999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Miss Jam, Soen Wina, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kenyeji Mash na igenyige na ithondeketwo na teknolojia ya kiriu. Riu na ironeka Agrofert yo eri hau hanyu. Murega kerwo, darega kehetwo, dotiga guthiururuka ugietha buroti. PIMC Global Consult Limited, twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash, kana urihe 50,000 deposit, balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine, hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title cia tayari. We kodo ti kogene goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo retoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Nice Choice Animal Feeds ririkana rĩu tũkwendageria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra. Mkate asili o muthenya nĩtũtuaga matua megemainie na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Matua manini no muthia macũngĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene, na nĩkĩo Asili Bread mokĩte. Asili nĩ wa rangi wa white ũthondeketwo na ũbacĩrĩri hatarĩ sukari kana cumbe mũingĩ. Naguo wa Asili Whole Meal ndũkoragwo na sukari na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ, na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega. Tuĩka smart, cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili Bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400. Bidhaa bora kutoka DPL Festi, dedicated to quality. Murega furori ko do respect ko to dare ko ti furori in fact ko go waga to do one wiki do gitaka sovereignty ya furori kera na nikio devolution yokire niguo nange koro we ukoragwo wi Murang'a wi Nyeri na Ikuru wi kuria kungi guothe tondu mathoko ru ni moka ari uri mundu wothe arikagia kaugare kethi Nairobi gethe indo ru cia matura-ini tukeraga maria matinde makihanika bururi-ini ona nja wa bururi tukamathagumia niguo tumahinyie niguo tutaukirwo ni mona kinyi na gikuyu kiega karaguthwo niko koi uria kareigi niko koi uria kareigita na haria ikagie tiho ikagatia tiho gwaga reke tuingithanie bururi na bururi uturagio ni thayu kera ukireherwo ni Jeff Mugawa wa Ithira. Jitago Dagitari Kennedy Wajenga kuma St. Peter and Anne Medical Center Rwaka. Ihinda rĩrĩ session ya Inoro ira celebrate miaka 23 nĩ ngatho kũrĩ Ngai ona kũrĩ chairman Dr. SK Macharia na vice chairman Mrs. Macharia nĩ ũndũ wa rĩciria rĩa session ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩgĩthomithia andũ aitũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wa gĩthomo, ũhoro wa ũrĩmi ona maũndũ mangĩ maingĩ. Ihoya rĩakwa nĩ session ĩno ya Inoro FM ĩthiĩ na mbere gũtherema, kũhotana ona gũtungata mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Happy 23rd birthday na kukorwo na nyingĩ ciĩ mbere itũ. Inoro session hakuhĩ nawe. Aikaria Gathiga nginya Muthiga, Gakurwe nginya Mukurwe othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM.
Inoro Shesheni hakuhe nawe. Njĩtagwo Margaret Wambui wa Waweru na Benedict Njoroge wa Waweru hamwe na Ngecero wa Waweru tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 ya Inoro FM ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũhe mohoro mathuranĩre, ndereti mwanya mwanya, ibindi njega ma, nyĩmbo mwaki na maingĩ. Nĩma Inoro FM nĩ mũciĩ witũ, twamũhoera kĩrathimo kĩa Ngai. Happy anniversary Inoro FM. Mũciĩ watu ginotana. Suffering down in Africa land. This is a universal calling to all black men near and far. My people need better medical attention. My people need better education. Some doesn't know their own culture. Some doesn't know Rastafari. For instance, the people of Namibia, Somalia and Freetown, over in Biafra, big South Africa too. My people need better medical attention. Got to help them. My people need better education. Yes, they need it. Some doesn't know. They don't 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 know. Some doesn't know. Rastafari. Of Biafra, Somalia and Freetown, over in Namibia, big South Africa too. My people need better medical attention. They need help. My people need better education. They want it, some doesn't know. They don't know the road. They don't know. They don't know. They don't know. They don't know. Some doesn't know. Rastafari. My people need better medical attention. Got to help them. My people need better education. Some doesn't know. They don't know the road. They don't know. They don't know. They don't know. They don't know. Some doesn't know. Tangu ward, my people's needs rwimbo rwega rũgũtarĩria mabataro ma mũingĩ na ũrĩa atongoria magĩbatiĩ gũkorwo magĩka nĩgetha gũtigĩrĩra mabataro macio nĩ makinyanĩra nĩ tondũ nĩkĩo mathuragwo. Na rwimbo rũu nĩ njũĩ gavana ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata nĩ arũĩ wega, ndanamuona handũ mũcemanio-inĩ akĩrũina na nĩtũkũmũnyita ũgeni anytime from now. No nyambe ngũmenyithie atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau gĩatabanirio na kĩama kĩa DCP gĩkĩandĩkithia ũhotani mũnene, nĩtuonete mogarũrũku maingĩ thĩinĩ wa ũteti wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Ona nĩtuonete mũtongoria wa kĩama kĩa DCP akĩhorohia mĩario yake na mbara yake kũrĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki, na arera foot soldiers ake abai muhorerie bara mũthuri ũcio ndakae kũhũrwo mũno. Na toguo tu turona nake Professor Kithure Kindiki arĩ kũrĩa mwena wa Meru agĩtũmana kũrĩ president Mũhuru kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta aratũma former governor wa Meru mũthuri ũgwĩtwo atĩa Kiraitu Murungi
aramutuma nigetha ati mathie marie na Uhuru tondu ni retired mamenye uria kirima giki gigucokaniririo no na kuhana uguo kuri na minister omwe thiini wa thirikari ugwetwo Joyfrey Ruku kuma kuria kaunti-ini ya Embu nake akoretwo akiahurania kirima maita meri na miario yake dionete andu aingi ara makoretwo makimusupport tondu ona arura ake thiini wa ndundu ya minister Alice Wahome ona mubunge ta GK wa kuria mwana wa Ndia ni akoretwo akiregana na uhoro ucio na thengia ukorwo mari mwahomwe wa kiuteti ti othe mara support murugamo wa Ruku ni tondu kirima giturite kiri kimwe na gigutura kiri kimwe. Governor wa kaunti ya Murang'a Ndagitari Irungu Kang'ata nigo kumenyithitie ati ni umwe wa ateti aria na atongoria aria matacukagia makinya ma kiuteti very well calculated. Ni hinya muno ukore akihingisha matu-ini make na tono na akiandikira athamaki marua na mandikagira kumamenyithia maundu mara meho maigino we ne thiaga na mbere na gutacukia makinya mara magirire na maundu make makamwagirira ndakotareri ndakwira ambirio kuma haria ri Kanjuragi ukagituika mobunge gituika senator riu ni governor atigiti kereka rimwe tu akinya haria iguru atuike president na ni joy undu ucio ni uri kinyanira. No recently turonire ahumbo ngufia kuria kiama-ini kia DCP ni gutumenyithia ni kigiratumire atwiitwo riu ni kigiratumire tondu hau kabere turamuonaga na mwaho wa Linda Mwananchi ri ni kigiratumire atue itwa ria kwa guthi na mbere na Linda Mwananchi areciria athimo uyu wa Munyoro mucio mothe ne gutucokeria na no gutumenyithia maundu maria arathi na mbere na gwika ni tondu ni umwe wa magavana kana atongoria aria njui thiini wa bururi mekaga public participation maundu-ini mothe ungithira live-ini ciake mukoraga micamano-ini ya andu aria mamuthurite makimwira uria marabatara kuma kuri we kana kuma kuri thirikari yake na akiagekaguo no ti uria arona ni convenient nake ekaga maundu maria muingi uramwira kuri matura-ini aikorwo andu marendaga barabara matirenda mai ni manyuire tene uguo niguo gwika ni gutumenyithia maundu macio mothe na thiini wa health sector ruhonge rwake rugima wa mwiri gwake ni rukoretwo rwikuranire na njira nene maundu mau mothe ni agutwira uria bangite ginya ona tamu yake ri yoka ni maundu mariku eukorwo arire na ni arabatara kumakinyaniria no gumenyithi kuragwa cheza star 779 hash kwina mbeca ciaku ingira kuo nigetha tugithi na mbere na ndereti tukoro tugikuhe mbeca icio. Gordon muga kwero atia gutionaga thina ni Jumatatu ingi Jumatatu njaga ni kiumia kieru na andu methembia tondu kuragwa cheza magwa thambia ari ciana ni irahinga thukuru mid term kuma rucio mundu ni ebange tondu tuona ni turiaga wega twahinga uguo budget ni kwendera ruo na ni huthu muno makiria no kuhura tu star 779 hash ugura daike mweri ukihotana ninge wa kwihotanira ri ndukire na bonus ya mbeca na ninge no ngiria ri ukiheo bonus oro ingi akiriguo ni gutire ku lose za win yes karibu sana Governor Ndagitari Irungu Kang'ata. Thank you muno ni kuhe mweke cio njuke ngacokia ngatho geithie muthikiririe na muno makiria muikari wa kuria county ya Murang'a nigetha amenye uri guku ambe geithia andu othe a Murang'a na andu aria mumite kirima wetha ni Miru wetha ni Nyeri tondu ni magituthikiriria na aria andu a Murang'a twirigaine nao wa mbere muthenya wa Saturday twari hari Ihura uhoro wa githomo tondu githomo gi bata muno twari na group ithatu wa mbere andu aya metwo Murang'a Youth Service kohotia mugwanja magika graduation keri ciana cia grade 10 ici si secondary ni twetaga tena form 1 tirakoretwo twa support ya other forms idino twahenaga bursary program ito inua masomo no ni turahotire kuona ceki ciao na turakimatuga ucio ngini andu university aria maumite day schools aria mahitukire magithie university na turamethagira ceki ya kuma support maingire secondary so ndimagithia andu acio othe twari nao na ndima wish the best ucio ngini andu aria twatirie nao muthenya wa ira Kigumo Kinyona itura ria Karinga turahingura dispensary tena mweshimo gwitwo Liz twacoka turathi Kahumbu he thoko twakite hau Gakuyu o Kigumo na mweshimo gwitwo Chefman
hamwe na smart city program yatwikagira rami na kabro mataoni-inĩ maitũ ngakena nĩ kuona thoko ya Gakuyu nĩ cenjetie ti ũrĩa yakoragwo tene. Of course mathĩna maranjĩrire tũtekĩte ngakĩmera rumu ndĩrĩ yakwo na mũthenya ũmwe na thabarĩ ndaihu yanjagĩrĩria na ikinya rĩmwe koguo macio tũtekĩte matũhe kahinda no muno ũguo andũ maraumĩrĩte the two venues Karinga rũgũrũ na Kahumbu Gakuyu ngacokia ngatho tondũ marĩ andũ nĩ imwe mĩcemanio ĩrĩa ndanathi ngakora andũ maumĩte kwa wĩingĩ mũno koguo njokeria andũ a Kĩgumo ngatho. Asante. Mbere ya tũrikĩte ũteti-inĩ rĩ, gavana ũhotaga kũrutithania wĩra atĩa na MCA mũtarĩ na ngucanio tondũ ngwĩciria kaunti yaku no tũtaiguaga ngucanio, tuiguaga nginya MCA yaku nĩ makoragwo nĩ mũkona local arrangement atĩ marĩ na mbeca World Development Fund onokorwo ti ndĩkĩrĩ watho-inĩ nĩ mũbanganaga mũndũ agokaga kwĩra ndĩrenda kĩna na kĩna hena kĩgĩna kĩrĩa ũtaga kũmanengera na mũtikorwo na ngucanio nĩ mũrutaga wĩra very very harmoniously. Nĩkĩ gũthiaga na mbere nĩkĩ wĩkaga magavana aya angĩ matekaga tondũ no nginya gĩkorwo hena gathiri ũĩ ka ũtongoria. Okay, ngwenda kuga mathanwa merĩ me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania. Ndikwenda kuga atĩ tũtikoragwo na differences here and there tondũ kwĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo no hihi ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩ rĩrĩa twagĩa na differences nĩ twĩtanaga mĩcemanio mũno. Twĩ kĩndũ twĩtaga kamũkũnji ĩrĩa tũcemanagia tũkaranĩria kaingĩ na kaingĩ. Ta rĩu Ngai atũkinyanĩria mũthenya wa Thursday nĩ tugĩte gwĩtanwo kamũkũnji ya Zoom tondũ he ciũria cirorio nĩ members of the county assembly iria executive yagĩrĩire gũthiĩ ĩcokie. Koguo nĩ ũndũ tũcemanagia kaingĩ na kaingĩ tũkaiguithania na harĩa hagĩa na ngucanio tũkageria gwĩka atĩa gũtuithania nja wa normal processes cia thirikari. Na ngwĩciria nĩ teithagia tondũ tũikaraga thĩ tũka-agree na tũkarũnga kũrĩa tũngĩhota kũrũnga. Nĩ point ya mbere. Point ĩyo ĩngĩ nĩ ũguo tũkĩ na idea ya community projects. Ndarũgamaga gavana ndaĩ na agenda ithatũ iria nderaga andũ mũno ũhoro wĩgiĩ ward fund, rĩu nĩyo ĩtagwo community projects. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kandi icio cia thibitarĩ na ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kũnyitĩra arĩmi various programs cia tũkorwo nacio cia agriculture. So thĩinĩ ĩyo ya community projects nĩ wega theria atĩ ti mbeca citũheaga MCA cash ategekĩra akaunti-inĩ yake aca nĩ ũkera MCA oke na programs na idea maũndũ marĩa agenda gwĩkĩrwo gwake. Of course hekĩrĩ na mawatho fulani koguo kũmwĩra bata nĩ abuate mawatho na allocation ĩrĩa ĩho akarehe. Rĩu nayo county geka procurement nake cigakĩ implementwo koguo athi gĩcagi he ũndũ angĩrũgama ere andũ mathikĩrĩrie na ngakena tondũ nderia andũ Mũrang'a hĩndĩ tũrarĩ ihura ngamera Ngai nĩ ekire wega nĩ gũthura gũtũma andũ a Mũrang'a mathure MCs arĩa twĩ nao nĩ magathĩ thĩinĩ wa history ta andũ my progressive my na ũgĩ mũnene tondũ aingĩ ao nĩ andũ athomu nĩ andũ anini na acio akũrũ nĩ andũ mena wisdom. Koguo our differences tũcisolvaga na gũikara thĩ na kwaranĩria harĩa maũndũ twahuona ta mangĩthi gũthũka. Na also that program ya community niĩ ndĩ gavana Mũrang'a ndingĩhota kuona kona ciothe cia Mũrang'a ndingĩhota. No MCA tondũ agĩtindaga macinani nĩ akũhota gũteithĩrĩria thirikari ya county kuona marima marĩa maũndũ mangĩkwo. Na nĩ ũndũ wa ũguo ũgakora ta rĩu program ya gũthondeka natharĩ
cia ward citũ nĩ matindĩkĩte wĩra ũcio mũno okorwo nĩ rĩrĩa tona kĩragita rĩmwe tũkũmeta tũkamera mathi guide kũrĩa mangĩenda bara ciao cithondekwo of course mathĩna mothe matithirĩte nĩ wega theria hau njuge ũrĩa ngwĩrire atĩ thabarĩ ndaihu yanjagia na ikinya rĩmwe na mami nĩ anjĩra ndĩ kana kanini ndũngĩmira no hai no nginya wĩke ũndũ ũmwe at a time kĩa mũico wa mwĩra tũingĩrĩte ũhoro wa siasa ũhoro wĩgiĩ public participation ikoragwo requirement ya bata mũno thĩinĩ wa gatiba harĩ nginya ũkinyanĩria wa project cia kũrĩ mũingĩ we nguonaga nĩ ngũbuataga mũno na ngĩingĩra nginya live-inĩ ciaku TikTok kana kũrĩa kũngĩ nguonaga wĩ kũrĩa ground na andũ gũthikĩrĩria andũ ũrĩa marenda mwacenjania meciria na kĩrĩa mwĩ nakĩo mwacoka mũgakinyĩrĩria project icio atongoria aingĩ matikorwo me in touch na ground kũrĩa ũguo tuonaga ũgĩthiĩ nĩ time ĩ nyingĩ kana nĩ andũ aku wendete tondũ andũ aingĩ mauga ndirĩ na mahinda macio ndikwenda kwaria cia atongoria angĩ tondũ nĩ njũĩ onao kũrĩ ũndũ mwega mareka no njaririe ciakwa njuge njũĩ kĩmenyi ũmwe ndatũraga na kĩara kĩmwe gĩtirĩ kĩoraga nda koguo rĩ nĩ wega mũtongoria agathiaga kũrĩa mashinani agathikĩrĩria andũ na akamahe mweke wa kũria ciũria koguo ithuĩ kuma Monday nginya Friday ona tũkĩendaga na tũremwo gũthiĩ mashinani tondũ nĩguo twĩ wabici tũgĩbanga maũndũ ma thirikari tũgĩta department ĩno yũke cokie ciũria tũgĩthondeka plans icio tũgĩthondeka policy tũgĩbuata kana maũndũ macio mahuanĩkĩte koguo between Monday nginya Friday kwa mĩcemanio ĩrĩa ĩkoragwo county every department ĩgoka ĩgakuonithia nĩ atĩa ĩkĩte gwa kahinda kau na nĩ ũkoragwo mĩhete maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩte na moka he governor ũkamahe marks tondũ kwa mũhuano department ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkũmoria ũhoro wa kandi ici cia kang'ata case kinyĩte kũ telemedicine kinyĩte kũ revenue ya thibitarĩ kinyĩte kũ no kamahe marks okorwo nĩ ta tuge department ya gĩthomo nĩ njugĩte complain ũhoro wĩgiĩ ũcũrũ wa ciana yes kana no okorwo ũhoro wa natharĩ tũkinyĩtie kũ maũndũ macio mothe okorwo nĩ ta ya department ya human resource aruti a wĩra nĩ marĩhĩtwo mĩcara on time kana matirĩhĩtwo you know okorwo nĩ department ya bara kamiuria bara icio twĩtaga cia Kabro na Ramisha Smart City cikinyĩte ha ĩno nĩ ndĩku ĩno ti ndĩku nĩkĩ gĩtũmi ũguo koguo between Monday nginya Friday ndihotaga gũthiĩ kũrĩa mashinani no rĩu Saturday kana Sunday nĩguo nyonaga mathaa ma gũthiĩ mashinani of course no mwaka hihi mathaa mamwe ta Sunday no mwaka tũgĩthiĩ kanitha koguo hihi kuma kĩroko nginya thaa 8 ndigĩkĩoneka ningĩ also ndĩ na family ririkana matũrĩro tũraikara he mawĩra merĩ ma bata makĩria thĩ ĩno wa mbere nĩ gũtungatĩra mũingĩ wa kerĩ gũtungatĩra family yaku koguo rĩ na ngĩenda ngĩka maũndũ macio mothe no mwaka dedicate time fulani ũndũ wa mũtumia wakwa na ciana ciakwa koguo either Saturday kana Sunday kadedicate kwĩ family then mathaa macio mangĩ ma thaa 8 ngatenyera gwĩka rĩu ũguo nyonaga mĩtambo-inĩ tũkĩhingũra project fulani toguo rĩu ndakwĩra tũrarĩ Karinga kũhingũra dispensary na ndĩri ĩ hau Karinga Kĩgumo Kĩnyona tũracoka rĩu tũrakĩikũrũka kũndũ gwĩtwo Kahumbu okorwo nĩ ta tuge kwa mũhuano hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwĩ hĩndĩ twarĩ Kabuta mwena wa Kĩharũ constituency Gaturi kwĩ hĩndĩ twarĩ Kandara town tukĩhingũra kabro cia thoko
kwĩ hĩndĩ tũthi twarĩ keno au maragwa town kana maragwa town okay so na kĩhotana nyona nĩ wega ũkahe mweke andũ makaria rĩmwe na rĩmwe kaingĩ na kaingĩ onako ti hĩndĩ ciothe oko mathaa meho nĩ ũkwĩra mũndũ nĩ ũrenda kuga kaũndũ o mũndũ o wothe okay amwe nĩ mokaga na maũndũ mega mũno nĩ mũndũ ũraria maũndũ ma society rĩmwe mũndũ kuga kaũndũ very personal na kaũndũ mwe nĩ karitũhaga tondũ mũndũ agiũka na kaũndũ very personal rĩmwe nĩ ũkũigua kaũndũ kau nĩ gakũritũhĩra wĩ mũtongoria ũrĩa ũgatatua no kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ ega tondũ rĩrĩa mũndũ aria maũndũ ma mũingĩ maũndũ maraguna mũingĩ ũcio nĩ hokaga wega mũno kana harĩa matũruta mahĩtia kaũndũ hihi kegiĩ mũingĩ tũtekĩte wega tũngĩthondeka tuge thondeka nĩ thibitarĩ haha kanio kĩũria gĩa kang'ata kĩa mũheanaga rĩ ũguo so nĩ feedback yo nĩ tũmaga tũthi tũkĩrũngaga kũndũ na kũndũ na ĩgatũteithia na also gũkĩona kana project citũ kwĩ handũ tarĩkĩte go example kwĩ hĩndĩ ndathire Kĩgumo andũ etagwo Kambĩ Mũthithi twahingũraga kĩrĩa twĩtaga smart city andũ acio marĩ hau makiuga nĩ mweka wega no kwĩna handũ mũtanarĩkia bara ya gũthiĩ kanitha wa Thamara thukuru wa primary koguo nona hau ngiona next time ndona mbeca tukarĩkia na turona mbeca turahota kũrĩkia the phase 2 hĩndĩ ĩngĩ tũgĩthiĩ andũ etagwo Gaturi andũ tũgwĩta Kawerũ gũgĩkĩrwo twekagĩra kabro thoko again nao makiuga rĩu nĩ mweka wega no rĩu kũingĩra thoko bara ndĩrekĩrĩka tukĩmera okay fine thank you tuona mbeca tũgoka kũrĩkia so feedback icio nĩ itũteithagia na kũhota kuona ũrĩa tũngĩrũnga kana tũngĩ improve tondũ kwĩragwo mwĩri ĩtaga nyoko good thank you mũno tũkenagio nĩ ũtongoria style yaku ya ũtongoria na gũcinio inspire andũ aingĩ mũno arĩa mareriria gũtuĩka atongoria tũkwamba tũikĩrie hanini nĩgetha rĩu tũgĩcoka tũke tũrike ciĩgiĩ ũteti nawe mũthikĩrĩria ũtarĩ ũraingĩra kũrĩa gwa cheza hinya star 779 hash nĩ tondũ ndenda gwetha mũndũ ũrĩa ngwĩtĩra ciringi 15,000 nĩgetha ndarĩkie gũciheana rĩu tũrike ũteti-inĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Hallelujah, Elijah John. Hallelujah, hey. Itiga kuga baba newega todo neojo hey bere oriango hey Nenda sokia Gado bere agu Yuga newega Tora goroba Nanye dore Keso kagia gado Goro ikente Nanye dore Keso kagia gado Goro ikente Newaire Marua mabata Makonyoneria Jera ya igoro Ingerigo Ekuganewega Todo newaduire Idaga diagora Dogoragia Diage nauge Que será fururi Dongoragia Diage nauge Que será Yes, Hana. Yes. Kwerwo ati Hana muthoni wa Karanja. Oti na uri. We mwona ũrĩkũ? Nĩ mwana mũkũrũ-inĩ.
Mukorwe-ini ni kuria kaunti-ini ya Nyeri. Ni njitagwo Jeff Muga wa Waithera. Ndakuhurira ni tondu ndaingira kuria gwika draw ya cheza yandutira ritwa ria kuria Hana Muthoni wa Karanja namba 0702 ikarikana 901. Riu namba ino yaku niyo ndekira ciringi 15,000 ni undu wa gwitikira kuingira kuria gwa cheza kugera *779#. Girisho 15 gikorwo thimu yaku ni smartphone no ugonfamire wina cio o tukiaragia. Kamulika mwizi. Tukirikania uguo ni ukorora ciringi cio 15,000 na ni guteithia guthii na mbere na cheza na gwika tumaundu twiri tutatu. Nitiguo wega. Thengi muno no kiithia andu a Mukorwe-ini. No mera makingira kura gwa cheza gutiagite kanyamu. Utuko mwega. Thengi muno na wewe na utuko mwega. Asante. Thengi muno. Haya. Maria yakwa yakendagira nikiodaiga mwathani ndakoria nyume bũrũri. Aya, ucio togwera John na mutumia gwitwo Hana Muthoni wa Karanja kuma kura mwena wa Mukorwe-ini niwe waria bonus ya ciringi 15,000 kuma gwa cheza. Governor, karibu tena. Thank you. Riu reke tuingire horo wigi utetini. First things first. Niturakuundire kuria wa Munyoro. Norahumbuga kuvia. No mbere yo turakuona gugithina mwona mwahwa Linda Mwananchi. Na he kaundu kahanikire kuria Nyahururu gatari kega muthiite rari ya Linda Mwananchi. Na ndereba waku akigurario nitukwenda ututare mbere ono tuhutiirie horo wa guthii wa Munyoro ndereba waku ahana atia na hihi niki gwathire nigetha ndereba ekore gwati-ini wa kuhurwo rithathi cia raba. He ngari ino ya kwanirira ya mai murata wako wa giti kia mbere gwitagwo Karoko. Iyo niyo yari na ndereba. Okay. Ucio rori niyo yathia ikianagirira andu maumire mucemanio. Koguo muthenya ucio ithui tuingirire kanitha wa Independent Cathedral wa Nyahururu town. Twina MPs a Linda Mwananchi. Riu mwanake ucio akiri hau thutha akianirira. Goons cigigiuka cikianjia kumuhura cikimuruta ngai na ngari ikiurwo na mahiga na hau niho arathirwo. Mbere-ini twirite ni rubber bullet tondu tonaga ho akui na ngoro na kirema na agithie thibitari agithondekwo na akirekererio na agicoka agithimuranga akirorwo ringi agithondekwo hanini akirekererio. No thiku ta 3-4 hituku ni marathire maramurora ringi igwa ruo guoko. Turamakire muno kumbe ari rithathi ya ma. Ari rithathi ya ma nerarutwo ona ingikuonia mbica cia thiini wa nyamu twitaga thimu-ini yakwa ni ukuona ni rithathi ya ma. So ironekanire thutha kuhurwo x-ray kana ire mundu igwa ruo gwicio mamuhuraga haria hatariho yari guoko-ini niweyo gwicio na hote kumiona na thiini wa Murang'a level 5 ni marahotire ku retrieve aikarite kahinda ka hakuhi kiumia kimwe turacoka kumenya actually yari rithathi yarutirwo guoko-ini na riu okay tugicokeria ngai ngatho tondu gwicio no araigua wega na ngai ni akutuma ahone ni akona kirema giki kiari ha githuri-ini kiari giaki gwiciria kuruga ya rugiro something okay tondu nona akihurwo mbica we maroraga githuri makona atiri kindu nikio twirite ni rubber bullet
riu no amiona eno ya cuma kopa eno ya ino ni rarutirwo mwiri-ini wake ni mwenyewe to ndakire hau ngiruga thiini wa kindu twitaga tumetaga atia stage podium riu ndaruga na ngitenyera kuguru gwakwa gukihinduka ningi ngihuana ta ndacokera thiini uria ndirari naguo hau kabere by the way urakoretwo hindi waiga crutch kiria mutirima no riu ri nima ni tuiguite ta tungie na mathina na tugakirwo tigagithi kuu ni arata itu tondu ni mekite wega ni mai na intelligence na twiko ndu te mwega no ningi tugacoka tukona wa mbere ni atia muru tureka tondu ithuĩ tutirathi kuhura mundu tondu na thayu no kwariria andu wake tukona tungigera gacira ga kumakagio tukora andu aya thirikari niguo maritwikaga marimenyaga andu aya ni iguoya magatutisha mamakio hanini mutingega mucemania gutiri andu tugathi rimwe okay of course mundu tani uria njugire ndina family ndigikia ndu muru huanikire but on the other hand rimwe ni hendaga mundu kwirutira tondu bururi rimwe ndungithi na mbere andu mangiaga kwirutira as long as matireka undu muru o enye matina matharaita enye mathi makariria andu na njui ucio uhuthagira hinya we niwe uraga na ndungiatha andu na githuri wakaida karaya Bibilia ni twiraga Solomoni mwana uria aciarire uria wathire guikara giti Solomoni ehera oririo ni andu riu we gwathana atia akiuga tiga uguo baba aramuhuraga nyahunyu riu nie ngamurehera scorpion tungauru gutwikaga nyumba ya Israeli igiatukana nyumba 10 cikiura so the point is utongoria wacio marahuthira githuri ndigwiciria ni gwiteithia mareteithia maratuma marakara mabatire na tondu ni waficanire na uhoro cio wa goons imwe kwa imwe governor ni ukoretwo ukirorera guku bururi-ini hathara iria irehetwo ni goons turega kuona nginya makiingira kanitha-ini wa All Saints Cathedral makaingira kanitha-ini magakora andu kanitha-ini ni handu hatheru mutongoria wa kiama kia DCP nake ni akoretwo na incidents ciganona mathiite micemanio kana makanitha-ini makahurwo hihi nona thina uyu tari thina political kana ni thina umanite hihi na njangiri cia imwana tu ukorwo ati utina mieke ya mawira kana ni batoni cirahuthirwo ni ateti makimenyaga na muno makiringiwa ateti menye njuge thirikari tondu minister wa giteri wa bururi ni akoretwo akiheana warnings itari na kuria iri no tutirona makinya maratacukio thina uyu ni munene gukira uguo hihi turabona ni tumicio ciothe wagweta wa mbere of course ukaga mawira wa keri ateti handu meciria uria mangiteithia na kiacio makaja kumahuthira uru mundu aheo ngiri ni atwika thu ya mwenzake mundu aheo 500 ni eka undu ungituma nginya muoyo ure akero thiuhure uria naguo eka ciko icio tondu amenya ni muteti uramutindika akamenya guti undu ukumuhuanikira na ni matondu taru mathina maria monekire uthaya kanitha wa witima tiri mundu uri watwarwo igoti ithu turendire gukwira nyahururu na ateti aria mari behind undu ucio tiri undu meki mari okuo koguo ri no kwiragwo njira ikura igiaga ime kwina riua koguo njui matineteithia tugucakaya tondu mwenye nguvu mpishe no Ngai ni njui ekuo na ni akurugama na kihoto giake oroci wa nigatha tuthie hau ha makinya ma kiuteti hena kaundu ukoretwo ugikaga bata muno Murang'a Youth Service ukoretwo ukioya mbeu njithi ukama equip na kothi
wacoka ukamahe ga capital wa guthi kwambiriria mawira mao kaundu kau kangi duplicatwo thirikari nene na all levels ciothe tutingihurana na wira na wagi wa mawira kuri mbeu njithi because tondu we ureka in your small ways hari uri wita governor kwina makiri ma mbeu njithi makirite uguo meteire mahuthirwo ni ateti matumurenga heha whereas mena githomo na no mahuthirwo no mongerwo githomo gia kothi cia moko macoke masupportwo tu hanini na mundu ucio akiruta kawira gake ndangiona mahinda ma guthi kuhuthirwo tanguna uguruga ni matondu ricira riumania na maundu meri wa mbere micemanio no wagweta ndathi icagi-ini kana naku naku kiaragiria na andu waikikara thi no mwandu magukoraga ni nyandikithia mwana wako mwana wako angiona wira ati uma ni ati ndungihota kuoya andu acio othe umatware gwa county umandike wira tondu ngika uguo no wathukia Murang'a tondu gwi kindu gitagwo wage bill ne ku bloat muno ni kwambatira kwage mbeca cia maendeleo kwage mbeca cia nginya mathibitari services cigwe rikana county hakuhi ciothe cithi no cio wa wage bill recurrent expenditure ko iri iguru gukira development no riu kwiragwo ng'enda thi ndiaga mutegi riciria rigiuka ni atia tungika nindathomete history ya bururi wa America 1930s ilikuwa na thina wa wagi wa wira no uria president waku uriekire kugeria gutindika thina ucio na hau nio tukiena idea Murang'a Youth Service tukifuata uria president ucio ekire miaka ya 1930s wetagwo Roosevelt so hau idea yokire ya youth yothe te wira na tutikurora githomo giake whether no wa form 4 whether no wa form 2 kana ona atigire study 3 tutikurora githomo ikoragwo ni giuga ati ni tagutha toguo uguthithagia giuthi ha tukanira anake na iritu macemanie gwa chief muthenya fulani tukandika yes na no mundu ikia card hau oya ballot yo oya yes anake 15 iritu 15 per ward kogo magoka 30 hindi yo mururumo ucio na sofa tuna mirurumo hakuhi kenda kogo introtorete hakuhi 10,000 sofa oyo tukamwe wira wa kuhata town citu Takeno Murang'a Kangema Mathio ya tuge Kiria-ini kana Kandara Kangari kana hihi tuge Gatanga Kirwara so ahata tukamwe ciringi 400 per day no igana tiri yake neria muciari niki one tuthomithie ciana ici gutea aciari ao keri tukamenya muciari ona mbeca ni ari buthuraga mwana kio kiroko athie wira roro nginya hari oneka cumbi na karashika ne kake kanyamu mwana kio cio kana muiritu ahata also remember hethe no ge county koragwo naguo wa aruti a wira akohata Murang'a ngime ko na aruti a wira akohata 200 na nona ne county nene muno so nona matuteithiriria at least ku boost workforce iyo na ne ngwirire tungiandika riu officially wage bill ni kwabatira muno so magoka magatuteithia na kogo wage bill ndina batira muno makaruta wira mieri iri marikia tukamera Okani Polytechnic citu tumuthomithie kothi hau mbere Polytechnic citu ni irakuite orakwa Polytechnic imwe na ciana 4 kana 5 hirio kwina mwarimu kwina manager kwina mai kwina thitima na kuna equipment cia training ko gakoraga iyo ina ciana 4 irorete kuhingwo no riria program ino yokire ukigia andu ukigia na
na arutwo rĩu akoraga polytechnic imwe na ciana ta 30 50 tarĩu kũndũ ta Kamahũha kũrĩa Maragwa rĩu ĩyo nĩ yatuĩkire very busy ndiaga ciana ta 50 Kĩranga Kandara ndiaga ciana ta 50 na mbere-inĩ ciakwa ciana 3 ciana 4 nginya gacoke gagucĩrĩria ciana rĩu iria nomo ĩtondũ nĩ irona rĩu kwĩna andũ so marona arĩa marĩkĩtie nĩ marathiĩ wega mathoma mĩeri 3 tũkamerera kĩgerio gĩtagwo kĩa NITA. NITA nĩ organization ya thirikari nene ĩrĩa examinaga vocational training. So ũkanjia na grade 3 tũgakũrĩhĩra ngiri cigana coka kĩndũ ngiri 7 twakũrĩha kĩgerio kĩu rĩ ũgeka wahĩtũka ũkaheo certificate ya NITA ĩrĩa ĩngĩtũma wone wĩra nginya Kenya kana nja wa Kenya. Kĩndũ andũ nyonaga magĩthura plumbing angĩ beauty you know kothi icio ciothe then tũgakũhe ngiri 15 starting capital wĩige wĩra. Group ĩmwe yathire ngĩgeka atĩ ĩrĩa ĩngĩoka so ngwĩhoka onokorwo tũtikĩrĩkĩtie atĩ thĩna ũcio wothe igana kwa igana no at least mutirĩ na youth bulge nene mũno yani nĩ tũrageria arĩa Ngai agũtũhotithia. Okay, nĩ njũĩ thirikari nene thutha-inĩ ũyũ nĩ yokire na idea ĩno mareta nyota no ithuĩ twĩna ngũrani na nyota tondũ nyota ũheagwo mbeca no ndũthomithagio. Ithuĩ twĩtĩkĩtio ũngĩheo mbeca ũtagũthomithio na hagĩe na chance yawe ũhũthĩre mbeca icio ũru nĩ ũcirie mandathi icio cirie mandathi na ndũnaheo skills. Aya ĩna ngũrani na NYS ĩno ya Nairobi tondũ NYS one ĩcokanagĩrĩria andũ kambi tuge ta Gilgil kana haha survey cost ya kũiga ciana icio kũu ĩkambata ĩtondũ no mũhaka ũciethere cia gũkoma ũcigũrĩre uniform ũciheage irio so the cost ĩgakorwo igũrũ. 3 ndũrutaga wĩra in your community no neno itũ maratungatwo kũ koguo na mbeca icio wa cipump tuge ta Gilgil economy ĩrĩa ĩngĩteithĩka no ya Gilgil ĩtiguo ĩtondũ nĩ hau concentrated no rĩu ĩno itũ okorwo tuge kwanyu nĩ tuge Gatũra hwainĩ kĩrĩa twakũhe ũrĩgũra mandathi Gatũra kana Kĩarũtara by the way no gũrĩre mũkũrũ gacukari ũinũke kanako koguo shopkeeper economy-inĩ ya Murang'a okorwo nĩ kũhata ũthire tuge Kĩarũtara wahata mahuti marĩa meki Kĩarũtara no ndũnathi kũhatithio atĩ Nairobi wĩrwo atĩ ũthi isi koguo mũndũ ũrĩa ũteithĩkire nĩ ũcio nĩ wathondeka environment ya Kĩarũtara okorwo nĩ mĩoro tuge na kũrĩa mũtitũ wateithia andũ akĩ amĩoro koguo ndũ no mbeca icio twacitwara nja waki wa kaunti ya Murang'a na kerĩ tũtinakũiga atĩ ina dormitory atĩ rĩu twaboco twanjie kũria nĩ ũrĩhaga andũ aya irio koguo cost ya kũmanĩnji ndĩnambatĩra tondũ nĩ kaũndũ simple na kaũndũ direct. That is the idea ya Murang'a Youth Service na nĩkĩo tũhotete gũtindĩka ciana nyingĩ cingĩre thĩinĩ wa that program wa kahinda karaya. In fact MYS rĩrĩa tarĩ kuo tondũ rĩmwe nĩ yakĩgĩa na break kũgĩaga inegene mũno Murang'a rĩa gĩko nĩ kĩingĩhire taũni citũ tarĩu Keno rĩrĩa MYS ĩtarĩ ho Keno ĩgĩaga na inegene mũno tarĩu mekuo mateithĩtie mũno taũni ta ya Keno. So in my view I think program ĩyo nĩmwe iria ingĩra cikinyũkithĩtie andũ a Murang'a makinya meho nĩ onanĩtie maciaro na progress nĩ ona andũ acio nĩ marakũra mũndũ ũcio tigwa hakĩrĩ na gathĩna kamwe nyonaga anake acio marĩkia wĩra ũcio okay amwe nĩ magũkĩiga wĩra na kĩũgui no nĩ atĩa tũngĩka ingiuga na gĩthũngũ long term ũndũ wa ihinda iraya makĩria particularly acio mareka indo ici ta plumbing kia
hau niho idea no yukaga ya industrial park ino turagira kuigura haria Delmonte tondu riu iyo Ngai ateithia ni riandikaga andu aingi mari aingi kimumu na gwa kaida karaya so Ngai ateithie idea ithie rutite wira ni turanirire mundu kwenda guka rita rĩa gatatu ni hindi tureka the third advertisement anake acio na iritũ niho magateithĩkĩra wegega rĩrĩa tũkahota ku ensure factory icio nĩ ciarĩka nĩguo ingĩra Mũrang'a ĩngĩtonga in a more systematic manner. Thank you. Ucio nĩ wĩra mwega. Haya, tukwambite ku deviate kidogo kuma haria hari utisini ndu wa goons na kaundu kau ureka kangĩtuĩka duplicated kundu kuingi gwicire no tuhurane na thĩna wa mbeu njĩte gũkorwo matarĩ na mawĩra. Governor, tatutarĩria transition ya kuma Linda Mwananchi gũthiĩ DCP na hihi maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa kĩnini kĩa Ol Kalou mara influence move yaku na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ wega andũ ma understand Linda Mwananchi ti kĩama, nĩ movement. Vuguvugu ya andũ gũcokanĩrĩria. Oso njuge ndiumĩte pase tondũ idia kwĩra ti kĩama ya na nĩ gũkorwo na andũ a Wiper melinda ta Mheshimiwa Kimilu twĩna mũndũ ũgwĩtwo thĩinĩ wa Jubilee arĩa makoragwo magĩsupport Matiang'i ta rĩu Senator Onyonka twĩna Mheshimiwa Anthony Kibagendi so arĩa me hau thĩinĩ wa Linda nĩ andũ aki opposition united opposition na andũ a mĩaho ngũrani so nĩ wega theria hau ona ngĩona mũthenya ũrĩa ndaugire rĩu ngathiĩ DCP na ngĩkĩrwo ngobia ndandĩkire thĩinĩ wa ng'enda atĩ niĩ nĩ ngũkorwo bado Linda Mwananchi kĩrĩa twĩtaga darasha ya DCP na Linda. Okay. Na His Excellency Rigathi Gachagua rĩrĩa twarĩ nake kũu nĩ ahire rũtha atĩ kuga bado ndĩ darasha yake ya DCP na Linda Mwananchi. Koguo nĩ wega njĩre andũ ndikwenda tũmĩkue tarĩ thama no Linda ti kĩama. Linda ni movement no mũhaka mũndũ akiuge akĩrũgama na kĩama kĩrĩkũ kĩũria kĩ nĩkĩo kĩroka rĩu tio ndakiuge rĩu niĩ ngarũgama na kĩama kĩa DCP. Haya, ũhoro wa Linda Mwananchi nĩ tũronire Edwin Sifuna aikindĩrwo ta presidential candidate irarĩ kũreko Western, so tũtiramenya kana akarũgama na Linda Mwananchi rĩgacoka ĩcenjie tuĩke kĩama. Nĩkĩo gĩatũma ngũrie tondũ agakĩrũgama eta presidential candidate na kĩama kĩrĩkũ na ODM na raingatirwo hau nĩma hena ũhotekekanu igũrũ magũthondeka kĩama na koguo mathondeka kĩama rĩu hau nĩho he bata arĩa twĩkuo mũndũ akorwo augĩte ona ngĩsupportaga kosi yanyu ngarũgama na kĩama kĩrĩkũ koguo ũguo nĩma nĩ akagĩa kĩama most likely. Atĩrĩ governor mũranĩirwo hana President William Ruto na mwarĩ ndogo mũno tondũ ngũririkana ũkĩandĩkĩra President Uhuru Muigai wa Kenyatta wamwandĩkagĩra kũmwĩra ũrĩa ground ihana. Ground nĩ yumĩte mwena wake rĩu ĩmwe na ũyũ ũngĩ na ũgĩthiĩ na mbere na kũjoini mwena ũcio warĩ wa UDA hĩndĩ ĩyo na rĩu nĩguo tũronire ũraikara ũreka mathabu ũrathoma rĩera rĩa kĩũteti ũrona rĩtirathiĩ wega. Ũrandĩkĩra President William Ruto nake marũa na ũracoka thutha ũcio ũrauga ndũkadefend gĩturwa gĩaku na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Mũranĩirwo okay, ndikwenda ũkua maũndũ personal tondũ ngĩka ũguo ndigwĩciria ũcio nĩ ũtongoria mwega. Ngwĩciria njĩra ĩrĩa hũthũ nĩ njuge
niki giatumire andu a kuria nyumite tuge area na ya kirima meherano na thirikari na President Ruto igiuga wa mbere toigira thirikari uguo ni ndi Murang'a kama ndonire thirikari eka gakigĩa na thĩna nĩ ũhoro wa ciĩranĩro barabara nĩ gũthondekwo nĩ hakuo nĩko na rĩmwe ũngĩranĩra ciĩranĩro nĩ kwĩragwo mũndũ na atuĩke mbarĩ ya ngeka ĩtareka tarũ niĩ mwenyewe ndathi icagi-inĩ nĩ ngũrio ciũria mheshimiwa haha nĩkĩo hatiĩkĩtwo nĩ ndĩmeraga ndikwenda kwĩranĩra nĩ ndaigua no ndikũmwĩra ngegekwo handũ ha kũmwĩrĩra rĩ mũtieterere njĩke no tondũ ndamenya thĩna wanyu rĩu njetererai no nĩ ndaigua ndikumera ndĩũka ihinda rĩa kinya mbeca cioneka sawa ciaga sawa tondũ menya thirikari itirikana kĩndũ gĩtagwo budget tiwe mwenyewe mũndũ kĩũmbe na ndũruta mbeca ciaku mũhuko atĩ nĩgetha wĩke kaũndũ na itingĩkĩigana mabataro ma mũingĩ itingĩigana ningĩ rĩu rĩ acio maragwĩtia nĩ acio ĩkũrĩa ũtathiĩte na no marenda maendeleo kwa maũndũ macio mothe ũrĩthi wĩikare thĩ wĩke kĩndũ gĩtagwo budgeting koguo rĩ ngwĩciria rĩrĩa thirikari yoire gacĩra ka kwĩrĩanagĩra maũndũ mũno hau nĩho thĩna wekire atĩa thĩna wokĩire wanjĩrĩrie tarĩu heana example he minister wetagwo Cheragui warĩ ngwĩciria minister wa cooperative hĩndĩ twaheanaga kĩganda kĩa arĩmi a Murang'a harĩa Maragwa kũrĩ arĩmi a MCCU rĩa kaunti ĩyo nĩ kĩganda kĩu nĩ kĩahingwo nĩ ũndũ wa mathĩna tũkiuga tũkĩhingũre tũkĩĩra tũhe private investor MCCU ĩgĩtũka ĩgĩtwĩra aca tũheni ithuĩ tũgũkĩrana ĩyo nĩ union ya arĩmi yothe iria rĩu minister warĩ kuo hĩndĩ ĩyo agĩũka akĩranĩra atĩ nĩ akarehe mirioni 100 kwa MCCU itiokire nĩ kũ imagine MCCU nĩ onire thirikari nĩ ĩna kĩ ĩna gathĩna nĩ example ndĩraheana na maũndũ maingĩ mekuo maingĩ mũno meranĩire koguo rĩrĩa ũhoro ũcio waingĩrire wa kwĩranĩra andũ makĩanjia gũcoka na thutha kerĩ gũgĩũka finance bill ya 2024 andũ a kĩrĩma nĩ andũ mekaga kĩndũ gĩtagwo one nĩ ahũri biacara aingĩ ao na mũhũri biacara kaũndũ kamwe kagĩra thithi nĩ magoti na to Kenya thĩ yothe ona ũngĩthiĩ America ũrĩa andũ arĩa metagwo Republican acio makoragwo mwena wa kĩndũ gĩtagwo small government tondũ mũhũri biacara agĩka mathabu make augaga we nĩ ũrokĩra kĩroko tene agakoma ũtukũ thirikari ĩroka kaũndũ kanini mũno koguo tindĩ ũkĩmwĩtagia magoti ona tarĩ mũrigo ona ithuĩ ta Murang'a county twakorire Murang'a ĩkĩoya mirioni 500 o mwaka own source revenue tũmĩkinyĩtie 1.7 billion 1.7 billion na mĩaka 3 na tũtirĩ tuongerera rĩa mũico ndaiguĩte mwĩ 1 billion nĩ mwakinyire 1.7 tũraingĩra mwaka wa thirikari June mweri 30 na 1.7 billion na gũtirĩ magoti mongereire watho ũrĩa wongagĩra magoti wĩtagwo finance act ĩrĩa twĩnayo nĩ ya 2018 kwa mĩaka ĩyo yothe Murang'a ndĩreka atĩa yongerera magoti koguo njũĩ na woye igoti rĩingĩ ũtagũtinda ũkĩongerera andũ either thiri nĩkĩ nĩ gũthondeka environment njega ya wonjoria kana nĩkĩ ngwĩciria thiri ya mbere nĩ gũka na kĩndũ gĩtagwo automation ũgathinga loopholes kũrĩa mbia ciũragĩra ũkamba ũgeka atĩa no kahũthia andũ kũrĩha magoti andũ mũno arĩhĩre license egwaka nyũmba ĩni na thimũ kwĩna andũ mathiaga thoko ona taumĩte mũciĩ akwa nĩ eka atĩa nĩ arĩhĩte
koguo agĩũka na ndatinda akĩgio nĩ mũndũ tondũ nĩekĩte atĩa nĩ arĩhĩte also rĩu ka reduce gũkorwo atĩ gatagatĩ ka mũrĩhi wa magoti nawe ũrarĩha hena mũndũ hau gatagatĩ tondũ hau nĩho hangĩingĩra kĩ corruption so in my view rĩu rĩrĩa magoti mongereirwo andũ makĩng'otha also mationgeirwo tu ahũri biacara mongereirwo nginya aruti a wĩra a thirikari na ona acio angĩ a private tondũ rĩu rĩ ririkana kwĩ mũndũ wandĩkĩtwo nĩ thirikari mwarimũ nurse ndagĩtarĩ ũguo kana mũndũ wandĩkĩtwo tuge nĩ mũndũ kĩũmbe ta tuge ta wakiri andũ atwandĩkaga ona ta ithuĩ gũkũ kana inyuĩ gũkũ koguo rĩ inyuĩ rĩrĩa mwahihinyirwo rĩ mwathire rĩu mũrakarĩte rĩu nona marakara mũcio marĩ oho nginya rĩu magĩthiĩ maspreadetwo kwĩ mũingĩ thirikari ĩkĩanjia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo mwanya gatagatĩ ga thirikari na mũingĩ then twĩkĩkarĩte hau ihĩtĩ rĩa gatatũ rĩkĩingĩra rĩa atongoria kĩrĩma makĩanjia kuonwo ta marahũrwo His Excellency Rigathĩ Gachagua akĩingatwo gavana wa Kiambu tukiona indo ciake cia momorwo tugikarĩte tukiona aigĩrĩrwo macira gavana wa Meru akĩhagũrwo rĩu gũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo toxic environment ningĩ rĩu ihĩtĩ rĩa mũico rĩngĩ rĩroka rĩa mahĩtia mangĩ mokire ingĩũrio nĩ rĩrĩa mokire na gacĩra katĩ maratongoria na Harambee ta rĩu rĩ Harambee citũririkanagia Moi tutangĩenda tondũ ũmenye rĩu maendeleo tũĩ nĩ mũndũ ake bara ake thibitarĩ ake no tũtiũĩ Harambee nĩ andũ enyewe he mũndũ ũrendera no mũndũ wa thirikari akĩruta andũ mamũrora ũguo makĩũria mbeca ici rĩ ũraruta kũ mũcara waku rĩ ukamenya harĩa nĩ thebu ya mũingĩ ikĩtio guoko nĩwona andũ makanja kwĩũria ciũria icio mbeca ici rĩ mũraruta kũ nĩ tondũ rĩu rĩ mũcara wake ũkĩũĩkaine no weekend mũkuire mbeca na makonia mũingĩ ũkaririkana ũrĩa hĩndĩ ya Moi gwekaga atĩa gwathiaga naguo nĩ mwena ũyũ ũngĩ naguo mũingĩ nĩ ũrastruggle nĩ njũru nĩ mũtwĩtirie magoti harĩa aruti a wĩra nĩ magire purchasing power nĩ tondũ nĩ marengirwo housing nĩ mongereirwo ngandũ mbeca cia SHA nĩ ciongererekire rĩu maũndũ macio mothe haya magĩcoka magĩũka rĩu na policy rĩu policy ya housing levy makauga rĩu ĩyo nĩyo kaũndũ karĩa kanene mũno mareka na rĩu kiũria ngĩra mbeca icio cicokanĩrĩire indo cia housing mĩaka ĩyo nĩ hakuhĩ 130 billion no ũria mũndũ nĩ wonete nyũmba nĩ ũritũ wone nĩ mũndũ ũgeniĩ nĩ nyonete nyũmba na nyũmba ĩyo ti ya tũhũ ũrĩa wonete nĩ ya kũgũra rĩu rĩ maybe mbeca icio korwo ciekire kaũndũ kangĩhutia andũ aingĩ ta waki wa iganda kana hihi ona gũkĩrĩra gĩthomo kana kũrĩha gĩthomo nĩ kuona ta rĩu ithuĩ tũtirĩhagĩra ciana cia D-school kuma number 1 nginya number 10 acio angĩ EMC amwe magoka makanyitĩra iganona kana MPCDF no ona korwo moke nao moke marĩhe ici ingĩ ciothe no wateithia ciana nyingĩ mũno o mĩciĩ mũndũ nĩ araigua niĩ nĩndĩthĩkĩte ta rĩu Kĩbakĩ okire akiuga gĩthomo gĩa primary nĩ free nona andũ othe nĩ maiguire kaũndũ kau the other rĩu final harĩa rĩu ngwĩciria mathĩna marakire manene nĩ rĩrĩa ũhoro wa goons ũrekire atĩa ũraingĩrire tondũ rĩu kana Matiba wa Njindo na mũndũ ũgwĩtwo Rũbia maumĩte regions citũ na andũ acio kaũndũ kamwe gatũmire mohwo nĩ kũrũĩra kĩndũ gĩtagwo democracy atĩ mũndũ naye yari ona ta rĩu ona ta ndĩ ta gavana nĩ rĩmwe nĩ ngũikara ngaigua mũndũ ndaretekania na ithuĩ nĩ oire mathĩgĩ no rĩu ndingĩikara thĩ nyanjie kũmũbangĩra
nyana kä atä ahå tondå nä athi kå rå ngana tondå kana nä athi na må garå na å rä a wä tä kä tie ko ndå tä kanä tie na må ndå å cio rå gama na må rå gamo waku no wanyita tondå å retä kä å guo areka ti wega no ndå kakinya handå anjie kwanjia kå må corera å må hå re nona tondå rä u rä yangä kua nä tonete andå makuite tau niä ndiarä Kisi na Linda warä må tongoro-inä å cio wahoragwo na mahiga ni ndiarä hau mwanake warä hau akä hå rwo agä cuhå ka ngari mwanake å mwe warä ngari-inä yakwa ahå rirwo thakame kä anjia gwä ka atä kura so maundu macio nä maundu matå te muingä na karau nä tå raruzä rå merä ä no kå hå rwo nä mä itå yo so ndagä ria gå kwanithia mamwe rä u å kå njå rä tie kä uria nä atä nä kä gwathire å gå tiä nä gå kä ra gå kä rire å må thenya å må kronology ya maå ndå marä a mokä te magatå ma må ingä weherano na thirikari nä wandä kä ire president Uhuru Muigai wa Kenyatta marũa na nä wandä kä ire president William Ruto na maå ndå marä a tåkorwo tå re content ya marũa macio nä wonaga ta mathoma kana ta moyaga serious nä maå ndå marä a wa highlight marũa-inä maku tondå kau nä gatrend tuonete na most of the time wandä marũa macio nä tondå harä kaå ndå wonete na å gatacå makinya å kauga niä ndaheana å horo wakwa no nä ngå thiä na mbere na kå rä a ndä rona kwagä rä ire inyuä mwatacå makinya marä a magä rä ire no sawa nä wonaga ta acierä harä må ndå wanoya marũa macio seriously kana agagwä ta ä må thuri tå nä wandä kona nona no nyerä tu å ndarä rie wega haha nä atä tå ngä ka asa na to mũhaka tondå niä ndiäkaga å guo atä nä getha njä two nä information ngoragwo ngä hea na ndikwenda kuga niä huana må ndå wetagwo Bibilia Mikai rä he må ndå wetagwo King Ahab Bibilia akiuga nä enda gå thiä haro akiå ria king mwenzake wa Juda å rona atä king ä yo akä mwä ra we ndå kambe gå tenyera haro nä å rä tie advisor saku akä kä ndä mete agä ta advisor 100 makä moria må rona atä makä mwä ra thiä haro ndå thiä haro nä å kå hotana å yå king å ngä akä må ria advisor no aya marä a nganabi gå tirä må nabi å ngä atirä må ndå å ngä akiuga he kamå ndå kamwe akona wathe congo ati kamå ndå kegona gatinyendagä ra moya ndegetaga kayaga kä maå ndå marä a kanjä raga ti maå ndå mega ti maå ndå mega onageta no kå he mathä na å yå akä wegete å igue this time round ge gå kwä ra atä rä rä agetire må ndå wathire gå kagä ra gakä ingä ra kwa må thamake na werä we nä tå kå we nä tå ciekuiti å kawega wakinya harä a å thi uge mbara ä ko atä mbara ä thio ä rwo må ndå gakinya harä a gakiurio we arona atä akä ra må thamaki nä mbara å renda ndå thiä akä rwo werä å guo waria rä ndanjä ra horo na kä nyå rå ri rarä na kä nyå rå ri njä ra å horo wa ma kana harå ä no nä ngå thiä nä ngå torania gakä mwä ra må thamaki ndå kagerie gå thiä wathiä gå kå ndå ngä hå ndå ka ndå gacoka kagå thirwo ikobi kwenda tondå we ekwendaga kå igua å rä a arenda no ti å rä a arenda kagå thirwo ikobi Mikai na akä nyitwo agä ikio ka agä ikio thä inä wakä akä hingä rwo we ngwä cia nä å rä a gwathiä må thamaki athire akä hurå kä ra mbara-inä kwanja gå tuä kaga atä arå ire haro ngwä ciria nä agä ta kaguoya ä tondå ndathire e kawaida athire etuä te akenji no gå tuä kaga haro yarå irwo kä wona ta yathira noe må ndå å ire må guä å kä thä rä rä koguo rå rå rä baithä
nä rå batiä gå thomithia athamaki nä rwega må no kä rä a kaå ndå ga bata må no tondå andå aingä nona matiendaga gå thikä rä ria andå matiendaga gå thikä rä ria na particular å gä korwo må teti å rä a wä kaga å teti wa mbeca aiaiai nä wä taga må no tondå ici å ngä korwo må teti wä ra waku nä kå he andå mbeca andå magå thirå rå kagä ria nä andå marenda kä nä andå marenda indo na rä u nani marä ra å rä a å renda kå igå nä getha ume kä ndå nona no ngä korwo må teti å rä a å tahå thagä ra mbeca wä må nyaka tondå andå acio makorwo nawe makome genuine nona makome genuine no ikorwo wä nä wa kå heaga andå indo marä cemana ko må ndå nowe må ndå nowe haka maguta gwä ciria andå a karaå nä ogä må no by the way karaå nä rathomithirie andå na andå nä mekwenda mathiä benchmarking karaå tondå andå a karaå mararä ire indo cia thirikari wega no nä maramenyaga ici må tigå tå ba na mbia ici tå no citå maratå itua rä rä a marendaga gå tua marathura må tongoria wao å rä a marendaga matekå influence nä mbeca so reke twehere hau ha marũa tondå we nä warutä re wä ra waku na maita maingä we wandä kaga marũa ũgacoka ũgathiĩ na mbere na njä ra ä rä a å rona yagä rä ire na ngai ateithie maå ndå maku makagä ra na ũgacoka ũka exonerate maå ndå marä a å rarä tie rä arä a maga kå mathingata rä nä tå kä onaga å rä a gå cokaga gwathiä tha ici kwä na å teti wa Mount Kenya kwä na å teti kwä na må ndå å gwä two rå kwa aratheremia å horo wa njatå kano gatagatä ka east na west no nowe wiki må gambo wake noguo wiki å raiguä ka na nä ngå gwetete recently må gathe Rigathĩ wa Gachagua nä akoretwo horohetie mbara kå rä Professor Kithure Kindiki nake Kindiki må thenya wa ira tå raigua agä tå mana kå rä må gathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nä å rona ta kä rä ma gä gå ka kä nyitane ona thengia gå korwo kå rä na effort cia gå kä ahå rania atä aya nä marambi kå iguanä ratha nä marona ha tå rorete tondå igua må gathe Rigathĩ wa Gachagua akiuga profesa ya gå korwo harä na tå mathä ngä thä aragererio no harä a tangiumä ra na tå tikå må rekerie tondå nä mwana witå angä ra gå coka nyå mba tå coke tå nyitane nä getha tå cirä kä mwe tå gä thiä gwetha aci angä ali na mwananchi na arä angä rä tå korwo twä kä ndå kä mwe å cio nä wona gavana tå gå kinyanä ra wa mbere ndigwä ciria kä rä ma na gä atå kana gä tingä atå kana nä å ndå wa itå mi nyingä må no ngwä ciria må gä kå Mwembu na må mä rå manyitanire mä aka mä ingä ya tene må no mahinda mahetwo gä bandä nä kä rä nä må thå ngå he gä bandä macuragio hakä andä kä two Kikuyu, Embu and Meru nä ithu nä ndä mwana mami anjä raga ta rä ngä athire nduka njererwo nderagwo keuma mä rå kå kå raihu må no by the way keuma mä rå tondå må gä kå ngwä ciria mä aka ä yo ya tene oä atä kå ndå kå rä a kå raihu no korire mä rå ngwä ciria ndoä ndä gå tiakä rä Nairobi mä aka ä yo ya gå nagå kana Mombatha koguo ngwä ciria meciria ma må gä kå yå oä kå ndå thä ä kinyä te mä rå koguo ndenda gå kuonithia å nyithanä ru wa må gä kå na mä rå nä wa mä aka mä ingä kerä magä å ka haro ya okay of course gå korwo me hakuhä manyitanä te tondå mä rå na Embu na må gä ko maikaga ya kä rä mainä gatatå oco hä ndä ya haro yake ya mau ngwä ciria hau nä ho magä ire makanyitana må no tondå haro ä yo ndä akä rä hå thå kå hå rwo gå tecwo kana language ciao na culture cikanyitana må no tarä u nä kona radio ta ä no nä rä wabuaci ingä må no mä rå kana na TV yanyu Inoro kana ona Embu so rä u gå thiä kwä ra må ndå å cio atä kä ndangä understand aini a gä kå yå nä ma superstar mä rå so ningä oco mageka mathabu mega må no må mä rå akamenya rä rä a må gä kå ikarä ra hau nä ho we mwenyewe angä teithä ka twaria hä ndä ya Kibaki andå ta mwä raria
hĩndĩ ya Kenyatta wa mbere andũ ta Angaine so ũnyitanĩri ũcio ko wĩ igũrũ mũno ndirikanaga niĩ mwenyewe ndarũgamaga gĩtĩ kambĩ university nĩ kũu gũtikĩrĩ kabira nyingĩ mũrata wakwa wa kĩrathi kĩa mbere etagwo Mũriũki arĩ Mũmĩrũ twacemanirie nake university akĩhuana ta my brother tondũ nona aingĩra meciria ona ndanjia ũteti ona nĩ Mũgĩkũyũ twanyitana so niĩ na ũngĩanyonire handũ no mwaka ũngĩonire Mũriũki twakorwo niĩ na Mũriũki tũhuana gĩkwa na mũkũngũ no noguo ũteti ũhuana Mũgĩkũyũ na Mũmĩrũ matirĩ maumano na matikaumano so acio maragera gacĩra kauri ngwĩciria Arũkũ CS ai ndirona magĩthiĩ haraihu tondũ Mũmĩrũ ndagĩtĩkĩra kweherera Mũgĩkũyũ na Mũembu atĩrĩrĩ ũhoro wa kĩama kĩa ODM tarũ ũmũthĩ nĩ wĩiguire Junet Mohamed makiuga mena bata mũno na gĩturwa gĩkĩ kĩa deputy president ona nĩ mafrontire mũndũ wao CS Wycliffe Oparanya hihi fiti ya Professor Kindiki ihana atĩa tũgĩthiĩ 2027 well ndingĩmenya tondũ ndisure yũgĩka tu mathabu ma kĩũteti no ũrĩa ũrathiĩ no ingiuga kĩama kĩa UDA ona President Ruto he andũ hena mũtego ũrĩa tuga na Gĩthũngũ damned if you do it damned if you don't ati weko mũtege waga gwĩka hena mũtego harĩ ona mũtego niki tatuano wa retain Professor Kindiki kiuria gĩgũka ararehe andũ igana tondũ Mũgĩkũyũ nĩ orite ona nĩ ndĩcio na Mũembu ona Mũmĩrũ koguo rĩ nĩ gĩtĩ kĩu kĩhũthagĩrwo kũgucĩrĩria commercial numbers koguo rĩ wa Mũritain ekũrehe kĩ hena kiuria andũ igana akũrehe wa mweheria maũndũ matatũ mahuanĩke 1 tũu tũnini ũngĩronire tũthi tũrĩte keri uhe mweke opposition ni guthi kuga okay mugaga ni his excellency Rigathi Mũru ni mwakiona aingatire Rigathi ningi ni ngata professor no mwega wake no anyita gatatu wa muigata ari ndukehenia ati ni maiguithanitie ni ngania kuri na chances bado nao marue so in short Amoritain hena thina kiuteti amuikiaja hena thina kiuteti koguo ri ndiwe uri angika ingĩũrio ugu ni hard tricky muno ni very intricate balance na see now danger na giniriri we President Ruto ukamenya hinya wa your deputy kura cia taro tibere ukikimenya ati by the way na nĩ hokaga rĩrĩ governor utuika President Ruto tũrawĩka mathabu make tondũ nĩ tũiguaga nĩ gwĩkĩtio kura cia kwamũrania gatagatĩ ka Rigathi Gachagua na Professor Kithure Kindiki madelegate arĩa metĩtwo ambunge kũrĩa Karen hihi arĩa mathuranaga arĩa maikĩtie kura nyingĩ maikagĩria Professor Kithure Kindiki no maybe President Ruto na ũgĩ wake wa kĩũteti gĩka mathabu akiona Professor Kindiki ahota kwa kũndehera kura iria ndĩrenda nĩ kũrĩ mũno mobilize no Gachagua rĩ can be a very good running mate but not a good deputy president tuikaga ũguo na nĩkĩo gĩatũmire we a bulldoze ũngĩenda Rigathi wa Gachagua no gũtuĩka nĩ gwabangĩtwo o harĩa gatene ati mũndũ ũyũ atwethere kura ona rĩkĩ kũingĩra kũrĩa rĩ tũthogothane ndĩmweherie nĩgetha ndehe ũrĩa ndĩrenda eta deputy president na nĩkĩo tũrarehe icio nĩ ũraririo nĩ Junet Mohamed ira abi kũhũra gĩthũri Sifuna nyũmba yake hana ĩtariĩ na nĩ maheirwo kanyamũ kũrĩa Senate hĩndĩ ya Rigathi wa Gachagua akĩhagũrwo
that means gutiere na ground njega cia guhota ku convince legislatures abunge kana maseneta nikio giatumire nginya mbeca ciume igetha mundu abeherio to ni akirutire wira uria ni karagita karia onaga kenjaga bara kakenja no hinda yekirora miga kaigirwo rori iguru gatingira ngabara yo gatikaya guthukia ni rona mathafuta macio ti mathafu mega koni ni ndirorio na gitumi ni giki mundu wothe utwikaga deputy president onoria uona ni agiaga na hinya munene muno nguria kiuria mundu gwitwo Moi enda twikire president no mbere-inĩ ĩyo arĩ ki arĩ deputy mundu gwitwo Kibaki enda twikire president no thutha-inĩ ũcio arĩ vice video vice mundu gwitwo Ruto eti president hau kabere arĩ deputy president Musalia no kurikana aikarire giti-inĩ kiu mieri 3 no thutha-inĩ ũcio aturite arĩrĩire by the way giti kiu ĩtondũ nĩ wonaga nĩ aheo giti kinene nĩ Raila anga nĩ atuĩkanga senior minister so giti kiu in its nature ona ũngĩikarĩra second igĩrĩ nĩ ũgĩa na chance nene mũno ya gũthiĩ haraihu kĩo kĩenyewe nĩ gĩkũ-elevate handũ haraihu ũguo nĩ kũmaanisha ũngĩgeria kũingata mũndũ ũcio nĩ agĩaga na hinya mũnene mũno wa kĩũteti kwa example Jaramogi Oginga Odinga agĩteithia Kenyatta gũtuĩka president 1963-1964 miaka 3 moya Jaramogi akĩingatwo akiũra na andũ a Luo Nyanza thirikari ya Kenyatta ikĩgĩa na wagagu mũndũ gwĩtwo tũke mwaka wa 2002 Raila agĩkampeinĩra Kibaki magĩthondeka thirikari makĩhĩtania 2005 Raila akĩthi na hakuhĩ nuthu ya bũrũri mũndũ gwĩtwo Ruto agĩteithia Raila 2007 makĩhĩtania 2010 agĩikio nja agĩthiĩ na andũ a Kalenjin maanishaga ũngĩteithio nĩ mũndũ mũnene wona gĩtĩ coke mũikie nja ndainũkaga enyuike ainũkaga na following yake koguo rĩ idea ya kuga nĩ ũkaingata mũndũ fulani rĩ nĩ ti wisdom ti mathabu mega kwendaga rĩrĩ mũndũ gũkira na gũkirĩrĩria kwa example na mũndũ gwĩtwo president Uhuru ari president witũ 2013 nginya 2022 na makĩhĩtania na Ruto no hena chances ngucanio yake na Ruto hihi ndianjirie second term hena chances nĩ kaũndũ hihi kambĩtio kabere no na ngwĩra to niĩ ndakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo ta MP ũngĩageririe kwĩra president Uhuru ũru wa president Ruto between 2013 na 2017 ndakũheaga ndagĩka ona ĩmwe mwari ũhoro ũcio mũndũ eragwo no so ũcio nĩ ũgĩ mũnene wa kĩũteti atĩ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ na ĩko ndĩ na issue no ndigwĩtĩka kũhe mũndũ chance tondũ he thabarĩ ndĩrenda gwĩka atĩ ndĩrenda gũthiĩ so ndĩrageria kũargue atĩ Ngai angĩkanateithia mũndũ o wothe aikare gĩtĩ kĩu na ateithio nĩ mũndũ hũthĩra ũgĩ waku ũkirĩrĩria differences iria ciothe mwĩna ririkana we nĩwe president na yurage kĩaga tiga ũkorwo wĩkĩ ũkorwo wĩ president koguo mũranie na mũnini waku ona huana mũgĩko whatever differences mwĩna cio wĩohetwo hinya nĩ tũrĩa Jesũ ugaga atĩrĩrĩ to whom much is
given much is expected to ni nditangava no guo I know itikiu heto na ni no guo much is metereire maundu manene kuma we niwe wina so ukamenyaga Ngai ni akurathima watuika president kana watuika governor kana MP he maundu wagirire ugie na ngoro nene ya gwikaga atia makota kwa accommodate na ukiriria maundu mamwe tondu ri ugikoragwo ati ondaika ikaranga igwang'ani uguo ningi oso ni wega o distinguish maundu mere as a leader maundu ma muingi na maundu maya ma mawabici-ini dogo goniki tondu hihi ndioi gitumi kinene kiria giatumire President Ruto engineer maundu ma His Excellency Rigathi no hena chances hihi okaga kero hii deputy arekirio we mutongoria maundu ta macio matege gukubutha tondu ni office politics ici ni office politics werora uri araria muingi-ini tondu muingiri uti uteti kiria gibata iti maundu ma muingi korwo ni athiete handu muingi-ini agucambia hau ni undu ungi no ti horo wa maundu ati tarutani ri idire na MCs idire na deputy ke imagine ati ni ndinda ngiuria uria mararia wabici uria marakunya na wabici gukiaga toro yuko ni ko ndigo kigoroka tondu maundu maria wihokeirwo ni maingi muno jagirire ni ndi jikaire hau ndecirie ro akangata kia ndecirie ro ucuranyu ati maundu maria marahuti andu exactly no ti horo ati jikarage ng'anieri ajerera ati ng'anieri maze marokanira matire atero ginya gwaku we na mutumia waku uria muraria ciakwa ni iratuma njage toro reke ngwire ono ngicambio office-ini ndukanakie wekia maria mareka ati maria marahutia muingi marathi muingi-ini tondu ni wira wake wa muingi in my view ciro ngiokire korwo hari na kaundu kegie muingi macio nimo mamataga no ti maundu maria ati arauga ng'ani aragucorera iyo ni kawaida no ti hindi thi geka atia maundu macio matithire na ndungihota gucontrol ndungikenia andu othe no ria andu marabanga maundu ma mawabici-ini iyo niyo meciria makwa mundu kota ku distinguish maundu ma mawabici na maundu ma muingi. Asante. Tobe tukiria hanini nigetha tugicokereria heane ciringi ngiri Kenya mbendore ene cigana njikiriirwo guku gwa cheza nigetha ndiciheana ne ngiri 10 na cigana ngiri 12 na 500 ma kuruta icio nicio ngucoka heane ni ngukorwo ngetha mundu uria ngohe uritwo riake ndathi kuria kuringa draw ya cheza ugume utaingirite hinya star 779 hash ngiri 12 na 500 ni ngukorwo ngiwikiria nigetha tukirekererie tabarira ya kera ukorwo wina kindu muhuko. Newe Ngai, newe Jesu, newe Roho, ithitinywa tatu. Ithitio horo wa gikeno kinene mugohoretwo macegera, akerwo withiire na thayu, thire waku ni murihe. Mundu watwirirwo kunyogwo ni undu wathire kuingiha, akabata na roro na gaikoro kaitherero irathero na ithwiro hatari mundu ngimuria kiuria githetiwe mwathani watumire ngoro yakwege mwirutire niguo ukwire giturire na thayu aria hathikitwo ndithire ukiandika ni murihe ithetiwe Ngai ithetiwe Jesu ithetiwe Roho ithetinywa tatu mwarutire wira uyu njohetwo na mihi
nĩndoya mehia na mĩnyoro nĩkoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagotu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri. Oh yes, Mary Wanjiru wa Mwangi. Yes. Kwerwo atia? Wega mũno. Njĩtagwo Jeff Mũngawa Waithera. Ndakũhũrĩra kuma gũkwa Inoro. Thengi. Ndakũhũrĩra nĩ tondũ ndaingĩra kũrĩa gwĩka draw ya cheza ya rĩtwa rĩaku rĩa Mary Wanjiru wa Mwangi. Yes. Yacoka yahe namba yaku ya 0726 ĩkarĩka na 092. Rĩu ndona bona thira mĩaka ũnjĩkĩrĩire nĩ ya ciringi 12,000 na ndongera 500 ma kũruta. Okay. Nigetha ũkĩone kanyamũ ga ũkĩhinga mũthenya. Thank you mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa Ndaragwa. Ndaragwa kũrĩa Nyandarua? Yes. Thank you so much. Thank you, Cindy. Ũgeithie mũno andũ a Ndaragwa no kĩmere maingĩre kũrĩa gwa cheza star 779 hash gũtiagĩte kanyamũ. Thank you. Ithĩtiguo? Good. Okay, no tuko mwega Mary witũ. Thank you mũno. Asante. Noro ritũre rĩrathimwo. Haya. Gordon. Ucio nĩ mũndũ wa kwanyu. Nĩ ciagĩthi nginya kwanyu ciringi 12,500. Etagwo Mary Wanjiru wa Mwangi. Mohota gũkorwo mũrĩa Barimu. Ndiũĩ mũndũ ta ũcio no mbare nĩ nyaga mũno andũ agitũ rĩ marĩtwa mũno makuhanĩrĩria rĩu andũ agitũ tondũ ndigwĩte mũndũ ũngĩ wanarĩa gwa cheza rĩ na mahota gwĩtĩkia atĩ mbeca icio nĩ irĩagwo nĩguo good. Ketucokererie Governor, karibu tena. Mathaa nĩ njũĩ no marathiĩ matirũkĩte Governor. Na nĩ ũracira wega andũ maranyandĩkĩra ekanda kũnyandĩkĩire message haha ikanjĩra nĩ kenagio nĩ wĩra mwega ũrĩa ũrutaga kũrĩa county na nĩwageithio mũno nĩ kanda ĩtagwo Jora Mũmbũrũ kuma kũrĩa Rari kũu nĩ county-inĩ ya Kiambu agua nĩ akena mũno hĩndĩ ĩrĩa gũthikĩrĩria eko mũndũ ũcio kũnyandĩkĩire hena mũndũ aranyandĩkĩra we sincerely appreciate His Excellency Governor Irungu Kang'ata for good work wĩra ũrĩa mwega ũraruta kũrĩa Murang'a County ũhoro wĩgiĩ Kang'ata Care Murang'a Youth Service ĩrĩa tũkoretwo twaria ũhoro wayo ũheani wa mbegũ cia mbembe na bataraitha kũrĩ arĩmi na ũhoro wa automation ya county services arauga ũthiĩ na mbere na wĩra ũcio mwega ũrutaga na Murang'a nĩ akenu mũndũ ũyũ aretwo atia Dr. Alex Mogaka arauga aruta wĩra kũrĩa kwaku Murang'a takĩrĩa clinical officer ajira wĩra waku nĩ mwega na ngũkinyĩrie ngeithi icio he kaũndũ kangĩ nyandĩkĩra haha nĩ ngũkwĩra twarĩkie hihi no korwo nĩ arabatara gũteithia nĩ arabatara ũteithio waku na nĩ njũĩ wĩ kũigua thĩna wa mũndũ nĩ wĩciragia ũrĩa ũngĩmũtatuĩra thĩna ũcio. Haya, ũhoro wa CS Duale, mĩario ya CS Duale rĩ nĩ rehete nditimũrano mũno na nĩ ronanirie ndĩramuonania ta mũtongoria hihi we hellbent kuhorithania ndũrĩrĩ tondũ for the longest time gĩkuũ na cumarĩ otoro kugĩte na mũno makĩria andũ agwaku nĩ onjoria nene mũno makoretwo makĩrutithania wĩra na magikarania na thayũ mũnene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa kuona abithaa wa thirikari ũrarĩhwo na mbeca cia mũingĩ taxpayers money agĩtumũra kanua gake akaria mĩario ĩngĩhorithania ndũrĩrĩ ũcoke rĩu ũrore mwena ũyũ ũngĩ ũrĩ ta wakiri twĩna rũhonge rwĩtagwo NCIC tukona gũtirĩ na effort nene rũronania rwa gũtĩm andũ aya marahũthĩra rũrĩmĩ rwa kũhorithania mũingĩ ũkĩririkanaga ũrĩa kwahanaga 207 ũrĩ ta mũtongoria na mũteti na wakiri mĩario ya Duale na arĩa angĩ makoretwo na mĩtugo ta ĩyo ũramĩoire na njĩra ĩrĩkũ Governor? Ti wega he rwĩmbo Kamaru ainire na ngwĩciria nĩ ngwenda rũthake akiuga atongoria nĩ inyuĩ tuge rĩu no nginya ngũthakĩra akiuga mwahĩtania mwahĩtithania mũingĩ na mwaiguithania mwacokanĩrĩria mũingĩ njuge
mundu gwitwo Duale ni mutongoria munene utuika minister wa health urariria andu aingi muno na riria ukoria kaundu ta kau ni wa no ashugira andu na njuge he handu ndirari area cia Western na kou uguo ri marahuthirwo marerwo inyuiri tigani maundu ma upinzani tondu ni uhoro wa Mugikuyu riu ngira andu acio atiriri argument iyo ndira make sense tondu miaka iria Mugikuyu anathurwo niriria aikarĩire giti ni uhura mundu wina kindu kiria urenda no riri ngiuria mundu andu acio inyuiri Mugikuyu mungimuria andu muramuria ki nikiena ki atakiri president nikia mugiritie kugia no ko ni mundu wina aikarĩire giti toria tuge Uhuru aikarĩire hindu ni mwena gitumi gia tondu mwenda kumugutha na riu ri ungithi kuria mundu wikuria ngirivaini cia thirikari ungimuria andu so ngira mundu iyo strategy ndingiruta wira githurano giki ana madikendi iyo kadi in fact the opposite amwe wale riu me upinzani mekite mathabu makenda kethuthi upinzani tugietha support yao yaria nona na nikio rakora upinzani ukigia na hinya taruri mubaruya akonanga ndona kamweke muikaba akonanga ndona kamweke mugithi so that strategy ya kwenda ati kuhura Mugikuyu kumucambia ndingiruta wira tondu tuwe wi yaraga mundu tikabire yake irutaga wira riria egitini kinene so it's a good strategy gito ko advice mundu tondu ithuĩ twĩ gũkũ sure wigira mundu gonderi andu acio na nĩguo ingĩhota kwĩra Duale ndĩmwĩre gacaka ugerete thaici gatingĩruta wĩra nĩge kũgĩa nduma nĩge ũtumana of course tikega morally ona hatarĩ ũteti tondu rĩu rĩ ukiuga ũguo wa mbere ũramĩthina nginya ciana cia Gĩkũyũ mwana rĩ areka ũteti nĩ ku generalize so ti wega nĩ kau nĩ ga trend ndĩronire karĩ koru tondu nĩ twĩrĩga kuona nake Hassan Omar nake agĩkio tũmĩeri tũtũ na thĩna ũcio wambĩrĩirie na mũmbunge etagwo Dan Wanyama na kũrĩa Webuye akaria kauga Gĩkũyũ gĩbatiĩ segregatwo gĩikio kando ithuĩ angĩ tũthiĩ na mbere na thirikari tondu nĩ ta marahũra thirikari ũguo uga mundu utari na kindu uramũria ki ndũrĩkie hũre ũteti wake ebange angigakinyita ri indo no muthimo gakimũhũre no rĩu although ona kana arĩ gĩturwa-inĩ ũhoro wa kũgeria gũtindĩka kandi tribal card ndĩngĩrĩa tondu marakara in fact nĩguo ndauga atĩrĩrĩ governor kũrĩa Ol Kalou andũ arĩa me mwena wa thirikari mabatiĩ mahũthĩre Ol Kalou ta opinion poll ya kuonania atĩ marakara ma muingi haria makinyite gutira makanie ni Mugikuyu kana ni mundu wa Nyanza kana ni wa Western kana ki andu ingi ni arakaru na kutangĩkorwo na interference ya uhoro wa state machineries maumirira magikorwo mahana ota macio rukura ni hari ati andu ni maretiririe hinya wa thirikari na mbeca ciayo maratua matua uria kwagirira no nginya haikona mundu umwe ugitacukia ikinya rimwe mbere akionia ria ngegacira ni na njitikitie atiriri by the way nona ukabira ukanaga na utongoria muru andu macokaga ukabira mangiona mutongoria uria wiho nduracokanĩrĩria andu tondu the strategy ya utongoria ni gucokanĩrĩria andu na andu mone services ciraheanwo undu umwe tondu ukona uguo tukata program te turarĩinua masomo ni thukuru ciothe cia ndi cirateithĩkire ti thukuru cia handũ fulani ndũrathutukania okorwo nĩ ta Murang'a service ballot ikagio kila mahali no tike
ti handu hamwe ti handu kamwe so idea yagire okoro chances ura wabanga thirikari na policies cirahutia andu othe noti area imwe okone kandi ta icio tuciheanaga every primary school namba igana-inĩ nigetha ndugakorwo wiki ati gwĩrie mwe tarathi na mbere so na andu mangĩona ũguo mone chances nĩ ũndũ ũmwe how then thirikari ya support kila mahali no kavo ide tutana githungu enclave projects enclave ramaanisha a project ke hadu fulani gashigirira no tunaona one of the problem ya housing ni nayo kana kaundu takau tondũ nyũmba cigwakwo handũ fulani no korwo ũheanire gĩthomo gĩa tũhũ kĩngĩhutire ciana ciothe ciĩ bũrũri ũcio so rĩrĩa ũkuona tuge andũ arĩa magĩũka na ũteti ũcio wa ũkabira niĩ ngĩĩra magiĩ moke na policy ciracokanĩria andũ othe okorwo nĩ gĩthomo ũgateithia Kenya gĩgĩothe understand okorwo nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũgathondeka ta SHA ĩhutie andũ othe ta rĩu ngũhe example ũcio president wa America wetagwo Roosevelt arĩ na meciria moru mũno tondũ mĩaka ya tene andũ airũ arĩa makoragwo America mathuraga kĩama kĩa Republican tondũ nĩkĩo kĩarũĩte na slavery ona kĩama gĩkĩ gĩa Trump nĩkĩo kĩarũĩte na ũgombo koguo kura ciao maikagĩria mo Republican no magarũrũkĩire hĩndĩ ya ũtongoria wa Roosevelt tondũ kĩna policy cirahutia andũ othe makaija kuona hii ũguo na ithuĩ nĩ tũraconsider hau nĩho manjĩrĩirie kũgarũrũka makenja kũingĩra Democratic Party nginya rĩu thaa ici mathuraga Democratic Party whereas mĩaka ya tene maguka mao mathuraga Republican mũndũ wĩtagwo Abraham Lincoln tondũ nĩwe wakĩmacainĩire atĩ slavery nĩ yathira arĩ wa Republican Party ona gũkĩrwo civil war ya America yaumanĩte nawe gũcaina atĩ ũgombo nĩ weka atĩ nĩ wathira so the point is ũngĩrora history ya ũteti ĩkuonithagia atĩ leadership rĩrĩa andũ manjia gwĩciria mũnyumĩte haha maanishaga we wa andũ natongoria na kĩho ta rĩu niĩ kaũndũ kamwe ngenaga mũno hakwa ngĩnjũria mang tũrĩ tũmwe tũngenagia nĩ athiĩte mũico wa county ngona mũndũ ũcio wĩ kũu arakenerera o ta ũrĩa mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ na county arakenerera ta ũrĩa tũgũthiĩ kũndũ ta Ithanga gwĩ kũndũ tũthiaga ngonaga ĩno nĩyo boundary ya Murang'a na Machakos kũrĩa Ngĩrĩria nona rĩrĩ tũrarĩ hau Ngĩrĩria thoko ndona ũrĩa andũ makenete ndĩtũrathiaga kũhingũra twĩna mheshimiwa gwĩtwo Ndunda thoko ĩ hau twekĩte kambũro ya Ngĩrĩria kana tharĩ kangĩ ke handũ igũrũ twathiĩte tũkenja borehole na tũkarenovate kĩrathi kĩ hau kana kũndũ gwĩtagwo Kaseve ciana ciathomagĩra thĩinĩ wa itangi rĩa maĩ cia natharĩ twathondeka kĩrathi mũico wa Murang'a kwĩ Machakos aya kana tũgethiĩte kũndũ ta kũrĩa Mũtitũ forest village ĩrĩa ĩ mũico tuge ta Kagongo ĩrĩa twahingũraga dispensary hau Kĩru mheshimiwa gwĩtwo Morris kana hĩndĩ tũrarĩkia Rũtara boundary ya Murang'a na Kiambu kũrora kambũro hau ndarora ũrĩa andũ acio makenete hatirĩ difference na rĩrĩa tweka kaũndũ tuge andũ makuĩrĩirie county headquarters so niĩ ngaona ngaigua ngoro yakwa ngaigua wega tondũ nahota gũtambia motungata whether nĩ Kaseve mũico concentrate project cia county handũ hamwe so the point is I think ona thirikari nene ũguo wona andũ makenja kwĩrora ta Mũgĩkũyũ kwĩrora ta tuge ta Mũjaruo mũndũ akĩrora ta Mũcoast niĩ ngĩra imanaga na ũrĩa
leadership wĩbangĩte wĩra rĩu andũ makanjia kwĩrora tondũ hihi matirona kaũndũ kana mahutia marĩ othe hamwe monage nĩ kaba mũndũ witũ kaba kwa nĩ mũndũ witũ Gordon ndangĩakĩũria angĩkũria amwĩra gũtirĩ hĩndĩ Gavana ndaigua ari ũhoro mũno wĩgiĩ development cia kũrĩa kaunti ya Murang'a na President Ruto nĩ erĩga kũmũcainĩra county allocation revenue ĩrongereire kĩgĩna kĩrĩa mũheagwo hihi kĩgĩna kĩu nĩ kĩramũigana kũruta services iria ciothe mwena cio kũrĩa kaunti-inĩ cianyu mwaka ũyũ kwĩ mathĩna twĩna mo merũ marĩa as a county government tũrabocirwo tũconsider na koguo ona kĩongererwo gĩtinaigana tarĩu nĩ harĩ na ngucanio ithuĩ na aruti a wĩra itũ aya ICD makĩenda mbeca mongererwo makĩenda tũmatue permanent and pensionable no na ithuĩ tũkona twagera njĩra ĩyo wage bill itũ nĩ gwĩka atĩa nĩ kũbloat na tũna makĩgĩa na ngucanio ya kahinda karaya no tũrakinyania handũ tũracainanĩra agreement na union turauga no tũmarĩhire mbeca icio in installments na koguo hau nĩ haragĩire na mahũthĩro merũ haya kerĩ o aruti a wĩra kwĩ union ya nurses ĩratũtindĩka ĩrauga andũ arĩa twandĩkĩte ta interns gwa kahinda karaya tũma convert into regular employment again ĩyo nĩ cost ĩngĩ the third one nĩ salary increment mahetwo nĩ SRC ĩkĩbackdatwo na marendaga tũrehe mbeca icio arrears again no mako consider mbeca icio of course programs ya county no mwaka cithi na mbere twĩna mbembe cia arĩmi tũmaheaga twĩna inua masomo maũndũ macio mothe twĩkaga so ndigiuga nĩ njiganu nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrigo wa account naguo rĩ no mũnene arabu rĩrĩ kũratuĩka nĩ gũkũgĩa na El Nino ica ikuhĩ gũgĩkinyĩria hihi mweri wa October na kũrĩa kwanyu mũno nĩ kũgĩa na matuĩka ndonete mũrekete compensation ya rita rĩrĩa rĩngĩ nĩkĩkwĩrĩga kũgĩa na matuĩka hihi wĩna mĩbango ĩrĩkũ ĩgiĩ andũ aya nĩ mĩkakati ĩrĩkũ ũrabangĩra andũ aya nĩ ũndũ wa matuĩka maya mokaga o hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mbura nene na njuge anja ya kĩũria gĩaku ndingiuga nĩ straightforward njuge twĩna ũndũ specific tũngĩka tondũ rĩu si twĩkũrire twĩ ta andũ a Murang'a ndingĩgĩthama nĩ gwitũ ũrĩa kũhuana nĩ gũikũrũkĩra na mĩambato na rĩu rĩ na nĩ kũndũ twendete na tũkamenyera of course nĩ wega tũgĩthomithia andũ Ngai angĩteithia mbura yaura kwĩgita ti guoya nĩgetha harĩa ũngĩkĩona hena thĩna ũcio nĩ wega mũndũ gũkĩgeria gũkĩehera gwa kahinda also kũhanda mĩtĩ nĩgetha tũgerie kũnyitĩrĩra tĩri ũcio ndũgakĩgwe mũno mamwe nĩ mamwe ma marĩa tũngĩgereria nĩgetha ũndũ ũcio wĩke atĩa na mũno kũhanda mĩtĩ tondũ rĩu ũngĩhanda mĩtĩ nĩ ũkũnyita tĩri wegega na mũno to mũtĩ tũramera rĩu mahande mĩtĩ ya makorobia nĩ tũkuona mbeca na tũgitĩre tĩri ĩyo nĩ win-win na kĩũria kĩa mũico Mheshimiwa Gavana nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ tũtwerekeire gĩthurano na mũno ta rĩu ngĩthikĩrĩria andũ nĩ marateta nĩ ũndũ wa atongoria na tũtiathurire mũtongoria ũrĩa tũkwenda tũtiekire atĩa twahĩngĩcirwo nĩ kĩama nĩ ũkuona ta andũ aitũ rĩu marĩkĩtie gũthoma lesson ĩyo ya kuga atĩ rĩu nĩ tũhotete kũmenya mũtongoria mũna nĩ mwega na ningĩ nĩ wanyita mbaru idea ya kuga atĩ angĩkorwo wĩ mũtongoria na warĩ kĩama kĩna nĩ ũbatiĩ gũcokio tutikarore mũno ũhoro wĩgiĩ kĩama mũno tũrore angĩkorwo mũtongoria nĩ arutĩte wĩra acokio nĩ mũingĩ point cierĩ nĩ ciama point ya mbere nĩ atĩ mũtongoria nĩ mũtongoria na niĩ hakwa nĩ supportaga idea ya mũndũ mwega athurwo andũ matakũrora kĩama however
nacio ciama ciĩ bata tondũ ciama nĩcio cirehaga kĩndũ gĩtagwo discipline na ngĩĩra gĩthurano gĩkĩ ũrĩa ndĩraigua andũ makĩaria kĩama nĩ gũkorwo na bata tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ũrĩa andũ marenda gwĩka kwĩrora na gwĩbanga na thĩna ũrĩa tũronire rĩrĩa tũtararĩ na kĩama gitũ na nĩkĩo niĩ hakwa nĩ ndĩretĩkia DCP ina andũ of course no mũhaka tũgĩthikĩrĩrio na arĩa angĩ ona arata acio ngoragwo nao thĩinĩ wa Linda Mwananchi no marauga kaũndũ Governor nĩ wageithio nĩ gĩthuoko-inĩ wa Kamacharia aranjĩra salimia my governor and my friend Honorable Irungu Kang'ata na wageithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Irungu Makungu kuma kũrĩa Gĩthembe arauga kana no makĩre statue ya Matiba harĩa Keno nĩ wa kũririkana mũthuri ũcio. Okay, nĩ idea njega no ndingiuga tũgere njĩra ĩyo tondũ na statue no sanamu ya nĩ njega no ndinatũteithia ũndũ cirĩ ĩkorwo wĩra ũcio ũkorwo wĩ rungu rwa National Museums of Kenya kana of course county na ĩgĩka karuta kau no ithuĩ as a county government kaũndũ karĩa twekire kĩega gakũririkana Matiba nĩ gwaka thibitarĩ by the way ũcio nĩ ũndũ practical to mũcongo nona no rĩu nona thibitarĩ ĩgũtũra hau mĩndĩ ĩgĩteithagia andũ ĩtiguo nona rĩu nĩ kaũndũ ona Matiba o harĩa arĩ korwo nĩ aratuona ũcio nĩ araigua ngoro yake ĩkenete tondũ nĩ arona torĩtwo ĩkoragwo rĩtwa nĩ mbuki torĩtwo nĩ kaũndũ andũ marateithĩ rĩu rĩrĩa thibitarĩ ĩyo ĩ hau Makenji andũ arĩa othe magũtũra mokĩte hau nginya twehera gĩtĩ-inĩ ona tũgire tũkehera thĩ ĩno andũ othe nĩ magoka mamenyage he mũndũ wetagwo Kenneth Matiba na gũtũra hau na andũ magĩthondekagwo na magĩtreatagwo ngeĩra ĩyo nĩ a better tribute gũkĩra gũthondeka mũcongo. Gavana rĩrĩ ndatigĩire no wagũragĩra andũ a gwaku maembe na mũbango ũcio no ũtũraga wĩho o mwaka ũrĩa twĩkaga rĩ twathire tũkĩona tũtigũthondeka kĩganda tondũ gũthondeka kĩganda kĩgoro na nĩ gũkua mbeca nyingĩ cia county na hihi kwa bahati mbaya mismanage tondũ twanona kambuni nyingĩ cia thirikari mismanage koguo rĩ tũgĩthiĩ tũkiuga ithuĩ tũgũthiĩ twethe agreements kũrĩ andũ arĩa mathondekaga juices kambuni icio tũgĩthiĩ harĩa kabiti andũ etagwo Sunny Mangu tũkĩandĩkanĩra agreement tũgĩthiĩ Thika Kevian na mũthuri wetagwo Kimani Rũgendo tũgĩũka huko Nairobi andũ etagwo Premier tũgĩthiĩ Machakos kambuni etagwo Vats tũkĩandĩkanĩra agreements nao koguo maembe moka tũkamobilize tũkendia twarĩhwo mbeca tũkarĩha arĩmi mbere-inĩ arĩmi marĩhagwo ciringi 3 kilo ikiuma ciringi 3 ĩgĩkinya ciringi 23 tondũ nĩ twahota kũmethera market kesha na ciringi 20 no rĩu rĩ ĩno January ĩno rĩ haĩ na gathĩna nĩ wega mũndũ akauga maembe magĩka atĩa makĩingĩha mũno rĩu nginya andũ arĩa matwoyagĩra rĩ makĩgũithia bei tondũ mamenya maembe nĩ meka maingĩha mũno kerĩ makĩingĩha inamana tũkĩremwo kũmakuo hamwe rĩu rĩ tũkĩigua tũgwĩka atĩa no rĩu rĩ ũrĩa ngũria ng'enda thĩ ndĩramũtegire rĩciria rĩgĩũka ihenya tũgĩthiĩ tũkĩaria na organization ĩtagwo Food for Education ĩrĩa ĩheaga ciana Nairobi irio ũcũrũ Murang'a na kũndũ kũngĩ irio magĩtwara maembe maitũ hakuhĩ nuthu ya maembe marĩa mwaka ũcio tũrahota kũmobilize moirwo nĩ Food for Education koguo tũkĩhota at least kũnyihanyihia hathara ĩrĩa tũngĩra of course nĩ yagĩire hathara ũcio nĩ ũhoro wa ma no ĩngĩarĩ nene korwo Food for Education ndĩokire ho koguo rĩ tũkĩhota kũrehe maembe maitũ gũkũ
Kibira kule makona store yao na Ruiru at least tuikorwo ni to offload about 50% kwi food for education na going forward niguo turikaga mamwe tugatwara kwi manufacturer mangĩ tugatwarĩra food for education na koguo gikia ritho ndikuga tuigana kuigana na ndona twigacĩra-inĩ kangĩ tũteithie. Okay, good. Na me bata tondũ ũngĩrora nĩ maembe makũraga regions iria cia kĩanda itherero taũni ĩndĩ wa rũgũrũ na kũu gwitũ rũgũrũ rĩ tũrĩ andũ a kahũa na kũu rũgũrũ biũ makĩria kwĩna macani ũnona kwĩna cash flow koguo maembe maĩ bata matindĩkwo nĩgetha at least andũ a itherero nao magĩe na kĩ na ka cash flow. Koguo in my view njĩrĩ andũ a kĩanda program ĩyo ĩ bata mũno nĩ ĩteithĩtie andũ a itherero at least onakorwo tigana kũigana magĩe na some cash flow. Good. Ndĩrenda uge ũhoro governor no kiuga ũhoro no nyende ũhutie rĩrĩ idea ya mobile dialysis yaumire kũ na wonete impact yayo ĩhana atĩa kũrĩ community kũrĩa matũũra-inĩ? Murang'a twaingĩra macini cia gũthambia andũ thakame kana higo ciarĩ 4 Murang'a yothe mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ ona ciarĩ tu Murang'a level 5. Ciarĩ thibitarĩ-inĩ ĩmwe peke yake. Okay. Koguo rĩ ĩyo yamaanishaga nurses makarokaga thaa 9 na makauma thaa 2 cia ũtukũ tondũ andũ maroka ũtukũ ĩkũng'ang'anĩra macini icio 4. Koguo tũkĩamba gũtirĩkana macini icio cigĩkinya almost 12 kũu Murang'a tũkĩona itinaigana tũgĩthiĩ thibitarĩ ya Kĩgumu tũgĩaka ingĩ macini 4 ĩgĩteithia andũ a irio ya Kĩgumu tũkĩona bado itinaigana hau nĩho rĩciria rĩokire rĩa gwetha gĩ-track tondũ the other option yarĩ tũgekaga kĩndũ twĩtaga rĩrĩ gwaka na rĩu wakaga a dialysis center amaanisha wethe ndagĩtarĩ ũmandĩke cost ya gũthondeka wodi you know so tukiona maybe it is cost effective whether gĩ-track kĩrathiũrũrũka rĩu gĩ-track kĩu gĩthiaga Gatura kũrĩa Gatanga Kĩrwara Gatanga gacoka gĩgoka Maragwa koguo rĩ mũndũ ekandara na athiĩ itha Gatanga nake mũndũ wa Maragwa na oke hau nake mũndũ wa tuge mathio ya na Kangĩmarĩ na athiĩ Murang'a town tondũ nona rĩu twĩna kũndũ hakuhĩ rĩu kũna twĩna Murang'a twĩna Kĩgumo twĩna Gatura twĩna Kĩrwara na Maragwa rĩu tũkona nĩ irateithia andũ tondũ mbere-inĩ andũ acio nĩ maranogaga mũno magĩthiĩ gwetha ĩkorwo na macini cigana? Kĩmacini 4 so nĩ gũtungatĩra arwaru na Etago. Okay. Ile ile cia telemedicine le ino mona ndagĩtarĩ kũgera mĩtambo ya ũkinyanĩria nayo nĩ hurũkĩtie mũingĩ o ta ũrĩa watanyĩte. In fact yo na njuge ni one of the injury hakwa rĩu nĩ ĩrĩ njĩmwe njikangeuria among program ici nĩ kĩgĩgateithia andũ mĩaka ĩgoka na njuge ĩyo nĩ one of the best innovation nĩkĩ si na kũrĩ icagi-inĩ rĩ andũ mũndũ agĩa na mĩrimũ ĩno twĩta chronic tugeta taki mũrimũ wa cukari high blood pressure na nĩ mĩingĩ mũno thikũ ici mũndũ uma na kũrũgũrũ agathiĩ Murang'a tondũ nĩkuo ũkona ma experts rĩu rĩ ukauma kũu gũthiĩ Murang'a nĩ ngiri ũrĩe kore raini rĩu idea ĩgĩũka tondũ nĩ twarehe internet twakorirwo twekĩra internet dispensary citũ so idea ĩkiuga rĩu rĩ ketangĩgĩkĩra video tucoke tuige mandagĩtarĩ handũ fulani makaragĩria andũ acio rĩu he thibitarĩ ĩtagwo Mũriranja yakuĩte basically tondũ nĩ hagĩte na gathĩna Mũriranja tũkĩona neke tũmũtware ndagĩtarĩ kũu one ĩriũkie Mũriranja tũgĩtwara ndagĩtarĩ almost kĩndũ 15-16 tũgĩcoka tũkĩmekĩrĩra rĩu kamera tũgĩcoka tũkĩra andũ a Murang'a
o wodi ni twekira facility mwena telemedicine koguo riu tuge example we Kagari Kigumo urariria ndagitari wi Muriranja virtually na ga video na kioria na wina nasa hau ukwete idio tutaga vitals riu nake ndagitari ungiri akoya clinical notes yaku agacoka akera mundu uria ikatesti ino agacoka agakuhe dawa pharmacy koragwo Muriranja tutaga dawa icio na nduthi gustwara those 35 telemedicine center he test itarariho na nturagurire machine icio itiekiritwo no cie Murang'a ngai ateithie cia ikuhe andu ma trainwo nigo ciikoro cietaga ECG kana na echo ni machine ya kora muri cia ngoro koguo to each sub county tugikira kana ithatu among those telemedicine center nigetha tugitindike. Okay, of course mathina mangĩ tũkoretwo tũkĩrũa namo wa mbere thĩna ũngĩ wokire nĩ internet kana nĩ ĩgakorwo stable tondũ rĩu tũrahũthĩra internet na nĩ video nĩ yoyaga internet no nake Ngai ningĩ agĩũka na njĩra ciake mũndũ ũrĩa twahete ndikũmũgweta tondũ nĩ kambuni ĩmwe ngumo ĩgĩtũhe internet ĩtararuta wĩra wega. Tugikarite kambuni ya muthungu igiuka ino itago Starlink ino ya muruto Musk mundu agent wake agitukora gitwanire muriaga I think toreaga ndikane ngiri 10 per facility per month internet oya gatore iria gadio kana ni ngiri 3 cost yegekate na speed yekiuma kuma kindu 10-15 mbs ginya 50-100 wa speed ya internet yegekate ikiongerereka in fact tuna internet nena muno atiri ginya ru netrenda kwendia mundu rewi 14 radius na tukore tumwenderie unaona thini wa all our facility thina ũngĩ ũgĩũka wa rĩrĩ thitima rĩrĩ ciothe rĩu cirenda kĩ cienda thitima rĩu neguo rĩ nĩgĩ tũkĩo tũgwĩka atĩ idea ĩgĩũka ya solar rĩu Murang'a twĩna almost 180 facilities gwĩciria rĩu twĩ kĩndũ 140 iria twĩkĩte kĩ solar of course rĩu weather tena rĩu bado hii tukigieka tondũ no gwa kawaida rĩrĩa kwĩna riũa at least solar nĩ ireka atĩa irateithia. The final problem rĩu ĩrenda gũka ngũhũpu nĩ tũgwetha njĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo software tũhũthagĩra tũmĩtaga na gĩthũngũ afya.ke software nĩ tũnyitanagia na thirikari handũ SHA yokari marenda kũhoria software nona rĩu tũkamera rĩu mwahoria rĩ data itũ yothe twete mĩaka ĩyo nĩyeka atĩ atĩ rĩu matũbocikia hinya tũingĩre SHA tũkamera rĩu data ĩno ĩgũthiĩ kũu tũragĩrĩria kũnegotiate nao meke kĩndũ gĩtagwo integration manyitithanie mohanie nĩgetha remain no tũgatũmaga data into SHA system rĩu rĩndiĩ kana magwĩtĩkĩra negotiations icio twĩnacio matigatũhoreria kĩ mĩtambo itũ tondũ natũte a lot of information. Those are the problems tũkoragwo nacio but I think that ecosystem ya telemedicine ĩtũmĩte tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo innovations nginya he mũndũ ũrangorire na a very funny innovation muthungu mu Israel atĩrĩu na ndĩmũhe ndagĩtarĩ AI artificial intelligence yani ndũkũnidi kĩ physical doctor na rĩu menye nona nĩ ndagĩtarĩ ũtarĩgomaga ũtaranoga ndathi nginya rivu ndathi ũtukũ na mũthenya ndathi matandeti ndathi ndĩra mũthũngũ ũcio atĩ rĩu e mũthũngũ ĩno ithuĩ tũtiĩkaga ũndũ tũtekĩte kĩndũ gĩtagwo piloting tũrehere kĩ gatagĩtarĩ kamwe na ũmenye gwatuĩka macini ĩyo rĩu na ĩkũrore
nä ndagätarä akoraga akåria ciria acoka akwä we tathi harä å thimå noyo wamä rora nginya nä ragå thimå nä gå thimä te nä amenya nda yaku ti njega rä må thå ngå cio rä nä hä ndä woka rä rehe kä ndå gä tagwo kä mwä ke piloting of course ndeimagine må ndå ngä mä binga tondå na itå me andå makä agenge ate mawä ra but okay twendaga gå thikä ria ideas tutingä thema ningä gå tuä kaga tekinoronjä yoka rä ndä å ragaga mawä ra nä gå cenjagia kä må rutä ra wa wä ra nona tarä u nä å kå ririkana tene masekretarä mahå thagä ra kompyuta cioka rä cigithukana na mawä ra mangä mera so må ndå akagio ndå kanetigä re technology tondå igå kerehe new opportunities so there are so many things tureciria in that area må ndå å ngä aroka na kamacini arakaiga harä a kä rä a-inä o må thå ngå wa bå rå tagwo Slovakia kå rä a Europe kamacini må ndå arekä rwo gagathima vitals immediately cikaingä thä-inä wa system so all those are so many innovations that aspect telemedicine kahingå ra na må rangethi na mbere mathaa maitå nä mathira ndagätarä gavana Irungu wa Kang'ata uga å horo ndacokia ngatho ngai amå rathime nä å guo tu rä uga å horo gå tirä kaå ndå kangä kå riganä irwo kandå akua må ranga tå tanakå ria aca ngwĩcia nĩ mwacira wega no ndĩmwĩrire ndacokia ngatho mũno asante sana thengiũ na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra na gũka nĩ gĩtĩo kĩnene mũno Johi karibu sana ukiona governor ndakena muno wetagwo super governor na actually by the way governor ri mundu agithikiriria maundu maria mureka Murang'a ri no mwicirie mwika another itagwo atia developed country on its own by the way hana ta Kenya wathikiriria nginya telemedicine agociria he ndari hana nderitu gwiciria na kiuria kiu ni aterithirie muno in terms of uhoro wa no ririkane kadi iria kadi ya Murang'a ya Kang'ata ni waririe muno uhoro wayo so heka dekoragwo kure ici cia friend of mine so ndendie kumenya muno na ndamakire muno the mother was a bit sick utwathi gwika ati riu no menya ndungikiuririria mundu hau ndetire ndemurie tuthie nyone uriri haga riu niho ndetikiri yes iyo ya telemedicine so something to igua Europe na kuria kungi so idea yakwa ni riri maybe you can also help the government kidogo kumahema ideas in terms of au tukukeri tikinyo horo wa Murang'a youth service tukuga koro nyonire mohoro-ini but I think maundu mamwe tondu twikaga benchmarking iri I think it is time also kuboro by the way these ideas by the way on a national governor wa Githumo ni okite benchmarking Murang'a okay ni wega thatha ure njuge ideas ici imwe ti original citũ genda kuga kwĩna andũ angĩ bado maruta wĩra mwega nĩ wega clarify ũguo ta rĩu nĩ ũkuona idea ta ya gwĩkĩra rami taũni ndamĩrutire kwĩ Oparanya rĩrĩa arĩ gavana wa Kakamega ndatũrĩte njũĩ gwĩkĩra rami kwĩ goro mũno tondũ niĩ ndoĩ nĩ thirikari nene ĩkagĩra rami no ndathi gwake ngĩona tarĩu ũngĩrora rates cia gwĩkĩra rami cia kera kana kura kĩndũ 60 million no wĩna 30 na wĩkĩre no ũngĩrora na rami iria twĩkĩrĩte imwe na mbeca icio Murang'a kũndũ tuge ta Murang'a taũni Ngirogoni itũire despite cost iyo aya idea ta ya gũthondeka natharĩ ndamĩrutire kwa Mvuri ũyũ gavana wa kĩrĩa wa gavana wa Kilifi kana wa Kwale so ndenda kwagio
Well, kũganwo nĩ kũra koguo rĩ tũkinyie hau no njũria atĩrĩrĩ gavana nĩ kũria ũguo wathiaga rĩ kũrĩ moka kũrĩa Mũrang'a kũrora some of those meku gavana ũgwĩtwo Otichiro wa Vihiga nĩ gavana ugwagweta Nyang'o nĩ okĩte kũrora kĩrori kĩu so ona ithuĩ tũthiaga kũngĩ also let me also say that idia kwĩra those two governors no gwĩciria mũkorwo mwĩ swift mũno in terms of implement ideas mwaka piloting ti ũhoro wa kũiga idea thito ukama implement okorwo nĩ ĩrateithia mũingĩ. You just try kuciria leadership in my thinking ni kugeria tondu tati tuothe tuthiaga ora kwagirire nona tuthiaga through karema ugatigana ugathikangi so in my view nikio idea piloting in Murang'a tumekuwa with a lot of importance kugeria kiarema ni sawa kiahota ni sawa ugatigana kio I think that would be the only issue we can comment. Good. Nĩ ngatho mũno gavana Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka twacira wega maũndũ megiĩ ũteti wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na maũndũ mothe megiĩ bũrũri na rwĩmbo rũrũ rwatongoria nĩ inyuĩ ituge rũgwĩtĩtio nĩ gavana nĩruo ngũgũtigĩra nake cohia thiĩ na mbere na tabarĩra ya Racuria. Ngatho cia mwanya mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũtindania na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya kera nginyagia rĩu twametiriha ũgĩe na ũtukũ mwega Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno njĩtagwo mũrũ wa Waithĩra. Ogĩa no tukumwega njĩtagwo Gordon Digital oginyagia mũthenya ũngĩ. Ndoka rĩngĩ na ndoka ndĩhumbĩte ũguo ũrona ndĩhumbĩte ndĩna ngobia hau na ndĩna kĩrengeri haha na ona ũngĩkĩrora mũkũrĩa ndĩna guoti wa ciringi 2 na ndoka ndĩhumbĩte ũguo nĩ kuonania atĩ mũtongoria nĩguo agĩrĩirwo gũkorwo ehumbĩte. Mũtongoria we ũndegeire gũtũ no raigua rwĩmbo rũrũ no rona ngĩina korwo nĩ wĩtĩkĩre Ngai akũhotithie gũthikĩrĩria rwĩmbo rũu ũigue atĩ atongoria nĩo itugĩ mwamenana mwaharagania mũingĩ no mwendana nĩ mwĩguithania mũingĩ. Atongoria nĩ mituge na gwa mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamenana mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu inyuĩ nguga niĩ nĩ gũtema mũthũngũ thekaga njong'eke ngwĩre igagwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka enda ũrĩa ũngĩ mbarengĩũka Kenya twarũa ithuothe. Ngai akiumba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩrĩa ũgũthiĩ no tukũ wĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na karaka mũira ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra na nduoyagĩrwo njũgũ makengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio rĩ muoyo menyerera ukirwara mangunduka na ngwatie. Atongoria mwarigano ndeto icio tigai gũkĩria thome mutiga toiguithĩrie mũrĩmo ũrĩa
tondo nacio ciathũra gũtenderio na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba rĩrĩa ngũina nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo na tikwenda nĩ ciana cio nĩ oboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhe thirĩ Rukamene mwaria njarie ngerime tumoragwo rĩrĩa rĩhiũ ndeto ciana nyunjure nĩ cigwo thĩ kĩrimo na mũgeno tarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magetho thamaki atongoria nĩ inyuĩ itugĩ naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũraciara cio nĩ mũtu kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash baba mamenye ndĩ waku kĩ ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe wathiĩ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ waku ũnjigwe ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩtete gĩciga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake
ndũkariganĩrwo ona kwendithaniria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩbarĩ rwa Njĩrũthĩ gathimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 380 hash. Ndirenda ndeto arata kwa njoya atĩrĩrĩ ndirarĩkia njerora rĩu nĩndĩretwara ndirenda kũigua cũcũ wĩragandu atĩrĩrĩ oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩbarĩ rwa Njĩrũthĩ gathimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 380 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩtwamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩtũtĩaga nĩ Inooro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩtũkenetie mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo redio ya Inooro nĩĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Elijah John. Anyonire ndĩwerũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngĩria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Anyonire ndĩwerũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngĩria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩona take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩona take. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩona take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩona take. Hallelujah. Imbiria ndĩna mathĩna ndamwĩtawe nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno.
hindi ya dina mathina ndamwita nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akajokeria gĩkeno kũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩona take kũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩona take gĩikĩrio mĩguĩ ya ũru nyitaga yothe kaunanga kamĩũndũra na ihenya ngatigwo niĩ ndĩhorere ngĩkĩrio mĩguĩ ya ũru nyitaga yothe kaunanga kamĩũndũra na ihenya ngatigwo ndĩhoreire kũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩona ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩona ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩona take. Oh yes, mwanake ũcio etagwo Elijah John na rwĩmbo original rũu nĩ rwa Jeff Munga wa Waithĩra rwĩtagwo nĩ ngũmũinĩra rũgĩtwambĩrĩria tabarĩra ya ũmũthĩ ya Racoria Fresh Tuesday. Oh yes, goko kwa Inoro rĩu ĩrĩ thaa thita na ndagĩka 45. Good morning. Niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithebeth, ngacokia ngatho mũno kũrĩ we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria we ũratwamũkĩra wega. Asante sana, wewe ni mtu ya nguvu sana. Oh yes, kũrĩa gwa 22989 no wĩingĩre kuo ũkorwo ũkĩnjarĩria nĩgetha ngĩmenye wega kũrĩa ũratũthikĩrĩria ũkĩrĩ nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Karibuni sana. Yoka weekend yaku ĩrarĩ njega, yoka maũndũ marĩa mothe ũrekire mararĩ maũndũ mararĩ mega. Yoka nĩ ũrathire kanitha nĩ ũrekire maũndũ maingĩ. Oh yes, na no ngwĩhoka atĩ no ũragĩgĩire na kamweke ga gũkinya kanitha, ũrathiĩ ũrakĩhoya na ũrakĩra Ngai ũrĩa arenda, tondũ we maũndũ matikoretwo meme ti mahũthũ moĩ. No ningĩ nĩ wega gũikaraga ũkĩaragia na Jehova na ũkamwĩraga ũrĩa ngoro yaku ĩraigua, tondũ ũngĩaga gwĩka ũguo maũndũ no magĩkorwo me maritũ mũno. Andũ agĩtĩkagĩre magakũritũhĩra atĩ ũkaremwo nĩ atĩ ũgwĩka abana. Ũngĩaria na Ngai ũgathiĩ ũkamwĩra ũrĩa ũrabatara gwĩka, macio mangĩ mothe makoragwo me maũndũ mahoreru. Karibuni sana. Ndona mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩ ũyũ wa etagwo Mũngiristi original wa kũrĩa Subukia arajĩra mĩtambo-inĩ mũno mwena wa Subukia kĩanda sana Gathima. Na ndona Michael Jogu wa Kĩbĩrĩguo already nĩ arĩkĩtie kũingĩra. Thank you very much. Kwĩna nginya mũndũ ũgwĩtwo Salome wa Fresh Meat wa kũrĩa free area. Nĩ andũ aingĩ mũno. Kada ĩtagwo Maina wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Laikipia County. Kada ĩno nĩ ya kũndũ gwĩtagwo 18 ĩtagwo Maina na nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno. Aranjĩra aratũthikĩrĩria arĩ kũrĩa Kĩnamba. Maũndũ aranjĩra nĩ mega mũno. Yeye ni mtu wa usiku sako na mĩtambo-inĩ mũno. Geithĩka mũno Maish, na ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtĩkĩra kũingĩra mĩtambo-inĩ. Kairĩtu gegwĩtwo Nina wa Nina Zoven karĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrera ke mĩtambo-inĩ mũno nako. Aranjĩra ndĩkageithĩrie mamu wao etagwo nyina wa Kanise kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũhathara kũndũ gwĩtagwo Charity. Onake nderwo ndĩmũgeithie na cũcũ wao, nderwo ndĩmũgeithie onake me mĩtambo-inĩ mũno. Wasalimike sana na andũ marĩkĩtie kũingĩra mĩtambo-inĩ na mũrĩ andũ ega. Nyinyi ni watu wa nguvu sana na tũgũgĩtwarithania oro wega. 22989 ĩyo nĩyo namba yakwa ya SMS. Ũmũthĩ by the way no wega ngwĩre bado niko na pesa. Yes, ndĩna mbia na ndĩrenda gũkorwo ngĩkũnengereria mbeca ici. Ndĩrenda wĩikare oro hau nĩgetha ngwĩre nĩ atĩa ũgũgĩka nĩgetha mbeca ici ngũnengererie.
ndenda kunengeraniria 2,000 andu aigana andu oitha yes no tondu riu twambiriria almost ithaa 7 ri tugukorwo tukinengerana ciringi 2,000 thaa 7.5 kiria tugwika 2,000 tukunengerana thaa 7.5 wona thaa 7.5 ya kinya ni tugukorwo tukinengerana ciringi 2,000 2,000 Kenyan shillings na ici gukorwo igigukinyira we uthiete kuria gwa star 779 hash star 779 hash ni uramenya ni atia ona Jeff Muga ni akunengereria kanyamu nie na nie ndihariirie wega nigetha ona nie ngunengereria kanyamu na gutiri mundu ona omwe utangihotana kanyamu gaka ndenda gukorwo ngineana ni ciringi 2,000 2,000 Kenyan shillings haria ha star 779 hash star 779 hash kiria gwika ni guthie wona tariu thaa ici ri wona thaa ici turaria nawe ungioya thimo yaku uthie haria phone kana haria wikeragira uhuragira thimo yaku uhihinye star 779 hash na gikuyu ni star 779 hash cokio hinya ga kuhura warikia gwika uguo ri iguthunguke gutware handu hetagwo riri cheza handu handikitwo cheza star 779 hash star cheza star 779 hash ekwira win up to 1 million na ni ukuona cheza box iri hau niyo number 1 cheza box na niyo ndendo cagure koguo guka hakenda wandike 1 cokio hinya gako kaukandikitwo send ekurutire handu handikitwo pick a box and win up to 100,000 na ni ukuona box 1 box 2 box 3 box 4 ndendo cagure imwe ya box icio inya tondu box igire hari cinya cina mbeca na cina makiria ma 100,000 so nigetha uhotane ri no nginya ucagure box imwe na ni ndendo ucagure kuringana na uria urona ari wega akorwo hiyo gucagura box 1 cagura akoni box 3 cagura akoni 4 ka 2 o irio kwenda riu tani ndacagura box 4 haya ndahinya send yajira enter M-Pesa pin to open box 4 and win immediately yajikiria handu igikira pin wona wekira pin yaku ugakorwo ni waingira thiini wa draw no ririkane nona kindu gigwitwo ka box kau wacagura no gakoke na mbia kau wacagura ka box no gakoroke na mbeca na ona wahotana icio ndukamake ni tondu waingira draw ya bonus na kindu gigwitwo box yo wacagura kana gwikira M-Pesa uguo wekira M-Pesa pin uguo wekira waingira thiini wa kindu gigwitwo draw na draw iria ndirenda ukorwo ukiamukira umuthi ni ya ciringi 2,000 na icio ni cia mbere ndina a total of 10,000 koguo kwina angi megukorwo makiheo ni machine bia na nie he atatu o mundu 2,000 na ndenda kwambiriria na wa mbere thaa 7:30 ni twaiguana twarikanira makinya ni mana ria mbere ni kuhinya star 779 hash ria keri ni gucagura cheza box ria gatatu ni gucagura ka box gaku na rio ria kana ni gwikira pin yaku ndenda heana ciringi 2,000 na ari cigikuhe fair ya gukiroka wira kana ya kuinuka kana kanyamu ngikiruma ugithie kuri urathie kana ugithie na mbere na shughuli ciaku star 779 hash jitekeria ngoro ngikunengereria mbeca icio Kiroto kiumanite na Ngai gikoragwo gigia kuguna mundu kiume na gutire kioneki kiumanite na Ngai kirekagiririo kuguna omwena tu ni murigo ukuithagio mwana kioneki nigetha andu ingĩ nao mateithĩkage
kĩoneki mũteithie rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio waku kĩrote norotage no nene wa maitũ rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ kĩrote norotage no nene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu Yehowa wahota gũgatũthara kĩoneki kĩrĩa Ngai onetie Jusufu gĩatũmire ariũ a nyina makĩmũmena makĩgeria rĩa mbere kũmũikia irima iriku na kĩarĩ makĩmwendia kũrĩ Amisiri matioĩ kĩoneki kĩu kĩa mũrũ wa ithe nĩkĩo kĩarĩ gĩkamahonia ng'aragu amateithirie o ene hamwe na njiarwa ciao magĩtũũra marĩagĩrwo nene wake kĩrote norotage no nene wa maitũ rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ kĩrote norotage no nene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu Yehowa wahota gũgatũthara ngoro yakwa ndĩrĩ ndĩngĩkaiganĩra nĩ tondũ thĩno ndĩkoragwo kĩhurũko cioneki cikaraga ikĩraiharaiagio nĩ kuona nyonaga arĩa marĩ mbere yakwa ngonaga ta maiganĩire ngamerirĩria onawe nĩtũĩ wega noguo wĩkaga ithuothe tũgĩthera ngoro ici gĩkeno kĩrote norotage no nene wa maitũ rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ kĩrote norotage no nene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu Yehowa wahota gũgatũthara kĩrote norotage no nene wa maitũ rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ kĩrote norotage no nene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu Yehowa wahota gũgatũthara Oh yes, rotaga no nene ukarotaga no nene nigetha Ngai agakĩhingagia iroto ciaku Ngai nĩ mũhingia wa iroto na koguo kĩrĩa kĩega nĩ gũtigĩrĩra atĩ Ngai ona akĩhingagia iroto ici citũ ona ithuĩ no tũragĩcirota tondũ ndangĩkĩhingia kĩroto gĩtarĩ ho no nginya ũkorwo nawe nĩ wambĩrĩirie at least we wĩna kĩroto wĩna kĩo ti atĩ Ngai arokora ũguo nigetha maundu magĩkorwo me mega. Thank you very much. Thaa mũgwanja nĩyo yerekeire yatigaria ndagĩka 4 na thengio mũno arĩ othe marĩkĩtie kũingĩra kũrĩa gwa *779# mũrĩ andũ a nguvu. Francis Kithure wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Meru anjĩra mitambo-inĩ anasikiza Inoro sana sana. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Kithure Francis. Hena mũndũ ranjĩra wewe mimi na kusikiza vizuri sana, naitwa John from Mukurweini Ngatura.
Thank you. Mambo show hii, mimi niko ndani na nakusikiza vizuri sana, ni watu tuwalithia wega. Thank you mono. Okay. Joan kutoka Kandara. Iwe lead kabisa, na wapenda sana. Na nidona uhoro ucio ni uhoro mwega, no turathie wega. Riu kiria ni ngikuria ni witikire tutwarithanie pole pole. Ndina maundu maingi muno maria ndenda gukorwo ngikunengereria nigetha tugithie wega tuhoreire, na kiria ona ingikuhoya ni witikire by the way wambe wingire haria ha *779#. Uingire hau ha *779#. Riu nona thaa mugwanja ni gukinyera kinya yatigaria ndagika igiri, thaa mugwanja na nuthu. Koguo wina ndagika ta kindu 31 hau uguo cia gukorwo ukiingira gwa cheza ucenjie muturire waku. Na ndakwira atiriri, rotaga no nene ucio. Akorwo urenda mbeca no nginya ngirota nacio. Riu ta ngirigiri no ngimenye, no ni njui hihi hari mundu ngiuga icio ni nini ye. No riri ta imagine unengeretwo ngiri ta icio igiri ta riu tha ici kiroko giki ngunengererie ri. Githi ona ndugukihota gwika o tu maundu tunini. Githi ona ndukuhota gukorwo gika tu 1 2 3. Na niĩ kĩrĩa ndĩrenda wĩke, ndĩrenda ũthiĩ harĩa ha *779#. Atĩ nĩ ha? Nĩ harĩa ha *779#. *779#. Wona wathiĩ hau ha *779#, ucagure cheza box. Nĩ ũkũmĩona hau by the way. Ona ĩ hau kĩanda, koguo nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩona. Wona wathiĩ hau ha *779#, atiri ati kindu kingi gubatara gwika, ugubatara tu o guthie hau ucagure cheza box. Wona wacagura cheza box ni gukuhingurira handu ungicagura kindu gigwitwo itagwo atia, kindu ungicagura ugukorwo ugicagura hau ni kindu gigwitwo box. Ni kuona tu box ungicagura hau. Koguo we wacagura tu box tu, wona karia gagukenia wikire pin yaku. Na wekira pin yaku, ndirakwira thaa mugwanja na nuthu no nginya ingikorwo nginengereria mundu umwe shiringi 2,000 Kenyan shillings. Na mundu ucio gukorwo nginengereria niwe. Mundu ucio gukorwo nginengereria mbeca icio niwe. Na ti hangi, ni haria ha *779#. Atĩ nĩ ha? Nĩ harĩa ha *779#. Na ndĩrenda wĩke ũguo ro rĩu, wĩke ũguo ro rĩu nĩgetha tũkiuga nĩ kwĩhanda thaa mugwanja na nuthu nĩ ngorwo ndagũthondeka, ngorwo maũndũ maku nĩ ndorete na nĩ maikaru wega. *779#. Ukifanya hivyo basi mambo itakuwa sawa na itakuwa fiti na tutaenda vizuri sana. Ici nĩ ngiri igĩrĩ iria ndenda gukunengereria ire ciaku, ti cianyu na mundu, ni ciaku. Ni uracienda *779#, cheza box, kindu gigwitwo box yaku na wikire pin. Makinyane mana.
kunyua ndararagĩra na ngatindĩra orere ngayoka wagakuona wĩra ũrĩa ndutĩire iwa rĩkũ one ũrĩa ndatageta na nduga Ngoria wareko we wareko itana tugo wareko ngoria wareko oyone itana tugo tusira twakwa ndatugeraga ndĩwika matiarĩ na icera na gũtirĩ mũndũ kenyendire ndĩhingagĩra nyũmba nĩ kwĩmena gatinda kuoĩ rĩu baba nĩ aku mũthire ndirĩ ũndũ ingĩhinga nĩkiundĩra wewarĩkũ hĩndĩ ĩrĩa ndagagagia kũrĩa na ndaragia kũnyua ndararagĩra na ngatindĩra orere ngayoka wagakuona wĩra ũrĩa ndutĩire iwa rĩkũ one ũrĩa ndatageta na nduga mũtumi ndogo nyingĩrĩrwo nĩyo ndũithagia no ndethurĩra gũtũra ndĩthiritũ na Ngai ũcio tairirio ngoro agĩũka kwĩya ithima ciakwa kabonde mwende ona thĩ yothe ngĩmũkararia wewarĩkũ hĩndĩ ĩrĩa ndagagagia kũrĩa na ndagagia kũnyua ndararagĩra na ngatindĩra orere ngayoka wagakuona wĩra ũrĩa ndutĩire iwa rĩkũ one ũrĩa ndatageta na nduga wewarĩkũ hĩndĩ ĩrĩa ndagagagia kũrĩa ndagagia kũnyua ndararagĩra na ngatindĩra orere ngayoka wagakuona wĩra ũrĩa ndutĩire iwa rĩkũ one ũrĩa ndatageta na nduga kwamukira rwimbo kibari rwa Njeruthi gathimu-inĩ yaku ta skiza tune hura star 811 star 380 hash Ndirenda ndeto arata kwa njoya atĩrĩrĩ ndĩrarĩkia njerora rĩu nĩndĩretwara ndĩrenda kũigua cũcũ wĩraganũ atĩrĩrĩ oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware kwamukira rwimbo kibari rwa Njeruthi gathimu-inĩ yaku ta skiza tune hura star 811 star 380 hash muturire-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie muturire wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩtwamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe ceceni hakuhĩ nawe ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtũtĩaga nĩ Inooro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro Inooro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Boroko ya Nyandarua kere biru na bũrũri wa Gĩkũyũ mwene Nyaga tũrekere mahĩtia na methaya Ngai Baba Ngai Mũrungu Ngai Thathaya Ngai mwene Nyaga wakĩrĩ Njarĩ ithe wa maithe maitũ we Mũrungu mwamũkĩri wa magongona ithe wa maithe maitũ mwene Nyaga tũrekere mahĩtia na methaya Ngai Baba Ngai Mũrungu Ngai Thathaya Ngai nĩngũcokia ngatho nyingĩ kwĩ mũtongoria njamba mama wega Moi wa Kĩbakĩ nĩ wĩyathi wa mathingira kenda mwene Nyaga tũrekere mahĩtia na methaya Ngai Baba Ngai Mũrungu Ngai Thathaya Ngai ngatho icio ingĩ kũrĩa athuri mahuhĩrĩirie mwaki nyũmba ya mũmbi yanyaganĩte ũrĩa nyakeru mendaga tũnyagane mwene Nyaga tũrekere mahĩtia na methaya Ngai Baba Ngai Mũrungu Ngai Thathaya Ngai rũciaro rũrĩa rwĩ mũgima tũrũtaiguaga narwo nĩ imenyi nene mwene Nyaga tũrekere mahĩtia na methaya Ngai Baba Ngai Mũrungu Ngai Thathaya Ngai mũrurumo ũyũ wa kerĩ reke kĩrũmenyamo Gĩkũyũ kiuga karega nyina gatĩricaga ndigwa nawe nĩ matũ mwene Nyaga tũrekere mahĩtia na methaya Ngai Baba Ngai Mũrungu Ngai Thathaya Ngai na inyuĩ athamaki na atongoria a nyũmba ya Gĩkũyũ mũtikage ũgũtwaũra nyũmba itũ nĩ ũndũ wa ũtongu wake mwene Nyaga tũrekere mahĩtia na methaya Ngai Baba Ngai Mũrungu Ngai Thathaya Ngai
Zocio tumwetaga muthuri ugwitwo W Steve wa Pasaka na muthuri uyu ne muthuri murata wakwa muno geithike muno ekuria nyai ikuru. Yes, rwimbo rwitagwo mwene nyaga guku ni kwa Inoro. Thaa ici ni thaa 7 na ndagika 14. Asante sana we urathie na mbere na gututhikiriria we haria hothe uri turathie wega muno koguo ni kumaanisha riu citigaritie ndagika nini muno garoge kunengereria besha shiringi 2,000 ndenda twambe tunengere muhotani wa mbere thaa 7 na nuthu shiringi 2,000 na kiriko twina kio ati kiria urabatara gwika no gukorwo wingirite kuria gwa star 779 hash kuria gwa star 779 hash ugikingira kou ni tugukorwo tugitwarithania nawe wega hatiri ati undu ungi kiria ni ngienda ni witikire oro ndagika ino turaria nawe ukorwo ukihinya star 779 hash na ucoke uhinye cheza box ni ukumiona hau iri namba imwe ucoke waheo tu box twaku tuna cagura kamwe na stage ya mwisho ni gugikira pini ya gutigirira ni wakiingira oro hau star 779 hash star 779 hash ugitikira kuingira hau oro riu niguo wega ona makiria ni tondu ikiuga ni kwihanda thaa cigana thaa 7 na nuthu ugukorwo wina mbia ciaku na ngukuhurira andu othe makiiguaga haha star 779 hash Wanja Sali mtoto wa Kiambu Jimmy, why Jimmy's chama rights na ikuru? Ori okuode. Nedero kakoria kanyama. Thena ne moruru motatora otituka vale agokeire thena ne moruru motatora tukajethe aria ndirareira maondo ne macenjagia na imera itihananaga kiamare tikio kianjae na imera itihananaga kiamare tikio kianjae kwa Siama Wega Company Limited na watambua sana ona kiona nerelione thina dokana okwa goro osio magothe kagerera ama kugera gemi osio magothe kagerera ama kugera gemi tukajethe aria ndirareira maondo ne macenjagia na imera itihananaga kiamware tikio kianjae na imera itihananaga kiamware tikio kianjae Center Gabriel
ya Pastor Ann Lawrence. Okay. Modeni niatwekaga sonko wainaga nĩaroragira mare mbere no macoke thutha mare thutha no matongorie mare mbere no macoke thutha mare thutha no matongorie ndukajethe arĩa ndĩrarĩira maũndũ nĩ macenjagia ndaimĩra itiananaga kĩamware tikĩo kĩanjahe ndaimĩra itiananaga kĩamware tikĩo kĩanjahe Maina Tumros kũrĩ ũgacoco kĩgumo na ũrendia cuma Dama Mobile Spears News yes Spears Ukajebe harĩa ndĩrarĩira maũndũ nĩ macenjagia ndaimĩra itiananaga kĩamware tikĩo kĩanjahe ndaimĩra itiananaga kĩamware tikĩo kĩanjahe ukajebe harĩa ndĩrarĩira maũndũ nĩ macenjagia ndaimĩra itiananaga kĩamware tikĩo kĩanjahe nyoko ya Njeri nĩ ũnyanagĩra cua gĩkondi imera nĩ cia Ngai na itihananaga tareke inde mwere ũmũthĩ no kwagĩra rũciũ gũthũke kana ũmũthĩ gũthũke mũno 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 rũciũ gũkagĩra ona gũgĩthiaga atĩrĩrĩ ũmũthĩ gũgathũka biũ wĩcirĩtie rũciũ nĩ rũkagĩra gũgathũka ona makĩria rũciũ rũngĩ gũgakĩagĩra na rũgakorwo rwĩ rwega rĩu koguo nĩ ũkahoyaga Ngai hĩndĩ ciothe gaikaraga mwĩhokete na ũgakoragwo ũmenyete maũndũ maku nĩ mekwagĩra nĩ tondũ wa Ngai. Karibuni sana ũyũ mũciĩ nĩ wotugi na ũtana gũkũ nĩ kwa Inoro niĩ njĩtagwo Cohi wa Ithebethi ndĩ thayũ na rĩu thaa ici nĩ thaa 7 na ndagĩka 20. Thank you very much mũndũ gwĩtwo Nduru wa Njogu ndamuona aranjĩra ati tuko hamwe kabisa. Thank you. Itigĩtie ndagĩka 10 we angĩkorwo nĩ ũraingĩra angĩkorwo wĩna bata na ngirici 2 cia mbere ndagĩka icio nĩ 10 no ũkorwo ũgĩcihũthĩra kũingĩra kũrĩa gwa *779# na ũgacagũra cheza box ũgacoka ũkaingĩra harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo kaboxi gaku wacagũra kaboxi harĩ tũu tũna ũgagĩcoka ũgagĩthiĩ harĩa ũgagĩcagũra kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ ũgacagũra kana ũgekĩra pini yaku ona wekĩra pini yaku maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Rĩu rĩ Inoro FM tunyitanĩire na Vicar Reverend Peter Kimemia wa LCCACK St Paul's Kirima Parish tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho na nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya ũmemerekia witũ mũkinyanĩru na kwamũrwo gwa kanitha ũyũ nĩ kiumia gĩa tarĩki 2 mweri wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Karate Naivasha. Igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai rĩrĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inoro FM hamwe na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese of Nakuru na nĩtũgagĩkũria we mũikari wa Naivasha we mũikari wa Naikuru ũkai tũnyitanĩre tũrathimwo hamwe na tũgĩe na tuge Ngai ithe witũ nĩekĩte wega. Nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo atĩa LCCACK St Paul's Kirima Parish kone kwa tugakorwo Sunday koguo nĩ ugoka tucemanie tucokerie Ngai ngatho na tukorwo tukĩrũmanĩra kanyamu na arĩ tukĩrũmanĩra keki ya Inoro tondũ rĩrĩ twagĩkinyia mĩaka 23 na tũramĩtwara kũrĩa Nakuru County kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyanda kũrĩa Naivasha na tiga ũguo by the way timu yothe ya Inoro FM itakuwa kule ndani. So tupatane wapi? Tupatane Naivasha. Waeka kuwaeka. Studio 56.
ici nĩ ũkũnyua njirũngi. Ũrũme nĩ waũ nĩ wa Ngai na riũa ũrũme sikiario njũ ndĩkiragĩro ki. Ũrũme nĩ waũ nĩ wa Ngai na riũa ũrũme sikiario njũ ndoraga na kũngĩ. Andũ ao maikare wega. Ũrũme nĩ waũ nĩ wa Ngai na riũa ũrũme sikiario njũ ndĩkiragĩro ki. Ũrũme nĩ waũ nĩ wa Ngai na riũa ũrũme sikiario njũ ndoraga na kũngĩ. Ngai nenda kũhoya rathima wĩra witũ, ona cia kũrĩa kũnyua na ingĩ cia gũtugana, na wikendi yakinya tuone cia gũtemenga. Ũrũme nĩ waũ nĩ wa Ngai na riũa ũrũme sikiario njũ ndĩkiragĩro ki. Ũrũme nĩ waũ nĩ wa Ngai na riũa ũrũme sikiario njũ ndoraga na kũngĩ. Makĩnyamũkĩria tũikanye njĩra iriku Ngai agathikathika nyene na hinya wake nĩanduire mũhotani. Ũrũme nĩ waũ nĩ wa Ngai na riũa ũrũme sikiario njũ ndĩkiragĩro ki. Ũrũme nĩ waũ nĩ wa Ngai na riũa ũrũme sikiario njũ ndoraga na kũngĩ. Mithano nĩ ciugo rũkemirwo thamaki na rũkemirwo ũmo rũkemirwo ũrathi na rũkemirwo tonga rwa mũico nĩ rwa samba gitagĩre rũrĩrĩ. Ũrũme nĩ waũ nĩ wa Ngai na riũa ũrũme sikiario njũ ndĩkiragĩro ki. Ũrũme nĩ waũ nĩ wa Ngai na riũa ũrũme sikiario njũ ndoraga na kũngĩ. What a time to be alive. Mureithi wa Kwero. Mũndũrũme wa Ngai na nĩ wega kũhoyaga. Yes, hĩndĩ ciothe by the way ũkĩhoya wĩ ta mũndũ oyagĩra mũndũrũme tondũ rekei ndĩmwĩre mathĩna marĩa arũme maragerera nĩ mathĩna maingĩ mũno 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 mũno. Nĩ mathĩna maingĩ, ti hiko-inĩ, ti mawĩra-inĩ, ti kũ, thirikari nayo nĩyo ĩno. Koguo nĩ wega kũhoyagĩra mũndũrũme angĩkorwo nĩ ũĩ mũndũrũme fulani ona akorwo ndũĩ nĩkĩ aragerera ta mũhoere. No mwĩre Ngai niĩ nĩ njũĩ harĩ o kaũndũ ũrarũa nako na nĩ ngũkũhoera Ngai akwende na akũhe thayũ. Ũkũhoera mũndũrũme tu na kũmwĩra ũguo ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ mwega. Thank you very much. Reke ndambũre andũ matiganĩte, ndenda ndĩmatambũre, ngĩrĩkia kũmatambũra no draw ngwĩka. Ndenda kũmĩka exactly thaa 7:30 nĩ draw ya ciringi 2,000.
2,000 Kenyan shillings nio ndenda kwamba gwika nigetha ngoro gikunengereria mbeca ici wega ndakwa ndina ciringi ngiri igere iria ndenda kwambiriria nacio ithaa riu ringi no nguheana ngiri ingi igere koguo we ni witikire gukorwo ukicioya angikorwo ndugucioera haha riu ndiui ugwigika atia star 779 hash star 779 hash ni njui na bata na mbia mundu wa Ngai ni njui he hario hatikitwo koguo naelewa mambo yako njugu no ria warecwo ri kuria kundu gugwitwo Githumu kiano ekandara kwa macani ya njire mitambo-ini muno. Good morning Shohi kundu gwitagwo Kahawa West twi hamwe muno njitagwo John Ngari wahe mathengio muno. Shohi kwerwo ati njitagwo Maish kuma booster ya Migaita kuria Ramuria huku tuna kusikia loud and clear hadi githaa ya saa 10. Hena mundu ajira ati Muranga korokire heho nginya thaa ici ucio ni Kimani wa kuria Keno. Aya mundu ashuka mutumia wake hati we nimemhag akani point na panga bwana ninafaa kufanya aje report to the nearest police station bwana Dego Wanyamatamu. Thank you very much ndako na my brother we kuria kudugo gwito OJ Mebli kuria Ruiru araja ni atuthikireria ne chonjo ako fiti kabisa ako poa kabisa. JM Menges embitabuine mono Francis Kithure nimekuona kutoka Meru. Thank you very much. Omudo agakigira hau riu ri ndirenda ngirikia na ruru ni bia ngirikia na ruru ni besha star 779 hash. Munyamaro inga yotengeshaga inamereria gotonge gukongoia riotomete rongore-ine kugie njuri nyajara-ine gugakigea na buthi nguigua gwa thata nikurarira mwana mugwetereri niumutungitie mwago wewigokago kuria gutari gukagira na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingatia riaku niringataga wagi ndigitho ciaku ciembemba-ine buthi nduri weyagia imera-ine ciothe wiriga kugegia mutumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona nie noguo undeire thire ukiri wago thathayagio muno wewigokago kuria gutari gukagia na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetiare yaku iringataga wagi wewa kwihokwo kuna hatari nganja angikorwo ni niuyu rugambitie ndaririkana kwa riria wanyenjire bururi mumu utangikura kindu na tondu ni uri guko kuhaturani ukihatura mihaka-ini ya gwitu wewigokago kuria gutari gukagia na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetiare yaku iringataga wagi miaka yokombo wona yainikirira wigiragira nokeinukiria mbari ya isira eri-ine irakwa niumataithura nite kwimigwate
Babironi matingioneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ingetia rĩaku rĩingataga wagi. Ũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete, mũkayo wocio mũthũ nĩũiguĩte, mũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku, mũhei nguo cia megarũrĩra, nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Etagwo Ng'ethe Steve, na rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũcaria ndĩracaria mũhotani as we speak. Wacha tusikie kama tutapata huyu kijana. Hello, Peter Kangi. Hello. Hey, Peter. Yes, sir. Peter Kangi, niwe ndĩracaria. Niwe no ũcio. Good, njĩtagwo Cohi wa ithe Bethie. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Cheza Cheza? Nĩ ngũingĩrĩte. Good. Peter Kangi, wĩ mwena gani wa bũrũri ũyũ? Ndĩ mwena gwĩtagwo Mũthithi. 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 Kũrĩa Mũrang'a? Okay. Ndiagĩgũikĩria ngiri igĩrĩ hau? Nĩ wega nĩ asante. Nĩ tondũ nĩ ũgũkĩingĩrĩte gwa Cheza Cheza. Inoro nĩ rĩgĩtũre. Amen, amen. Ũkĩgeithia andũ a Mũthithi mũno. Nĩkweithĩka biũ. No ũgĩthiĩ na mbere na gũthaka kũrĩa gwa Cheza Cheza, nĩguo? Asante. Good. Ngai arathime Inoro. Amen, amen, amen. Good. Ciathi kwĩ mũndũ wĩtagwo Peter Kangi. Peter Kangi. Tũneana icio ingĩ ikiuga nĩ kwĩhanda thaa mũgwanja na nuthu. Thaa mũgwanja na nuthu ĩtio twaheana nĩ ĩkĩhanda thaa 8 na ndagĩka 15. Thaa 8 na ndagĩka 15 tũneane icio ingĩ. Nĩ mũkuona arĩ wega? Nguona arĩ wega niĩ. Rĩu sasa kamwana wanje yedikawa matanginira atwaria mathuire no riu nĩ mokeria jano ndĩraigua mũkinyĩte hau nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ ndĩraigua mũkinyĩte hau nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ. Andũ arĩa makiugaga mũkawa kwama kiuga ndĩkĩũmbani nĩ merwo matige muhota kinyenda ndari na gĩkũmi na kiuga gĩkũmana ngũri na rĩu nĩwe kwini yakwa na kiuga gĩkũmana ngũri na rĩu nĩwe kwini yakwa maina tugrus na ũrĩthia cuma agĩrĩma mũragia kairĩtu waigire
Oikere duma esiana na shikana tea ni joy na mutire dhoni ni joy na nenda menyire ni joy na mutire dhoni ni joy na nenda menyire kama kamwandeire mbia kayusho wakotare agatigana nacio mane ciakwa tara ndio wikio na wega njiguaga wike tara ndio wikio na wega njiguaga wike Andro was Inflex Communication Gidelia merene wakuyo makiuga tarora ni magia kanaga gatatu na daria tipomora seria toginya nienya nirire ndatwari idona ngekira toginya nienya nirire ndatwari idona ngekira kama kamwandeire mbia kayusho makwatare agatigana nacio mane ciakwa ndiroiga indo mane ciakwa tara ndio wikio na wega njiguaga wike tara ndio wikio na wega njiguaga wike Johnny wa Precious Gadgets Gitengera Salimika sana Nyedikawa matangindira andũ arĩa mathuire no rĩu nĩ mwakeria njano ndĩraigua mũkinyĩtio hakuhĩ nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ ndĩraigua mũkinyĩtio hakuhĩ nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ andũ arĩa maunjugaga mũkawa kwama kiuga ndĩkĩũmba nĩ merwo makike mohota kinyenda ndari nange ikomi na kiuga ekumana ngoli na reu newe kwini yakwa na kiuga ekumana ngoli na reu newe kwini yakwa Reusas no moraigua nacio nĩ ciakwa nĩtwĩkire kwini yakwa na nyendete nduma yake mũmenye nĩmenyaga na nyendete nduma yake mũmenye nĩmenyaga Iroko wa mũthaka kĩrĩ mambo oga Oh yes, hatiri ati udoge thaa mũgwanja na ndagĩka 40 thaa mũgwanja na ndagĩka 40 reke ngwĩre tũragĩthiĩ wega ũmũthĩ nĩ ngwenda twarie na ndĩrenda twarie ithaa rĩrĩa rĩngĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa rĩrĩ nĩkĩ kĩratũma atumia aingĩ maume nja wa kĩhiko atumia arĩa ahiku aingĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno angĩ nginya mekĩrĩte mbete wanagongewa huku nje wanapelekeshwa ai reke ngwĩre atumia aingĩ ona arĩa mahikĩte nĩ marauma nja tareke ndĩmwĩre mũtumia kuma nja thikũ ici it is the order of the day atumia kuma nja it is the order of the day nĩkĩ kĩratũma atumia maume nja wa ihiko ciao ũguo kana nĩ athuri maninire mahinya makũrĩa mwena wa ũrĩrĩ kagwathire atĩa tondũ rĩrĩ no nyende mũno kũmenya because he mũndũ njĩrire onaona oguo ndoria kĩũria kĩu cohi ta twĩre atĩrĩ nĩkĩ kĩratũma atumia maume nja ũguo what is wrong atumia mũrauma nja wa ihiko cianyu nĩkĩ kaĩ mwaki wa kũrĩa ground wathirire kana atĩa ni BI kani mpaka unashindwa
ni nini haswa. So ndenda twarie horo wa ndeto iyo, ndenda twarie horo wa kire kiratuma atumia maumeja wa ihiko ciao muno. No tukwaria kuma thaa 8 nginya thaa 9. Na nĩ nguoya thimũ yaku ngĩhũra kũrĩa gwa 0722200720. Nĩgũkorwo ngĩka atĩa? Ngĩoya thimũ yaku. Na ndenda mũno kũmenya nĩkĩ kĩngĩtũma mũtumia mũhiku aume nja wa kĩhiko gĩake. Nini inaweza fanya? What can make a man ũhikĩtie mũtumia makagĩa ciana na all that atuĩke atĩ nĩ arakora mũtumia wake nja wa kĩhiko ena mũndũ ũngĩ? Why is it ati women, married women, most of them nĩ marachit? No nginya hagĩkorwo hena gĩtũmi kĩega biũ. Anyway, tũkũkorwo tũkĩneana ciringi 2,000 thaa 7 na ndagĩka 15. Thaa 7 na ndagĩka 15 tũgũkorwo tũkĩneana ciringi 2,000. Sawa, ciringi 2,000 tũgũkorwo tũkĩnengerana 2,000 Kenyan shillings. Ikiuga nĩ kwĩhanda thaa cigana? Ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 8 na ndagĩka 15. Oguo nĩguo ndĩrenda tũkorwo tũgĩka. Na nĩgetha ngũnengererie 2,000 already ntwanengereria mũthuri ũretwo Peter Kangi, rĩu ndĩrenda tũnengererie ũngĩ. No ũyũ ndĩrecirĩria ũngĩ nĩwe harĩa ha *779#. Sawa, *779#. *779#. Rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere rĩa gũkorwo ũkĩingĩra gwa cheza. Nĩ kũingĩra gwa *779#. Ugathi ugacagura cheza box. Wona wacagura cheza box nĩ ũkuona ka boxi, tu boxi tu hau tũbangĩte. Tu boxi tuigana? Tu boxi tuna. Koguo gatagatĩ ga tu boxi tu tuothe ũcagure kamwe karĩa ũrona arĩ kega. Wĩkĩre pini yaku. Wekĩra pini yaku maũndũ makorwo me sawa. *779#. Kũrĩa nĩ gwa cheza. Thiĩ kũu. Ona wathiĩ kũu maũndũ makorwo me sawa na maũndũ makorwo me fiti. *779#. Kũu nĩ gwa cheza. Na tũranengerana mbeca ici thaa 8 na ndagĩka 15. Wĩna ndagĩka 30. Kona dakika 30. Wa mũndũ tiguo wa Ngai. Na no kũrĩa angĩ makoyagĩra maũru matikenaga we ũgĩteithĩka. Na no kũrĩa angĩ makoyagĩra maũru matikenaga we ũgĩteithĩka. Rĩu makĩrĩkũ moke meyonere na mekĩre ũira wao atĩ harĩa aikagio tiwe gwaga. Rĩu makĩrĩkũ moke meyonere na mekĩre ũira wa atĩ harĩa aikagio tiwe gwaga. Ndĩciragia ona maugaga ndirĩ hakiri. Ona nĩ maigaga no ta kĩndũ gĩa gũteo ndingĩhota gũikarania nao. Ona nĩ maigaga no ta kĩndũ gĩa gũteo ndingĩhota gũikara na andũ. Rĩu makĩrĩkũ moke meyonere na mekĩre ũira wao atĩ harĩa aikagio tiwe gwaga. Rĩu makĩrĩkũ moke meyonere na mekĩre ũira wa atĩ harĩa aikagio tiwe gwaga. Gĩtawa scrap na kindo ruta wĩra biũ. Na igoro inyitane niĩ na thĩna tũtingiumanwo.
makariganĩrwo kwĩragwo thĩ na ndũkĩrĩmĩrio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre makariganĩrwo kwĩragwo thĩ na ndũkĩrĩmĩrio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre rĩu makĩrĩ kũ moke meyonere na mekĩre ũira wao atĩ harĩa ikagio tiwe gwaga rĩu makĩrĩ kũ moke meyonere na mekĩre ũira wa matĩ harĩa ikagio tiwe gwaga na no ekore atiferia kaba kwetekia no rega nawe oke Ngai atwathe maihũirwo nĩ ũiru kaba kwetekia no rega nawe oke Ngai atwathe maihũirwo nĩ ũiru rĩu makĩrĩ kũ oke meyonere na mekĩre ũira wao atĩ harĩa ikagio tiwe gwaga rĩu makĩrĩ kũ oke meyonere na mekĩre ũira wa matĩ harĩa ikagio tiwe gwaga wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe. You're listening to Serafina Sally Music.
thayo Ukienda gwetwa mundu mwega eterero kinye gaburi no ethukia waigua we muoyo urana na thetawe wiki angikorwo maica makwa matihutanĩtie na maku ndirabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda Kenya ndothe tukenie wina murata igawe tunanga iwiki angekorwo maica makwa matihutanĩtie na maku ndirabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda kanitha cie nyingi na ciothe itoire ihũranaga mũhunjia na mataro make bata ndũrahĩtĩrie mũndũ norĩa ũrekorwo nawe mwega ndũgathikĩrĩrie mataro gĩthome na mahĩtia maku angekorwo maica makwa matihutanĩtie na maku ndirabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda Felista wa Njoroge ũrĩa Gusta amere atĩrĩrĩ ikwenda mataro ma mũndũ niĩ macaria witũ na ũrarangĩra ũmere atĩrĩrĩ rĩtwa Sarafina Salim rĩheanwo gĩtĩo wakwĩra geithia kũrũga na Teresa Waithera ekũrĩa mwena wa Seattle setagwo Sarafina Salim rwĩmbo rwĩtagwo ndirenda mataro tiga gũtinda ũkĩndara ũkĩhe mataro maku ikara namo macio wacha kushinda hapa unanipea mataro hapa nini yes tigĩcie ndagĩka 4 nĩgetha ĩhande ona nĩ igĩrĩ rĩu iria itigarĩte nĩgetha ĩhande thaa 8 ndenda hingũrĩre thimũ yako atumia majire niki maraithia njogu atumia siku hizi bwana nyinyi mumetoka ije bwana munacheza away matches why is it gicunjĩ kĩnene mũno gĩa atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marathaka nja they are playing outside kwa nini tene twana tũgũragwo kwa hĩndĩ wakiwa mũgũro kuma maragwa kĩnda mami wao nĩ amuonetie nduka ya twana na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ twana tũmĩkoci twara na ithatũ kairĩtu wahoyo namba twara na ithatũ kairĩtu watwarwo rũnji twara na ithatũ na nĩ wathondeka kana twara na ithatũ na wathondeka kamũndũ Sega wa cookies Bona Kidris Umũrĩa mũreranji Tikwega
gũciarithia kana ũrĩkonaga ũkaririkana Simon ndwara na ithatũ na kuota ya nyama choma ndwara na ithatũ kairetu wahoyo namba ndwara na ithatũ kairetu watwarwo rũnji ndwara na ithatũ na nĩ wathondeka kana ndwara na ithatũ na wathondeka kamũndũ yaga obieni ametekona kaiganĩria mũkwanjũ ĩna mwangi wa kahũa kari ĩyo nene ĩrakũgucia gwĩ Simon ona gũkua nayo ndĩngĩtuĩka yaku ĩyũmie biũ kairĩtu no rute wĩra gũtirĩ mũndũ okĩte thĩno na kĩndũ ndwara na ithatũ kairetu wahoyo namba ndwara na ithatũ kairetu watwarwo rũnji ndwara na ithatũ na nĩ wathondeka kana ndwara na ithatũ na wathondeka kamũndũ maina waku bros igua rũrũ ũtare ciana mũndũ kana itanjohia thongo ũgeretwo wega nĩ aciari aku na wendo waga kũnjigua kairĩtu nĩ aku mwande tũkaigua hiti igĩkũrũma tũtendere ndwara na ithatũ kairĩtu wahoyo namba ndwara na ithatũ kairĩtu watwarwo rũnji ndwara na ithatũ na nĩ wathondeka kana ndwara na ithatũ na wathondeka kamũndũ mwangi wa mũgũro my brother asante nĩkũrũga wawa jiko kũrũga wawa jiko kũrũga wawa jiko ũguaĩ taguoke warapu ũrĩotogu Mary wa Beauty Enterprises atumia mathakare wĩra wa maĩ ĩria theno wa Samsung Matomax Bahia kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake Narĩkorwo
ndũkariganĩrwo ona kwendithaniria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩbarĩ rwa Njĩrũthĩ gathimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 380 hash. Ndirenda ndeto arata kwa njoya terere ndirarĩkia njerora rĩu nĩndĩretwara ndirenda kũigua cũcũ wĩraganũ atĩrĩrĩ oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩbarĩ rwa Njĩrũthĩ gathimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 380 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ marĩngĩthie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ, ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũico rĩu njetereire thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu tũrĩ na arĩa metagĩrĩra kũguranĩrio ona mĩri ĩno yora we ndũngĩũra wĩ gĩtũmi kĩa Ngai we ndũngĩũra ona mĩri ĩno yora we ndũngĩũra wĩ gĩtũmi kĩa Ngai we ndũngĩũra. Munene mari meri-inĩ magĩkinya kũndũ gwĩtagwo Bandari Nzuri, rũgendo rũkĩraiha nginya makĩigua guoya ona meri ĩno yora we ndũngĩũra wĩ gĩtũmi kĩa Ngai we ndũngĩũra ona meri ĩno yora we ndũngĩũra wĩ gĩtũmi kĩa Ngai we ndũngĩũra. Mutino ukithaka tomerie ngĩrona ithuĩ no tũre ona mĩri ĩno yora we ndũngĩũra wĩ gĩtũmi kĩa Ngai we ndũngĩũra ona mĩri ĩno yora we ndũngĩũra wĩ gĩtũmi kĩa Ngai we ndũngĩũra.
tondu ari mufuko ruoru kimagutha rumite kuthini makimaka muno kinya ona magite indo ona merino yora wendo kiura wigitumi kia Ngai wendo kiura ona merino yora wendo kiura wigitumi kia Ngai wendo kiura. Nimerigagirira tini mekuonoka magikara ihinda iraya matonete riũa kĩrĩgĩrĩro kĩao gĩgĩthira kũraika kiumĩrĩra Paũlũ akĩmwĩra ona meri ĩno yora wendo kĩũra wĩgĩtũmi kĩa Ngai wendo kĩũra ona meri ĩno yora wendo kĩũra wĩgĩtũmi kĩa Ngai wendo kĩũra. Gwakie mwaki akirumwo ni nyoka nduma gieterera kwe ameribariba nduma kimucenjia ritwa ona we meterera megugucenjia ritwa ona meri ĩno yora wendo kĩũra wĩgĩtũmi kĩa Ngai wendo kĩũra ona meri ĩno yora wendo kĩũra wĩgĩtũmi kĩa Ngai wendo kĩũra. Rũtuĩrĩ rwa mũndũ wa Ngai rũtiũraga ona gũtirĩ ihĩndĩ rĩake rĩngiunĩka mathiaga makĩongagĩrĩrwo hinya ona mate indo rĩtwa rĩa Jehova nĩ njire ona meri ĩno yora wendo kĩũra wĩgĩtũmi kĩa Ngai wendo kĩũra ona meri ĩno yora wendo kĩũra wĩgĩtũmi kĩa Ngai wendo kĩũra. Zarudo-inĩ toni Naomi Karanja rwĩtagwo wendo ngĩũra. Yes, no rwĩtagwo Mary. Original name title ĩrĩa ũngĩkora kũrĩa ũkĩrũcaria no rũcaririe ta Mary nĩ rwake rwerũ rwĩmbo rwega mũno. Rwatũkinyĩria wega thaa ici tũraria nawe rĩ thaa 8:13. Good morning. Mũciĩ no tugina otana na thengio mũno ithaa rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ. Na ndĩna mwĩhoko maũndũ maku nĩ mega na nĩ mega ona makĩria. Rĩu no amenya nĩ atĩa ndĩrenda twĩke ndĩrenda twarangie na ndĩrenda twarie ũhoro wa rĩrĩ wa kĩrĩa kĩratũma atumia maume nja wa kĩhiko. Yes, niki kĩratũma atumia maume nja wa kĩhiko tondũ atumia mnacheza out. Wa mama bwana mnacheza nje sana. Ni kwa nini bwana? Hello Inoro. Hello. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Ate? Ũnyitĩrĩra hau. Nũ ũcio ona tũtirakũmenya. Njĩtagwo Kayune wa Mĩnyongoro. Kayune wa Mĩnyongoro. Kwanyu nĩ gwĩtagwo Mĩnyongoro kana nĩ mũthee wĩtagwo Mũnyongoro? Mũthee knows. Ate? Nobody knows. Niĩ njĩtagwo Kayune wa Mĩnyongoro kuma Nanyuki Kamangura. Okay. Mwena wa Laikipia. Rĩtwa Mĩnyongoro rĩ. Rĩtwa Mĩnyongoro nĩ rĩa wĩra. Kwĩ hĩndĩ gũkũ gwitũ kwarĩ Mĩnyongoro mũno ĩ. Ndona Mĩnyongoro ĩrĩa yaga waru. Ndamĩona. Rĩu nĩ ndamiugĩrĩirie mũno ngĩmiugĩrĩria mũno. Ngĩcoka ndagĩkinyire mũgambo wakwa ũgĩkinya nginya kwa Inoro. Rĩu magĩgũbatithia Yune wa Mĩnyongoro. Rĩu niĩ makĩbatithia Yune wa Mĩnyongoro nginya Inoro nginya nakũ. Good. Rĩu Yune rĩ? Kũhe ũhoro. Tahe ũhoro tondũ hau nĩho hena. Niĩ ngĩkũhe ũhoro rĩ ndĩrakũhe ũhoro ndĩcingo matha no makĩrĩ o kuo nĩ tũgĩcemanagia nao. Atumia kana athuri? Atumia. Okay. Tarĩu nĩ ũkũigua mũtumia auga atĩrĩ. Niĩ wakwa rĩ. Onaga ta ndakũrire
Eciragia no kamwe ngakoma. Haya, ehe. Na mathina maumire hareke ngwire. Mathina maumire kuri arume. Na no maumite kuri atumia. Kindu kia mbere ngwire ri. Atumia aingĩ na matikahure ri na makihura ni ngurira kwa Inoro ni kunene ni turaciari kana no kanene ri rigakota kundikiria ngundi kangiririe ri. Miaka 23 ndo etika hudu. Atumia kindu kiria mekire mundu ari kuhika ri. Eciragia hika ni ahika. Na mundurume ndakuraga. Mundurume turaga rio mwanake tari guka itu ni wa miaka 105 na no mwanake. Ti mukuru. Ona ngioka kunjerera ndimwiraga ukihingite ici cio ndakahenereria gigukinya gwakwa. Haya, ehe. Na ni guka uria ciarite my dad. Riu ri. Hau mambiriirie gutua mahika ni mahika ri. No mariganirwo mundurume ndakuraga. Mundurume ndakuraga. Na warume thiko ici ri. Matitindate making'ang'ana ati makirwa ati muigue kurari haro. Aca. Maruaga haro ya gwikirira. Aya magakira. Magakira nake muthuri akaririkana ni ndikurora muthiori. Ayune ni sigomara no rio ngiario hau. Agakora kayune hau. Agakora kayune gwako ri. Macukane ma white na ni mahure spray. Na matana ni kwa mamba kurindo na dauni. Acoka gwake agakora cuka ya mĩeri ĩrĩ na nĩ wa mahũa ma brown. Rĩu kuma hau rĩ ndagakũria arĩũkaga ahonie tondũ gĩkũyũ kiuga ngui hũnu ndĩrogekaga. Rĩu nĩwona okaga akambia gũkoma. Okaga athiĩte toro ona ndekwenda gũkũgia. Na mũndũrũme atua itua reke ngwĩre nĩ kĩndũ kĩũru. Arĩkania nawe nĩ arĩkania nawe. Rĩu hau arĩkanagĩria nawe rĩ. Wambagia riu tondu nao kirio mundu ni uri ikinya handu tondu no agiciria ati ni riria wenda ri uru mutumia kuma hau nake riu agakora riu ndari hindi mundu rumia muragia kiuria ito mundu rumia kahunie riu kuma hau madamu igakinyota anyota nayo ri ikamenya riu onani reke ndihangie igagikora tu mwana tondu na tutu mwanake turia turi kuo ni twaremirwo ni tutiendaga kunoga ri igakora muhiki utari kindu aragwitio ri o njuguma ya we ndari undu ngiabataraga o handu angĩigĩrĩra njuguma athii kuria arathii na ndagetio mutu nake mutumia uria nona gwake kwina indo ciothe no maundu no konjogo kwagite konjugo no weraga Uguru ukoraga atumia kuma njari. Kiria monaga kuri arume ni magire. No nuona no matumire kiage. Gira mundu atiriri. Ugetha muthuru wakwa ture waku ndagathi gwa kayune ri. Kahikaga o muthenya. Ati ukahika o muthenya. Eni. Uguo ni kuga ati ari uta mathererie hau ha kuhika o muthenya. Ni kuga atiriri kindu ki ugeita kamucamanio koria atiriri akihika ri nikionete yethagio muthenya tondu tari ureke ngwire riu ringi angikorwo wari mutheru muno ri na ni wambirie kugia giko akora nginya nguo cia murindano kuu ri agacoka nginya nyondo ndukiohaga wacirekereirie ugaga ati irohoka kwi mundu yiteirie ri wakungwa wakosero nai agacoka agakora twakayuni akimuhagia uguo ri aigua tari mahiga ma ndaruo maigirirwo rori ndagicoka gucoka hau gucoka ku agacoka agakora wakayuni kaiyepa ni karengagirirwo kuria ni kwagira gatihana nduma cia mutonyora aza wanyita na nejeraga nginya atumia atiriri nika nginya tuthuru ari hau twa white na tuthuru twa white tutauro twa white kwi kaundu itakwenda kwanirira muno tondu ni andu no matuheaga uhoro ndu nao no magutuhe uhoro aigua makiuga ati tunapi turia tuhaga ciana nituo
Isakiria. Kai, nduthi supermarket nginya ugure gatagu gathate. At least. Na tumanungia wega. Kegwire. Ona rimwe ndu akore ciana ni ikomire na murio metha-ini ri. Do hana tari pampa eno yari yaruiruka muringa gikisi na ndukamurume. Aja. Ukamuhingura shati wakoma hau ukaigeria kiongo hau ona ukambia kwihumbira na shati akuria koraguruka na koraguruka nawe ukamucokeria ukamwira ukigurukagia kotamenya ni ugurukagia nguria tiriri yune thaici he muthuri wene ugucogothaga kana hihi wanekora tondu uraria wina experience pio ni ndaria ndina experience niki kindu kimwe njugaga ndiraga tu ndiko ici athuri ri nginya ni mendete mundu ati kayune ndeithia na ngiri 20 nawe ria na thina mugateithania uguo ndi ndaria ndina experience tondu in fact nie ndatwikire nyina kana mwana akwa na inoro matiganite na meri 7 okay koguo inoro rigiciarwo ndari muciaire wa first born Nona? Ni ndaigua. Kuma hĩndĩ ĩyo yothe rĩ. Ndũrĩte ndĩcingomaga. Ngai akĩndathima rĩu ngĩtuĩka rĩu nĩwe coto na wagĩa na gwaku na maũndũ maku na nĩwatuĩka mũndũrũme gwaku. Rĩu rĩ. Mũthuri ndangĩthũra handũ aroka gũpaki ngari. Arakora yaku. Ũkamĩthia thia. Na gũtirĩ na rentals. Ati nĩaretio mũico wa mweri. Agacoka ona agĩciria atĩ aroka gũgũ surprise ati okĩte na kilo ya nyama rĩ. Ngai arakora weti kuku umũrugĩire. Nona? Ndanyita. Ũkũgwa athuri rĩ, athuri ithuĩ ta single mother tiga nĩ kwĩyũmia na gwĩtua mũndũ rĩ. No tũhate athuri othe na igũo ndĩmeraga. Tondu no nĩ matwendete na nĩ matũcogothaga mũno no na tondũ nĩ ũkĩenda ũikara na discipline tondũ atumia acio no mwena o ikundi rĩ nĩguo wakĩona nawe ũgakĩambatia icio no rĩu ona ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩrĩrĩ rĩu niĩ tũkĩci tũrĩa tuothe njiguaga rĩ njiguaga mũthuri nĩ arakorire mũtumia mũhiku nĩ arakorirwo kwene no single mother rĩ nĩ njege mũno ndũkamĩigua nĩ koretwo kwene mokaga kwanyu reke ngwĩre niĩ itangĩkĩendana rĩu niĩ itangĩkĩendana na mũthuri wene wananyukie niĩ ndĩrathiĩ na kũrĩa Gĩtengera ũkagĩra kamũndũ o Gĩtengera nginya tũgakombora bedsitter tũciage ĩni tondũ niĩ rĩu mariuga kamũgaka nako nĩ gakĩigire na kai gatumanĩirwo na maũndũ na gatimenyaga niĩ thiaga Gĩtengera ngamenya broti kũrĩa irauma ndĩoka ndĩroka ndĩconjo mũno nĩ twakena ũkũgwo njirie mũno rĩ atumia rĩ angĩakũgarũrĩra nĩ magũthianga nĩguo tondũ athuri rĩ macirire makiuga tũtikaragwo na tũtikamoria no niĩ kũng'ang'anĩra ũrĩrĩ na nĩ twaciarire na nditiga ciana ciakwa na nditiga gĩtĩo gĩakwa na maũndũ mangĩ maingĩ ati maĩnji rĩ wenyitaga ndori gũgakĩra na rĩu ũndũ ũrĩa ona ũndakaragia mũno rĩ atumia acio makora nginya tũmĩanake tũrĩa twandĩkĩte tũcamba boy rĩ rĩu niĩ ndĩna experience atumia atatũ manakorwo marĩ arata maganakorwo marĩ ona athiĩte kũndũ kũraihu ngamina wiki igĩrĩ gacoka ũrĩa mũndũ okaga kahingo ũkerorera CCTV ũrĩa kũrathiaga mwathani ũgakora nyina Kĩmani ũramuona akiuma kwa shamba boy yaku kana rĩrĩa rĩngĩ ona o kũrĩa marigũ-inĩ makĩrĩmĩra rĩ no wĩcirie nĩ ndongoro ĩkũhĩtũkaga marigũ igũrũ nĩ gũteremwo na hĩndĩ ĩyo marateremwo nĩ mũndũ mũndũ takĩkũhĩgia mũndũ atĩrĩrĩ ona angĩkorwo no gũkiuma rĩ kana ona angĩkorwo no gũgĩthiĩ rĩ
uthie handu nginya ati ona muthuri wakwe ni urageretio nawe nidona kiria kiratumite uthie riu ndungiuma na riu ndungitagarara ya mundu ni uru muno gutagarara mai ukarange mathugumo reke tucikinyie hau mwena waku we na wana wahituka ũguo ri ngicamania na rwĩmbo rwa ACM arĩrĩire Nyĩrĩ ri rwĩmbo-inĩ arĩrĩire Nyĩrĩ agĩte nyondo nũngarũ ngamũiguĩra mũno tha tondũ ndiarĩ mũciare nĩ angĩacamanĩtie na ciakwa no Ngai arĩa ũteithĩtie gĩgĩe na ihinda rĩega mũno. Asante sana, thank you very much. Okay. Good. Hey, tumia ni atuhe advice. Ndika atumia ni maigua. Nĩ thaa 8:23. Oh,
so tumata rusenganga rwimbo rwitagwo moko mothe iguru rwimbo rwega muno uri atiriri niki kiratuma atumia maumeja wa kihiko niki kiratuma atumia maumeja wa kihiko kunaendaje niki murauma nja wa kihiko atumia ndake na nikwaria na mutumia ucio niki kiratuma maumeja wa kihiko what is not going on kai kwina pressure cihana atia cia kihiko kari atia guikaire kwa kina ndoa kukoje anu kuna pisa Hello sahi wero atia Ben Gethu wero muno aha ndenda kuigua niki kiratuma atumia maume kihiko-ini atumia ni aregaretie no kwa na ora makajira kire tuma maume jari taro mwajiri magaja no ndwariri akamuduru akene akoragwe munyinyi muno kunyiha ko anyamuka watene kanene muno atakanya mukamuduru akere ni kanini vio atene kanene vio koguo nikio gitumaga umeja atikio nikio gitumaga umeja koguo endaga kanyamu kanene atithio enda mundu wena ndinga igwa ndirie nikio gitumaga umeja watana mundu na muthuru wake ndamuiganagia wathi ya gucaria arume aria atamena marathimitwo mwena ucio ungi akijera kiu nikio gitumaga umeja arafu ngenie ne jamanete na atumia tayari uguo kana atatu makajira atiriri ero athuria maruta atathuria otono mawira kuraihu ri ego mutumia akijira ati ndimurorage tu mwena ucio haya are marendo marorage mwena ucio hey okay ndaigua horo uko nekio gitoi ne sababu iria njoire itomete atumia maumeja ari aria ndana camania nao ri ni sababu ya mboya icio ndaigua nduri akorwo ekuraihu na mutumia ni angarire ri na ni aenda gutungatwo ri wona ri wagekora hau icio no cio tu sababu ni ejoe thank you Gethu thank you le Ben Gethu kuma tulimoro asante okay atumia athuri na ithuĩ twagithire mawira kuraihu koguo tugitiga atumia na ng'aragu kuria icagi-inĩ hello kwerwo atia wi mwega utina ugoza hevi ona niĩ ndĩ mwega tũraria nau mwaria na John Keiru karibu sana atumia marauma nja wa kĩhiko nĩkĩ matumia reke nguhe horo mundu wakwa tahe horo atumia ila gatano mabushirire na atumia aria twina thikũ ici mambia makiagira mundu na kiene kuma hau kwagira mundu na kiene matua ni mazite beijing ya kura kuma kwa ifadi na ndo aya hii ni twagire kiene wae mundu muka mwanari hau no waje ukunyararira nona kigo kiria wewe mutumia ukimuhikia atumia wa jironi ono geni ma ujite bui ni digitidiaria no agagwita ngui yo arakwira iyo wa mujie onyo no geni ma dije kuria ri no agakuruma wewe wali yekeberia ni sima mutumia wa akauma naja no ndimuonia wewe mundu wa ngoma mutumia ucio kwege tuyo okay uguo niguo kuri wa igere thank you muno asante ndakena muno thank you muno asante okay kiuria riu niki andu marauma nja niki kiratuma andu maumeja wa kihiko o mundu ena kawoni gake wakamano wake rere ajira atiriri o mundu ni atue matua make we mwene kila mtu make her own decisions make decisions zake hello sarwa igathi radhi atesaro wa gorogo ogo utie na oruwe no eho kirihega heho ti njuru ni njega munene tutaragira thereti-inĩ ri rohe thaitho wake si pole ni ondo ni murwaru ekuria mikaro pole sana ate ithe wake si muthuri ucio ara kisabiki witu pole sana kuri we uria kwa dendani riu atumia maraima nja muno ni undu wa riri
group ici meĩkĩrire tondũ rĩu rĩngĩ mũthuri ndarĩ na niĩ nĩ ndamwĩta ndĩmũteithie hau nĩho thĩna ũrokĩra group mũno mũno nĩ iracangĩra arabu ningĩ kũrĩ ona ũtũrĩko ũngĩ wa mwerirĩrio tondũ nĩ wamenya ona mũtumia ndaimaga nja mũndũ ũgwĩtwo Cohi wa Ithabethi mũthuri nĩwe mũrutaga tondũ ingĩ angĩaga gũka kũrĩ niĩ kana njage kũmwĩta kũmũhoya kĩrĩa nakĩo rĩ ona no aikare koguo ithuĩ arũme nĩ ithuĩ athuri nĩ oru ithuĩ tũrĩ arũme nĩ ithuĩ oru mũndũ ũgwĩtwo Cohi wa Ithabethi nĩ ithuĩ tũramaruta wega-inĩ tandũ ũgakĩũria ona gũtirĩ mũtumia ũngĩkora ona okorwo nĩ arakwenda ndangĩũka kwĩre direct wenderea kwamba kũmũcogotha athuri twĩkanyĩre thengio Cohi wa Ithabethi thengio Caro asante Caro arauga nĩ arũme mararuta atumia tondũ mũtumia ndangiuma ũguo no nginya ekĩte no nginya akorwo atĩ he mũthuri ũrathiĩ harĩa akamwĩra kwaje ndwakĩagĩra mũno mani 0722200720 Yole wenda mundu nokaga kumwira na wamwana kendo nyongyo kaiwa kuguluka wagania kumwira atoria wora igua ukainaina mwere watheo karemwa kwiharia nikĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩkaba gĩtũme nikĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩkaba gĩtũme Araugire ndekwenda kamere arahikio nĩ kang'ethe rĩgwaretwo baby kamere arauga ndekwenda Kamau arahikio nĩ Wangũi rĩgwaretwo baby nĩkĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩkaba gĩtũme nikĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩkaba gĩtũme mwanake aratigwo akagĩra ithanwa akoraga mwendwa wake nĩũndũ wa kĩwendo mũirĩtu arateo akagĩra ndaga akoraga mwendwa wake nĩũndũ wa kĩwendo nikĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩkaba gĩtũme nikĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩkaba gĩtũme yore wenda nimba wamburoti yanyu wamonake hora nguo ukaimana ciaku nginya cirĩ theru ũkanjia kũhũra ũgaceracera njera ũkĩmwandi maya nikĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩkaba gĩtũme nikĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩkaba gĩtũme hihi nĩũrĩ wenda mũtumia wene kana mũthuri wene no karemwo kũrekia wageria kũrekia kĩũndũ gĩgũka ũgekara na kĩrĩngĩ na mũico gatemwo nikĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩkaba gĩtũme nikĩwendo kĩũru gĩkĩ
Yes, kairetu kau getagwo Kamere Kene rwimbo rwitagwo Kiwendo Kiuru na gutiri kiwendo kiuru gikirite mundu gukorwo akiuma nja na ni mutumia gukorwo aiko ni uhikite ri kana aiko ni uhikite na wewe mutumia wa mundu gwiciria ona Bibilia ni iregete ukorwo akiuma nja ona muthuri ndwagirire gukorwo akiuma nja no aria mekuo ni marauma wenye wako anatoka bana napata mtu ako na watu kadhaa ena andu kihiri. Haya, joe thimu cia muico ithano atumia makijira niki maumaga nja wa ihiko ciao, niki gitumaga ume nja wa kihiko kana niki kingituma mutumia o wothe akorwo akiuma nja wa kihiko giake? Ni hari gitumi 0722 200 720 0722 200 720 niki kingituma ukorwo kiuma nja wa kihiko giaku? Ni uri wauma niki giatumire ume? Hello. Oi. Kwerwo atia wi mwega? Niki na uru. Ona ni ndi mwega vio. Gĩtonga kĩa mawingu. Ate no? Gĩtonga kĩa mawingu. Gĩtonga kĩa mawingu. Nyambe heane pole kwa Akesi. Asante. Nĩ kuona ndĩmũhoere ndĩmwendithĩrie ũhoni wa Ngai. Njuge atĩ thaa ici nĩ waganu. Thaa ici nĩ waganu ũratũma? Na waganu ũcio wĩihũrĩte na atumia ene. Ona kwa Njogu Sare auga atĩ nĩ arũme anga mekaga atĩa? Sare ndĩmwĩre acio nĩ amami nĩ atumia arĩa akũrũ. Thaa ici amakwĩraga live. Ona ndũĩ na shughuli ona ndũĩ na kĩ. Nĩ makwĩraga live. Ũgĩka cohi mathabu ma mũtumia ũcio gũtirĩ kĩndũ araga ena indo ciothe. Cohi no kamwana karĩa nako nginya ũkaigua tha. Niĩ ndĩrona nĩ waganu cohi. Hatirĩ justifiable reason, nĩ waganu. Nĩ waganu, hatirĩ ona kamere tiga nĩ kuoya thimũ cia atumia ũigue ũrĩa megũkũhenia. No niĩ ndĩrona nĩ waganu kumwega. Thank you muno, thank you. Muthuri ucio arauga hatirĩ any justifiable reason. Nĩ waganu. Nĩguo auga. So matigakuiguithie nĩ waganu. Gũtirĩ gũtirĩ gĩtũmi ona kĩmwe kĩngĩtũma. Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Hello. Niĩ ndĩ mwega, we wĩ mwega? Niĩ njĩtagwo Cohi wa Ithe Bethi, ndĩroria atĩrĩrĩ. Nĩkĩ kĩratũma andũ maume atumia maume ihiko-inĩ? Nĩ kĩratũma andũ maume nja nĩ gũkorwo athuri nao nĩ mareka ũguo, mũndũ athiĩ njohi-inĩ. Atĩ? Mũndũ athiĩ njohi-inĩ agakorwo aroka na ndaremenya. Mũndũ agakorwo ũragiginyana wĩ mũtumia. Ũgakorwo ũrageria juu chini ũrũgamie mũtu waku no ũgakora mũndũ ona ndaratindanĩra. Mũndũ arakorwo agĩthiĩ gwetha thayũ. No nĩ kũringana na ingĩ ũrĩa mararia. No rĩu ũgakoraga ũragiginyana ũkagiginyana no mũndũ ona ndarona ũndũ mũnene. Mũndũ ndarona ũrĩa ũreka. Ndarona ũrĩa ũreka. No rĩu ũgakoraga rĩu he mũtumia aranjĩraga atĩrĩrĩ. Atĩ we? Atĩ mũthuri wake yani gũtirĩ kĩndũ atarĩ nakĩo thĩinĩ wa mũciĩ wake. No nginya nyũmba gwake ndĩna thayũ. Rĩu ũgakoraga andũ acio no mbara no hena mũndũ ũngĩ arathiĩ akarĩrĩra na akamũithikĩrĩria. Rĩu amwe magakorwo makĩthiĩ gwetha thayũ no ũgakora rĩu atĩ nĩwe wathũkia mũciĩ waku. Thank you mũno, asante. Sawa, na mahinda mega. Onawe taguo, thank you. Niki kiratuma atumia moime nja? Niki kiratuma? Hena gicure wa Njeri anjĩra atĩrĩrĩ, so this thing is a two-way thing. Atumia marauma nja magakora o athuri angĩ maumĩte ihiko-inĩ ciao.
atumia marauma nja magakora athuri angi nao maumite nja wa ihiko ciao. So it's a two-way thing. We kuringana na niki kiratuma andu maume nja wa ihiko. Hello Inaura. Hello we mwega. Esi kwendaga kwĩigua ndekwendaga kwaria. 0722200720 ndenda ndĩkĩrĩrie na thimũ ciaku nĩgetha ithaa rĩrĩa rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩaria na Reverend Grace Kero tũgũkorwo tũkĩaria nĩ gũkorwo gĩtũnengereria kiugo. Hello Inaura. Hello. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno ĩ. Ona ndĩ mwega. Wĩtagwo ũũ? Wĩtagwo Irũngũ kuma gũkũ Mwea Kĩmbĩmbĩ. Irũngũ wa Mwea Kĩmbĩmbĩ, thank you very much. Yeah. Andũ marauma nja wa kĩhiko, atumia marauma nja wa kĩhiko nĩkĩ? Rĩu reke njuge atĩrĩrĩ. Irũngũ tambe ũhorie redio yaku tondũ ndĩraigua nĩ ũrethikĩrĩria. Reke hori karedio gakwa. Mĩhorie. Hello. Kehorie. Mĩhorie. Rĩu rĩ. Rĩu kũringana na maũndũ marathiĩ rĩ. Ona yani reke njuge ona athuri gatĩ thikũ ici ona ithuĩ rĩ. Gũtirĩ mũndũ mwega tondũ ona ithuĩ athuri rĩ. No tũtukane mũno. Tondũ rĩrĩa ũtuĩkire atĩ wathiĩ kĩrabu ũkaumaga kũu mathaa makĩru ũkaumaga kũu kenda gũgĩkĩa rĩ. Ciarĩ yakĩhorea. Ciarĩ yahora. 0722200720. Ndĩrenda kuoya thimũ ya mũico. Simu ya mũico sasa. Hello Inaura. Hello Inaura. Jambo. Sema Garuku engineer. Karibu sana. Ngona kugatarĩrĩ mũndũ gũtũcoĩ. Andũ amakimaga nja nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. No nĩ waganu tu. Waganu peke yake. Waganu tu. Tondũ akuona ona mwĩ bara kana mwĩ handũ hangĩ rĩ. Anjagĩria gũkwĩrirĩria. Akwĩrirĩria rĩ mũthuri wakwe bene rĩ. Ambere ũrĩa gũka akũteithĩtie thikũ cigana ũna rĩ. Nawe ũkamenya hena ũndũ arenda. Hena ũndũ arenda. No ena gwake mũciĩ. Na rĩu andũ kĩrĩa mekire rĩ. We wĩ mũciĩ rĩ. Wambere nĩ arakũnyarara we mũthuri. Akona ta hatarĩ ũndũ ũngĩmũteithia. No ndũrĩ ũndũ ũtangĩka atĩa? Ũtangĩmũteithia. Ũtangĩmwĩkĩra. No nĩ arenda gwetha mũndũ ũngĩ wa na nja. Atĩ tondũ nĩwe ũngĩhota kũmwĩkĩra maũndũ. Rĩu arĩkuonaga wĩra na waingĩra nyũmba. Agakũnyarara. Tondũ ndarĩonaga ta wĩ mũndũ. Arĩonaga ta wĩ mũndũ wa wĩra gwake. Ũguo ona athiĩ na kũu nja onoka gwaku rĩ. Ndũngĩmũria. Ona egũgĩkoma na akwĩra mũrehere ndawa nĩaraigua ũru. No nĩ kũrĩ atinda. Nĩ kũrĩ atinda. Ũguo arathondeka we wĩ mũndũ wa kũmũikaria mũciĩ. Nake agathiĩ na nja. Na we umagara rĩ. Arahũthĩra kĩrĩa gĩothe kwenda gĩa kũrĩa. Na ararĩa kĩndũ ararĩa indo cina ũrugarĩ. Nĩguo. Nĩagĩcokia gĩũke hwaĩ-inĩ. Akũrugĩre gĩtheri. Nĩ mũkũhanana. Aca. Ũguo ũrugarĩ wake wĩkĩ. Wĩ igũrũ. Temperature yake ĩ igũrũ. Gũkĩra yaku tondũ ona muoka haha rĩ. Rĩngĩ gũka akomete. Nĩguo. Ndarĩ na cuguri nawe. Tondũ nĩareciria mũndũ ũrĩkũ. Ũrĩa. Nĩareciria mũndũ ũrĩa nĩwe ũramũteithia mũno. No ndarĩ na njĩra ĩngĩ angĩrũgamia. Tiga waganu wa kwagana. Good. Thank you mũno. He mũndũ ũgwĩtwo wake Cipore. Na ndĩmwendithĩrie kũhona kwa naihenya. Asante. Thank you mũno. Thank you. Usiandigetie thimũ ĩngĩ ĩmwe rĩu. Thimũ 1. Moja sasa ya kumalizia. Niki atumia marauma nja wa kĩhiko. Kana mũtirauma?
Niki kiratuma atumia maume nja wa kihiko. Hello. Hello. Kwero atia? Ina Paul. Ehe. Witagwo atia? Gitagwo Kamau. Kamau, karibu sana. Njira riu njigue. Hala, ni ndi ndahura thimu Inoro. Karibu sana. Na ndi candĩki sugu wa Inoro tondũ nginya mũthenya nĩ njũĩ mathaa marĩa ũkaga baada ya rĩu rĩ ndenda twarie nawe. Ũrenda atĩa rĩu? Niĩ ndĩrenda mũndũ tondũ mũndũ ũtaheagwo ciana. Wĩ mũthuri mũkũrũ? Rĩu na rĩu ndagĩa wĩna mwana akoka kũndatha rĩu ndĩrenda ũtarĩ wathiĩ na mwana tondũ wĩna experience ya wĩna mwana. Kĩndĩ kĩu twetherwo athuri tũrĩa hithĩ twathuri rĩu tũtiĩ na mũtu. Rĩu rĩ baba witũ rĩ, wĩna mĩaka igana we? Wĩna mĩaka 70. 70? Hello? Hello? Atĩ wĩna mĩaka 70? Nĩ warĩ na bamĩrĩ mbere? Bamĩrĩ ho ndĩna ciana 8. Wĩna ciana 8? Rĩu ciana rĩu ciana ciothe maũndũ mangĩ cia thikũ ici tũraigua ciana. Rĩu ũrenda mũtumia ũtagĩaga ciana? Ũtarĩ wathiĩ na mwana. Ũtarĩ wagĩa mwana. Ikare thake ndungata tondũ ciana no na atumia matingĩhota kũnduga. Mũtumia ũcio ũngĩ nyina wa ciana nĩ kũhurũka ahurũkire? Ahurũkire o mbwahingũra Inoro o ũguo. Aya, ni sawa sawa. Hello? Sawa sawa, reke tutue ni maigua ni he gukigea. Wi mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ? Ndi mwena wa Rwasu. Ati wako? Rwasubukia. Rwasubukia, itũra rĩtagwo atĩa? Kanyotu. Ate? Kanyotu. Kanyotu. Reke oneka nĩ ngũkwĩra. Sawa. Asante. Shabiki wa Inoro sugu. Thank you mona. Neo ndimo yakwa ya mbere kuma rĩa Inoro rĩa. Karibu sana. Asante. Thank you. Good. Tukwamba tuikerie itigetie ndagĩka rĩu njuge nĩ ta 7 ihande thaa 9. Ririkana rĩ nĩ rĩo ithaa rĩaku rĩa kũingĩra rĩu gwa cheza ndĩaria ũguo nĩ tondũ nĩ njũĩ wega. He mũndũ wokĩra ndagĩka ĩno, he mũndũ ũrokĩra, he mũndũ wokĩra oro rĩu, na he mũndũ ũtekũiguĩte. Tũkũneanĩte ciringi 2,000. Ithaa rĩrĩ tũtinaneana. Reke tũkorwo tũkĩneana mbeca ici kũrĩa gwa *779#. Rĩu ta thaa ici ũrokĩra gũthiĩ kũhoya na kwaria na Ngai. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩega rĩaku we gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa *779# kũrĩa gwa cheza na tũrĩkanĩire nĩ 2,000. Na ndĩrenda ngũbange oro rĩu ngwĩre ũrĩa ũgwĩka. Hena makinya mana. Rĩa mbere nĩ kuoya thimũ yaku. Rĩu ta thaa ici angĩkorwo nĩ hĩndĩ wokĩra ũrabatara kuoya thimũ yaku hihinya *779#. *779# nĩyo *779#. Wahihinya ĩyo rĩ ũgacoka ũgacagũra cheza box. Ona nĩ ũkũmĩona hau cheza box. Hau nĩ ũkũmĩona. Ũgacagũra cheza box. Ona wahihinya wacagũra cheza box ũgacoka ningĩ nĩ gũkuonia tu box tũna. Ũgacagũra ka box karĩa ũrona kena ũhotani, karĩa ũrona nĩ gegũkũhe ũhotani ũgacagũra. Wona warĩkia gwacagũra ikinya rĩa kana nĩ gwĩkĩra pin yaku. Wona wekĩra pin yaku rĩu kahorera. Weterere ũhotani nĩ tondũ namba yaku na rĩtwa rĩaku nĩ ciaingĩra nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa draw. Nĩ *779#. Ndenda gũkũnengereria ciringi 2,000 oro rĩu. Winstop Studios. Arataya tukonia makoyaga mucene mathokia wendayo witũ tondũ nĩ ndamaregire tuonanaga kaingĩ gĩthiĩ wĩra-inĩ marĩo mũgetho nĩ arũme namba cigana na arũme matirĩ mucene. Tonginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathigĩrĩrie mahĩta. Tonginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathigĩrĩrie mahĩta.
kakadekera ona wendo agete mahetia tonginya thandoro ta bebe gutiri utari ex wake ndugathikiririe maheta tonginya thandoro ta bebe gutiri utari ex wake ndugathikiririe maheta kira mami auwache oi okayo Shapia mami witu ndarero racioro nywarite ninyue kwenda kwiganithia mukamurehera cukari gakenere uciari wega wa mundu rihagwo na wega wakorwo ndanagukenia tiga kwaria uru wakwa tonginya thanduro ta bebe gutiri utari ex wake ndugathikiririe mahita tonginya thanduro ta bebe gutiri utari ex wake ndugathikiririe mahita muciari ndari na mahetia hoyagira mwana wega akamwonia njira njega athondeke rucio rwake ni ndagimarire gutua matua makwa uria ngutura ni weri undethurira ukamwendwa tuke mucii tonginya thanduro ta bebe gutiri utari ex wake ndugathikiririe mahita tonginya thanduro ta bebe gutiri utari ex wake ndugathikiririe mahita ugethi wa handbill gaka ni kega Nejoe mutumia mwega na mane wa muthuri umwe no mundu akikona wake mumunya gaciura nyingi ni ndamatigothe aria twari ndugu nowe tungwenda nie ndingihũthĩka rĩngĩ ukamwendwa tũke mũciĩ tonginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta tonginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura *811*496# baba mamenye ndi waku kindu kareke ithe witũ mangenerere tukaithe ũthio waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcigo
ĩrĩka ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩbarĩ rwa Njerũthĩ gathimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 380 hash. Ndirenda ndeto arata kwa njoya atĩrĩrĩ ndirarĩkĩa njerora rĩu nĩndĩretwara ndirenda kũigua cũcũ wĩraganũ atĩrĩrĩ hoya kĩbarĩ gĩaku wĩtware hoya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩbarĩ rwa Njerũthĩ gathimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 380 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringĩthie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 mũhari wa 28 aratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩtwamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩtwĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩtũkenetie mũno, nĩtũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ, ũguo redio ya Inooro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rũni rwa mheshimiwa mtarajiwa wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Wamagana Ward tũmwĩtaga Lucy wa Twana, cũcũ wendo na ageithĩke mũno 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 arĩ o kũrĩa. Rũkwamba rũhorere oro ũguo nĩ tondũ ithaa rĩrĩ nĩtuma na kĩrĩko na twĩna kĩrĩko ona ndagĩka ĩno tũgũkorwo tũkĩamũkĩra kiugo kuma kwĩ Reverend Grace Akero na iria thimo-inĩ nĩ twĩnake. Reverend, good morning. Yes, morning to you. Mwathani agocwo mũno. Mwathani anenehe. Amen, amen. Wĩkue wega rũcinĩ. Niĩ ndĩokuo ndĩ na kaũru we ũrĩ okuo. Niĩ ndĩokuo na niĩ ndĩmwĩke wega nĩ Mwathani. Nĩguo.
ithuĩ twakĩmenyana na mwathani ndũĩ ndũratuĩka ĩngĩ nĩ gũtũra tũmwĩrĩgagĩra na tũmwĩhokaga nĩma ũrĩa mwega ndatũconoraga nĩma nĩguo na Bibilia ĩtĩhakikisha atĩ hamwe na ithuĩ nginya igirĩro rĩa ihinda nĩguo. Karibu sana. Ũguo hamwe nake ithuĩ tũtingĩũrwo nĩ hinya nĩguo nĩma. Karibu sana na ndenda ũgeithie mũthikĩrĩria wona warĩkia kũmũgeithia ũtũhoere nĩguo nĩgetha tũkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu. Thengiũ mũno tondũ nĩ kwenda kũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wothe ũrathikĩrĩria rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na nĩ kũrĩ andũ ndĩrakĩona matwetereire na makahe nginya ngeithi ciaku cohi nĩrageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Reverend Kothi nĩaracokeria andũ a kanitha wa KAG ngatho nĩ tondũ wa gũka mahoya tũgatinda kanitha-inĩ gwitũ nĩguo na ndĩtikĩrie ngeithie mũndũ ũngĩ mũtumia wĩtagwo Ndama wa kuma kũrĩa Karatu ngeithie mũthuri ũgwĩtwo Ikua nĩguo ngeithie mũthuri ũgwĩtwo wa Moba na Jumura ngeithie mũtumia wĩtagwo Nyinakari na cirika othe a kanitha wa Nyahururu na ndĩmaririkanie mũthikĩ na mũcemanio ũretwo Tuno watongoria tũracemania kũrĩa kanitha-inĩ na magĩtĩkĩre gũkũ thĩ nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ egũtwarĩria nĩguo na gũkĩnyita mũthikĩrĩria ũgeni rũciinĩ rũrũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa mwathani na nĩ ngwenda tũkĩhoe nĩgetha twambĩrĩrie bũrũri witũ. Karibu sana. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twakwambararia rũciinĩ rũrũ nĩ twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mũtũgi. We ũiyũrĩtwo nĩ hinya ũkaiyũrwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ wendo mũnene. We wa kwĩhokwo Ngai witũ nĩwe twĩhokete ona mũthenya ta ũyũ mũthĩ. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno twĩna mũthikĩrĩria rũciinĩ rũrũ tondũ Ngai gĩkĩ nĩ gĩtĩo kĩnene na ũtugi mũingĩ wetĩkĩra gũtuonia. Ngai gũtũrokeria ihũmũtemo wa muoyo ũndũ ũcio Ngai ũrageria ngoro citũ nĩguo twĩcirĩtie wega. O harĩa tũĩ Mwathani kũrĩ marakomire na matinokĩra o harĩa tũĩ Mwathani nĩ kũrĩ marĩ mĩrukĩire nĩ ithuĩ Ngai witũ nĩ watũma twarahũke thayũ. Ngai nĩ twakũgoca na twagũkumia. Mwathani nĩ tũgũthiĩ kũigua kiugo gĩaku rũciinĩ rũrũ na nĩgetha tũhote kũmenya meciria maku na mũbango waku na muoroto waku mũnene hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra Ngai gũtũhũthĩra niĩ na cohi rũciinĩ na nĩgetha Ngai twarie ndũmĩrĩri ĩno yaku ta ũrĩa Mwathani wendete na nĩgetha wĩrathimĩre atheri waku. Twanyita mũthikĩrĩria ũgeni Ngai na twakũnyita ũgeni nĩ hamwe na ithuĩ tũtingĩhotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na nĩ twetĩkia. Amen, amen, amen. Karibu sana. Amen. Yes. Thank you mũno cohi witũ nĩguo na tũkĩcũnge mũhera tondũ tuitũ tũtiahotire gũka ndarĩra kahoma kanyitĩte mũno nĩguo nĩ wanjĩrire na no tũgũgĩcokia ngatho mũno tondũ Ngai nĩ agĩtwĩtĩkĩria tũcemanie nĩguo. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro mũno wa ihiko na rĩrĩa twaragia rĩrĩa twarĩkĩrĩire tũkĩaria ũhoro wa thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki ũrĩa Ngai athũire ndigano na tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno marĩa tũbatiĩ gwĩka nĩgetha tũhote gũtũũria ihiko icio tondũ rĩrĩa twatũthomaga ithoma rĩrĩ nĩ tuonaga kĩhiko nĩ mbara na no nginya mũndũ etĩkĩre kũhotana na tondũ Bibilia ĩgĩtwĩraga ithuĩ tũtirĩ a thiritũ ya arĩa macokacokaga na thutha nĩguo. Ũguo nĩ kuga tũtirĩ a thiritũ ya arĩa mahotagwo ithuĩ twĩĩta ahotani. Twarĩrie maũndũ maingĩ nginya tũkiuga ũrĩa tũbatiĩ kũmenyerera hinya wa rũrĩmĩ ũrĩa mũndũ abatiĩ gũtindaga akiuga atĩ nĩ tũrĩtigana nĩguo nĩma. Nginya tũkĩaria ũhoro wa mathaa ĩrĩa ĩroiga twatuĩkire mwĩrĩ ũmwe tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno na mũthenya wa ũmũthĩ cohi witũ nĩguo ngwendaga tũthiĩ na mbere na tũthome kiugo kĩa Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy 1 na gĩkũ tũgĩtaga kĩ gũcokerithia Mwathani nĩ gũcokerithia Mwathani Deuteronomy na ũranjĩra hai gũcokerithia Mwathani 1 thome
imwe na igiri tucoke turuge tuthome ithathatũ nginya inyanya cokerithia maathani cokerithia maathani imwe mwaria imwe na igiri 1 na 2 shenhode tucoke turuge tuke ithathatũ. Aya reke tuthie ikauga atiriri uhoro uyu niguo Musa aririe akihe Aisiraeli othe me werũ-inĩ murimo uria wa Jorodani o kũu Araba kũringana na Sufi gatagatĩ ga Parani na Toferi na Labani na Hazerothu na Dizababu na rĩrĩ kuma Horebu nginya Kadeshi Barinea mũndũ agerete njĩra ya kĩrĩma gĩa Sieru nĩ rũgendo rwa mĩthenya 11. Ithathatũ ikauga atĩrĩrĩ Jehova Ngai witũ atwarĩirie tũrĩ o kũu Horebu akiuga ihinda rĩrĩa mũtũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩiganĩte. Amen. Mũgwanja nĩ inyanya. Okay. Nĩ ihinda rĩrĩa mũtũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩiganĩte. Kĩgarũrũkei mũgwate rũgendo rwanyu mũkinye bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Amori na kũndũ guothe kũrĩa gũkuhanĩrĩirie nakuo. Nakuo nĩkuo Araba ona bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ ona ituamba ona mwena wa gũthini ona hũgũrũrũ-inĩ cia iria na bũrũri wa Akanani ona kũu Lebanoni o nginya rũĩ rũrĩa rũnene naruo nĩruo Farati. Atĩrĩrĩ bũrũri nĩguo ũcio ndĩmũigĩire mbere yanyu. Thiĩ mũkegwatĩre bũrũri ũcio Jehova ehĩtire akĩra maithe manyu atĩ nĩakaũhe Iburahĩmu na Ithaka na Jakobu o ene na njiarwa ciao iria igoka thutha wao. Amen. Amen. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwendaga tũthome rũciinĩ rwa mũthenya witũ na mũthikĩrĩria. Nĩguo. Na Biblia yakwa ya King James Version ĩroiga wega mũno mũhari wa mũgwanja. Tondũ yarĩkia kuga ihinda rĩrĩa mũikarĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩiganĩte. Mũgwanja ũroiga thariai kambĩ mũthiĩ bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ. Thariai kambĩ kana thariai ithũnũ iria mwakĩte kũndũ kũu na nĩgetha mũhote gũthiĩ na mbere na mũthiĩ mũkegwatĩre. Na nĩtũgwendaga kwaria ũhoro wa nĩngwendaga kwĩra gũthikĩrĩria rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ atĩ Ngai witũ nĩarakwĩra rĩu ihinda rĩrĩa gũikarĩte gĩthũnũ-inĩ gĩa kwĩnyarara na kwĩmena na kwĩgũthia nĩrĩkinyĩte mũico na Ngai aranjĩra ngwĩre rĩu arahũka nĩgetha ume ithũnũ-inĩ icio tondũ Ngai hau ti gwakũrehaga harĩ mũico waku. Ngai akũrehete handũ hau na nĩtũĩ tũrĩa Biblia ĩroiga atĩ andũ aya Aisiraeli rĩrĩa makinyire handũ hegwĩtwo Horebu watũthomera watwĩra atĩ nĩgetha makinyie Kadeshi Barinea rwarĩ rũgendo rwa thikũ 11 no Biblia yugaga atĩ mathire mĩaka 40 handũ harĩ rũgendo rwa thikũ 11 na kĩrĩa gĩatũmire rũgendo rwao rũraihe nĩ tondũ andũ aya mathirĩte kũgĩa na nganja kwaga gwĩtĩkia magĩcoka makĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo guoya na makĩambĩrĩria gũthikĩrĩria mĩgambo
Ikigia no hoti. Neguo. Wa migambo ya andũ arĩa mathiĩte gũthigana Kanani. Tondũ mũthikĩrĩria witũ nĩ tũkwenda ũgĩthoma cukuru iria gũcokerithia mathani moru kĩo ĩmwe ũikũrũke kĩenda nginya 30. Na kiugo kĩa Mwathani kĩrauga rĩrĩa makinyire Horebu. Ona nĩ meranire na makiuga reke tũtũme mũndũ. Nĩguo. Nĩgetha athiĩ agatũthiganĩre bũrũri ũcio tũgũthiĩ. Na nĩo tuonaga ndigania 12 matũire. Gatagatĩ ga 12 makĩrehe riboti njega. Na makiuga bũrũri ũcio na magĩũka na matunda ma bũrũri ũcio makĩaria wega wa bũrũri ũcio. Nĩguo. No ikũria kĩa 10 mokire makiuga kũndũ kũu kwĩna marimũ. Na kwĩna thiko nene. Nĩguo. Ona gĩgĩtoma kĩonire nĩ kũrĩ rũĩ rwa Jorodani mekũringa. No ndĩrenda kwarĩria mũthikĩrĩria wakwa rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Andũ aya rĩrĩa makinyire handũ hetagwo Horebu. Nĩ kũgacĩra magacĩire. Nĩguo. Makĩamba hema ciao he. Nĩguo. Na magĩthemio nĩ kĩndũ kĩu ndakwĩra kwaga gwĩtĩkia. Magĩthemio nĩ kĩndũ gĩtagwo guoya. Mĩgambo ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti ĩkĩgĩa na mũgambo mũnene kana ĩgĩkorwo na volume nene gũkĩra mũgambo ũrĩa Ngai anerĩte. Tondũ kiugo kĩa Mwathani nĩ kĩroiga atĩ Ngai nĩanerĩte nĩagathiĩ hamwe nao. No nĩ ngwenda ndarĩrie mũthikĩrĩria rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũcio wĩ kĩhiko-inĩ gĩake nĩ ũcio ũkinyĩte Horebu. Nĩguo. Ndĩmwĩre Ngai arauga rĩu hĩndĩ mĩkinyi nĩgetha ũtharie kambĩ yaku. Kana rehe ithũnũ icio cia kwĩnyarara. Nĩguo. Na kũria kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra. Yani ndwĩtĩkagia we ndĩtĩkagia Ngai. Nĩguo. Atĩ Ngai nĩ kũrĩ mbara nyingĩ akũrũĩrĩire kĩhiko-inĩ kĩu. Na nĩkĩo ũrakora mĩaka 10 mĩaka 20 kũrĩa andũ makinya magatigana. Na nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia Ngai. Nĩguo. Atĩ Ngai nĩ ũkoretwo nawe mĩaka 5 mĩaka 10 mĩaka 20. Eho Ngai ũcio nĩgetha akũnyite na guoko mũthiĩ nake. Nĩguo. Nĩguo. Ũkagĩa na kĩndũ kĩhũrĩtwo kĩhanaine na guoya. Ũgetigĩra ũkaigua nĩ ikũhota gũthiĩ na mbere. Na to hivi tũkuona ũgwati ũrĩa wakorirwo na Isiraeli aya. Nĩguo. Tondũ rĩrĩa magĩire na guoya na makĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere na Ngai nĩamerĩire bũrũri. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mekire. Na nĩ tuonaga nĩ kũnegenia manegenagia Musa. Mũthikĩrĩria ũyũ ũndũ ũngĩ akathikagĩrĩria mĩgambo. Yani mũndũ eharĩirie kana mũndũ arĩ Horebu rĩ. Kũrĩ mĩgambo ĩrĩa endete kũigua mũno. Na mũthikĩrĩria wakwa rũciinĩ rũrũ no kũhotekeke arĩ ũthikagĩrĩria. Nĩrĩ iko ciao ciagũire. Nĩwendaga kuma thutha nĩgetha ũmori. Nĩguo. Nao magagĩkuonie herera. Ũkagĩa na guoya to makwĩraga niĩ nĩndetigĩrire kũũragwo. No na nginya ndwaticirwo na banga. Nĩguo. Nĩ guoya wagĩire naguo. Mĩgambo ya arĩa mahotirwo nĩyo ũheaga matũ maku. Nĩguo. Ũkeĩtĩkia we mwenyewe ũkauga nĩndaremwo. Na ũndũ ũngĩ Aisiraeli aya mekire magire bũrũri witũ gũthoma. Nĩguo. Kũrĩ mahĩtia marĩa mekĩte na makĩaga gũthoma nginya kũrĩ experience ĩrĩa magĩire nayo. Kana ũbigĩrĩru tondũ Ngai nĩathiĩte hamwe nao. Andũ aya mendaga kũrũmĩrĩra ũrĩa mendaga o. Na mendaga o kĩrĩa marona. Na infact ngĩthoma mũhari wa 30 kiugo nĩ kĩrarĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ. Maitho maya mao rĩ. Mambĩrĩirie kuona riboti cia andũ arĩa mahotetwo. Nĩguo. Athigania ya 10 makire makĩmera mbarĩ ya anaki metio.
kwina imundu nene rũthiko rũu nĩ rũingĩre mũno na rũthiko rũraya tũtingĩhota gũthiĩ makĩona moritũ marĩa marĩ gũthiĩ na mbere no nĩ magire gũthoma nĩgetha mone ũrĩa Ngai amahotanĩire makĩaga kuona ũrĩa Ngai athiĩte hamwe nao na nĩkĩo tũkoragĩrĩra tondũ ũrĩa matũrĩte ithũnũ-inĩ ici matũrire ihinda inene na kũnegenera Musa nĩguo kũmũria Misiri kaĩ gũtarĩ tũburi tũngĩakuire tũthikwo makanegena makauga gũtiarĩ yani makaririkana nginya marenge marĩa marĩaga Misiri nĩ tondũ ithũnũ ici Ngai no okaga na nĩtũĩ Ngai ndamareheire haha Biblia yugaga amatwarire werũ-inĩ nĩgetha amathime ũguo Ngai arĩ bata nao no instead ya kuona Ngai na kũmwenda mũno kwaritũha manjagĩrĩria kũnegenia Musa ĩto nĩ magire gwĩtĩkia nĩ maiyũrirwo nĩ guoya mĩgambo mĩũru nĩyo rĩu ĩraruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ yao andũ aya marenda maũndũ marĩa marenda na marĩa marona rĩu makĩanjĩrĩria kũnegenia Musa na nĩguo tũkoragĩrĩra andũ arĩa marĩ hiko-inĩ kũrĩ matũraga manegenaga moragia nĩkĩ gĩatũmire nyume gwitũ ndakũhikirie wĩ wake oimire gwitũ kũndũ ndaciarĩtwo nĩkĩ ndagĩrire rĩu mũndũ ũcio akaga kuona Ngai ũrĩa ũmũrehete ũraihu ũyũ mũndũ ũyũ akaga kuona Ngai ũrĩa twarire thĩinĩ wa ibuku rĩa Maraki atĩ arĩ mũira na nĩ gĩtũ ũrĩa mwehitanĩire ũgakora mũndũ ũyũ arona ũritũ ũyũ ũrĩa gwakinyire kũrĩ andũ aya Isiraeli makĩriganwo kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekire tondũ mathaa matũteng'eragia no tũgũgĩthiĩ na mbere kwaga kũrĩka tũgathiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ aya makĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wathiaga arĩ mbere yao makiuma bũrũri wa Misiri kamenya makĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa watũmithĩria itune rĩgayũkane rĩu nĩ magacĩra mauga kabahaba tũtigũthiĩ bũrũri ũcio wa Kaanani tondũ wa kĩndũ gĩtagwo guoya ũrĩa tũtũraga naguo iciko-inĩ kwaga gwĩtĩkia atĩ no tũhote kwaga gwĩtĩkia we wĩna ũhoti wa gũcenjia mũndũ ũcio ũngĩ ũkagĩa na guoya wa gũtũra nake ũgetigĩra gũthiĩ na mbere ũkaigua mĩgambo ya kũhotwo na no wega tũririkania thikĩrĩria rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gũtirĩ Kaanani gũtarĩ na marigũ na gũtirĩ Kaanani ũtakinyĩte kũhũta Ngai agakũrehera mana na sincerely Aisiraeli aya mariganĩirwo ũrĩa Ngai arĩ mwĩhokeku hamwe nao tondũ onakorwo me werũ-inĩ mahũta-rĩ Biblia yugaga Ngai amatũmagĩra irio cia igũrũ amatũmagĩra mana nĩ marwaraga no Biblia ĩkauga Ngai akamahonia tondũ nĩtũrakĩona nginya harĩa meragwo macũthĩrĩrie nyoka nĩgetha makone tũkona manyota maĩ makarũra Ngai akamahe maĩ no nĩ mariganĩrwo nĩ Ngai na nĩguo gwathire aya marenda gũikara ohoredi ithũnũ-inĩ ici ciao tondũ ngwĩa nĩ watũma mariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa warĩ hamwe nao bũrũri wa Misiri makariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa watũmire iria itune rĩgayũkane na maringe makariganĩrwo atĩ Ngai ũcio-rĩ no yo gũtũma Jorodani ĩno marona ĩ mbere ĩgayũkane nĩgetha maringe
kariganirwo undu nginetire ni kunjero mariganirwo ni kagira wa makundi niguo nema bururi wa Misiri ugo makiriganirwo atiriri Ngai ucio noyo kamahe thacira me bururi wa Kanani na Ngai ucio ni agatuma maiganire niguo undu ungi makiriganirwo andu aya ati Ngai uria wahotire kũhota Firaũni na ngai ciake ena ũtugi wa kũmaigana gũthiĩ na mbere nĩguo macio nĩmo maũndũ marĩa andũ aya mariganĩirwo na makiuga nĩ mekwenda gũikara ithenya-inĩ ici rũgendo rwa thikũ 11 nĩgetha moimĩre Bibilia yugaga mathire mĩaka 40 nĩguo na nĩguo ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria kũraihu kwaciaranĩrĩria Ngai akwĩrĩire na kĩhiko-inĩ kĩu gĩaku tithiaga ũritũ ũcio no Ngai ena mũbango nakĩ Ngai nĩ kũrĩ meciria enamo na tũka gũkwarĩria rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na nĩ tondũ matu-inĩ gũtirĩ kĩhiko thikĩrĩria rũciinĩ rũrũ gũkũ thĩ nĩkuo tũikanagia twakinya matu-inĩ tũkagarĩrwo mĩĩrĩ tũheo mĩĩrĩ mĩeru na gũtirĩ kũhikana kũhikania nĩguo na no wega ngwĩre rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tondũ nĩ gũkũ thĩ nĩ matukũ manini mũno Ngai aranjĩra nĩ kũrĩ na maũndũ mega kũigĩire kĩhiko-inĩ kĩu nĩguo kĩna icokio rĩaku kĩhiko-inĩ kĩu tiga gũkua ngoro tiga gũikara gĩthũmi-inĩ kĩu tondũ nĩ wamenirwo na harĩ ũkĩmena nĩguo ũkĩnyararwo na harĩ ũkĩnyarara nĩwonaga ũhana wa kũgotwo ndũthomaga na mahĩtia marĩa wĩkĩte na ndwagĩte kũhĩga rũgendo-inĩ rũu rwa kĩhiko nĩguo na ndũrathoma naruo ndoka gũkwĩra rũciinĩ rũrũ Ngai aranjĩra ngwarĩrie tondũ erire Isiraeli atĩ matukũ marĩa mũikarĩte horeru rĩu nĩ maiganĩte thariai thũnũ cianyu nĩgetha mũthiĩ na mbere mũthiĩ mũkegwatĩre na Ngai aranjĩra ĩkĩra rĩu arahĩkĩte Gĩcũhĩ gitũ njĩra ĩmwe ya kwarahũka nĩ gĩcenjia muonere na tũkĩaria kiugo kĩa Mwathani thĩinĩ wa cukuru ya Hibirania tũkiuga kĩrĩa gĩateithirie Iburahĩmu bũrũri wa ũgeni na arĩ hema-inĩ nĩ tondũ muonere wake ndetĩkĩrire kuona hema iria rĩ thĩinĩ wacio Bibilia ĩratwĩra thĩinĩ wa cukuru ya Hibirania atĩ nĩ etĩkĩrire kũrora kũrĩa kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra na kũrĩa kũrĩ nyũmba njake na moko ma Ngai ĩrĩa ĩtagathira acenjirie muonere wake akĩaga kuona hema akĩona itũũra rĩega na itũũra rĩthaka rĩrĩa mũrĩaki nĩ Ngai we mwene ũguo hema ĩkĩaga gũtũũra thĩinĩ wake nĩguo kwĩhũthia na kwĩnyarara tondũ e hema-inĩ akĩaga kũreke kũgĩe na mũgambo mũnene agĩtĩkĩra maitho make matambũrũke nĩgetha mone kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa igĩirwo kĩa rũciũ na nĩguo ndĩrenda kwarĩria mũthikĩrĩria we wĩharĩirie kũhotana rũciinĩ rũrũ na ndũngĩhotana wĩ ithũnũ-inĩ icio tondũ ithũnũ icio nĩ kũrĩ kwĩnyarara ithũnũ icio nĩ kũrĩ kwĩmena tondũ nĩ wamenirwo ithũnũ icio nĩ kũrĩ na mĩgambo mĩingĩ yaragia ithũnũ icio toiga nĩ kũrĩ guoya rĩu ũikarĩte ithũnũ-inĩ icio gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ na akorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kwĩgwatĩra ũhotani waku na kĩrathimo gĩaku kĩrĩa Ngai akũigĩire mbere na akorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ gũkenerera kĩhiko gĩaku no nginya wĩtĩkĩre gwathĩkĩra mũgambo ũyũ wa Ngai
na no nginya wĩtĩkĩre kwaga kuona moritũ nĩguo wĩtĩkĩre rĩu mũgambo wa Ngai ũrĩa ũkwĩrĩte atĩ ndĩ hamwe nawe ũrĩa ndanakorwo hamwe nawe nĩguo tondũ Aisiraeli mariganĩrwo Ngai arĩ hamwe nao nĩma na makĩanjĩrĩria kuona ta mokire gũkuĩra werũ-inĩ na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ cenjia muonere waku tiga kuona ũgĩkua tiga kuona ndiganu tiga kuona ta ũgũthĩnĩra hau tiga kuona ta harĩ haku ha mũico nĩguo cenjia muonere na wona wacenjia muonere wambĩrĩrie kuona na muonere wa Ngai nĩguo na hĩndĩ ĩngĩ tũkiuga rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na wa gĩkuũ ũguo ũngĩaria gũthira nĩguo kĩu nĩkĩo ũmbaga gĩtuĩke kĩo no ũngĩaria kũhotana nĩguo na uge gĩkĩ kĩhiko ndigũgĩtiga no nĩngũgĩũka nĩngũkĩrũgamia kĩu nĩkĩo kĩgĩaga muoyo na nĩkĩo kĩhanĩkaga nĩguo no ũngĩaria gũthira ũtũragwo hau ndũgakena wonaga angĩ magĩtheka ũkarigwo mathekagio nĩ kĩĩ wĩthondekere environment nĩguo na njĩra ya gũcenjia muonere ta Bibilia yugaga andũ a Ngai tũtũragio nĩ kwĩrĩgĩrĩra nĩguo wĩtĩkio na kwĩrĩgĩrĩra nĩguo tũheaga assurance ya kũhotana rĩu ndoka gũkwĩra cenjia muonere wone kũhotana gwaku nĩguo na wone kwagĩrĩrwo nĩ mahinda ũndũ ũngĩ wa kerĩ cohi witũ wona warĩkia gũcenjia muonere ĩtĩkĩra rĩu kwaria ũhotani waria ũhotani-rĩ ndũgaikare hau rĩu woya ikinya rĩa gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa wona watiga kwaria maũndũ marĩa ma kũhotwo ũraragia wanjĩrĩria kwaria ũhotani rũciinĩ wĩrathagĩre ũkauga na mũciĩ ũyũ nĩ ũranjagĩrĩra mũciĩ ũyũ nĩ mwega na mũciĩ ũyũ nĩ mwega mũthuri ũyũ wakwa nĩ mwega nĩ wa bata nĩguo ito nĩ wacenjia muonere nĩ wacenjia mwarĩrie nĩguo wanjĩrĩrie ndũkone rĩu mũndũ ũcio arĩ caitani anjĩrĩria kuona mũndũ ũcio arĩ kĩrathimo nĩguo wanjĩrĩrie kuga mũthuri ũyũ nĩ wa bata mũthuri ũyũ nĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa mũtumia ũyũ nĩ ithura rĩa Ngai nĩguo nĩ gũtugwo ndatugirwo nĩ Jehova Ngai anengerire kĩrĩa kĩanjagĩrĩire na tondũ Ngai anengerire kĩrĩa kĩanjagĩrĩire nĩ ngũtũra hamwe na kĩo nĩguo ona wanjĩrĩrie kuga ũyũ tũkũgũra maburoti nake nĩguo tũgũre ngari tũgũre mĩgũnda tũkũrera ciana hamwe nĩguo tũgetwo cũcũ na wika hamwe ona to ũguo wika kĩrĩa gĩgatũtigithũkania nĩ gĩkuũ na ibatiĩ ũkĩcenjia muonere ndũcenjie mwarĩrie na wanjĩrĩrie kuoya ikinya rĩa kwĩgwatĩra ibatiĩ tũigue kiugo kĩa Mwathani gĩatwĩra ciugo ici cohi Musa akĩarĩria Isiraeli akĩmera matukũ ma gũikara haha nĩ mathiru nĩguo matukũ ma kwĩnyarara nĩ mathiru ũguo twĩke atĩa no nginya tuoye ikinya tũthame tũ no nginya ũndũ wa gatatũ mangĩathamire nĩguo no nginya mangĩeheria rĩu rĩu nĩ twauma kũrĩ gũcenjia muonere nĩ twagarũra mwarĩrie nĩguo rĩu no nginya mangĩoire ikinya rĩa gũthama rĩu moe rĩu mathiĩ na kũrĩa marathiĩ kwĩgwatĩra na mũndũ ũregwatĩra to higitũ toguo tauga no nginya ũcenjie mwarĩrie
nduri kindu kiega ngithie kwigwatira angĩkorwo ndũcenjetie muonere angĩkorwo ndũcenjetie mwarĩrie angĩkorwo ndumĩte kũrĩ mahĩtia ma mbere nĩguo yani we mahĩtia marĩa ũratũra namo no marĩa ma ũndũire kĩrĩa infact na nĩ njugaga ciugo cingauga atĩrĩrĩ nĩguo tondũ kĩhiko-inĩ twagithie tũkiuga nĩ mbara tũrũaga na tondũ nĩ mbara ikuga atĩ ithuothe twĩ perfect nĩ twaugire ũguo nĩguo tũtirĩ araika aca we wokire na mohũthũ na motingiarĩrĩru maku na niĩ ngĩũka na mohũthũ na matingiarĩrĩru makwa Ngai agĩtũnyitithania nĩgetha atũthondeke na tondũ wĩna motingiarĩrĩru na niĩ ndĩna motingiarĩrĩru cohi witũ rĩ haha hagũthama no nginya ũthame na maũndũ mangĩ infact nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga tu ũkaobaru kobaru kũrĩ kuga ũgatua ndũnona ũgatua ndũnamona ona ũgatua ndũnaigua nĩgetha tuhote gũtũria tondũ kĩhiko nĩ mbara nĩguo ũgathama kwĩ maũndũ marĩa we mũigua ũkaigua ma ngoro yakwa yagũthwo iga we nĩguo kĩũndũ kĩrĩa yagũthwo nakĩo yahũndũrwo kũraihu ũgatua ndũnaigua maũndũ macio magũthũkagia ndũnaigua ũgathama kũrĩmo rĩu tondũ rĩu angĩkorwo nĩaremirwo we nĩ gũcenjia rĩ mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio rĩ we nĩwe ũrabatara ũcenjie nĩguo na gũcenjia sometimes nĩ kũobaru nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere ndũgagĩtũre handũ haha ndũgagĩtũre horetu na kũrĩ na njorithani ũrathiĩ kũnyika nĩguo ndũramenya nĩ kũrĩ thingo ũrathiĩ gũkora mbere no nĩ atĩ mũico kana hwainĩ waku nĩguo nĩ kũrĩ matunda na kĩhurũko ũrathiĩ kwĩgwatĩra tũgetĩkĩra tũũndũ tũtũ tũnini tũgũkwanie handũ nĩguo no na tũhiko-inĩ ona biacara-inĩ ona mũtũrĩre-inĩ wa kawaida tiga kũreka maũndũ mangĩ makũgirie gũtungata Ngai thamba kũrĩmo nĩguo tondũ tũhitũ na thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kũrĩ andũ matũraga kuo nĩguo ũgakora mũndũ ũcio nĩathire gũgakũra kĩroko nĩaremirwo gũthiĩ na mbere tondũ wa maũndũ marĩa aiguire atũraga ugaga mathithie ndeto ciakwa nĩguo mamenire bekirwo na nĩguo ciarĩ kwĩ mũndũ ũtũraga kĩhiko-inĩ agire kirasi akĩgĩa na bia na mũndũ tondũ wa gĩko gĩkirwo nĩguo mũthuri nĩombanire gũtũraga hau gũkwanĩrĩire nĩombanĩte nĩombanaga nĩguo ũkaremwo nĩ gũthama handũ hau ũkaremwo nĩ kũmũrekera nĩgetha ũkinye kanani yaku rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ Ngai aranjĩra njĩre thama rĩige mainĩkire nĩguo cia kĩũndũ kĩritũ wekirwo cia maũndũ marĩa wonire kĩu gĩakũreheire kĩguoya gĩa gwaka kĩhiko gĩaku thama kwarĩ hĩndĩ ĩyo no ti ũmũthĩ nĩguo nĩ kuombanirwo nĩguo tũtirarega no kwarĩ hĩndĩ ĩyo iraga caitani kwarĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu nĩ hĩndĩ ĩngĩ njerũ ya gũthama nĩndahũrirwo hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩno nĩ hĩndĩ ĩngĩ ya gũkena kwarĩ moritũ hĩndĩ ĩyo no rĩu ĩno nĩ hĩndĩ ĩngĩ na no nginya wĩtĩkĩre gũthama ritirarĩ nĩguo na gũthama ritirarĩ cohi witũ nĩ gũcenjia nginya gũthambia maũndũ macio meciria-inĩ maku ndĩtũrĩrikinetie no mũno mũno ĩkoragwo na atumia nĩguo mũtumia ũmũthĩ ũngĩmũgĩkĩria no akũririkanie ihĩtia wa mwĩkĩte mĩaka mĩingĩ mĩthiru o mũkĩhikania
mukikani muthenya wa mbere ya mwacemanirie bamwira ndekeraga kwira ririkana uria watikire na no gathire na tumenya gĩa thiri na tigeraga menyera rĩa thiri marĩ hagia atumia nyama nĩguo rĩu wareherwo nyama ũkamenya nĩ werũ ũconi ũkamenya sori nĩyo yaingĩrĩra hau ũkamenya ĩyo nĩ sori werũ wareherwo cukari ũkamenya ĩyo nĩ sori nĩguo no rĩu wakorera kwĩ mũndũ ũtũraga kwamĩrĩire kĩũndũ ekirwo mĩaka mĩingĩ akaremwo nĩ gũthiĩ na mbere nĩguo akaremwo nĩ gũkinyũkia na Bibilia ĩroiga reke o mũthenya wĩiganagwo nĩ wega waguo na ũru waguo na ithuĩ kĩrĩa gĩa gũtũtũria na nĩkĩo kĩabatiĩ gũtũria Isiraeli aya nĩ kiugo kĩa Mwathani nĩkĩo gĩtũheaga mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro nĩguo na rĩrĩa Bibilia yaragia ũhoro wa o mũthenya ũkaiganwo nĩ wega waguo na ũru waguo na Bibilia ĩgacoka ĩkauga mũtikae mũno wega kũrakara no mũtigatũkithie na marakara nĩguo rĩu kwĩ mũndũ ũrathama no nginya warakara ũkaringana kiugo kĩa Ngai nĩ kĩranjatha nĩguo ndigakinyĩra njithio mũrakari na ndigetĩkĩre gũtukithia na marakara maya nĩguo ũgatigĩra caitani marakara nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na warekera rũcio ũriganĩrwo nĩ maũndũ macio tondũ ndakwĩra cohi witũ ũngĩremwo nĩ kũrekera ũgatũra ũkundĩkĩte gĩkundo gĩkĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgakinya Kanani thikĩrĩria rũciinĩ rũrũ gĩkundo kĩu nĩ ũkundĩkire ihinda inene mũno kundũra kwĩna maũndũ mega Ngai akũigĩire mbere thama kwĩ ũũru ũcio ũtũragia ũũru ngoro ũũru ũcio ũgoka ũgaciara rũmeno wa methire ũkanyarara ũkĩgĩa na guoya wa kwĩnibeti kwĩ mũndũ ũcio nginya kwĩ mũthuri ũtangĩra mũtumia wake mĩgũnda agũraga na maburoti agũraga na kũu nginya na ciana ciake iũĩ tondũ wa hema-inĩ ici ũũru-inĩ ũyũ tondũ wa kĩũndũ mũtumia agwĩkire ndũmwĩhokaga rĩu ndũmwĩtĩkagia tũrakwĩra rĩrĩa rĩ ihinda rĩu na Ngai aranjĩra ngwĩre uma hema-inĩ icio rĩu ihinda rĩa gũthama nĩ rĩrĩ tondũ rĩu ũrakinya Kanani ĩ mbere kwĩna ũtonga mũingĩ Ngai akũigĩire mbere kwĩna gĩkeno gĩa kĩhiko Ngai akũigĩire mbere kwĩna kũgacĩra gwaku Ngai akũigĩire mbere na no wega ũririkane kũu mbere nĩkuo kwĩna ũhotani waku na no nginya ũthame nĩgetha ũkawĩgwatĩre no ririkane hau ũkinyanĩtie na mũtumia waku nĩ Ngai ũtũmĩte mũtuĩkanie mũgakinya hau no ũkĩhoka Ngai kĩhiko-inĩ kĩu mĩgambo ya andũ yagakinya mũgambo wa Ngai ũgĩe na hinya thĩinĩ waku kĩhiko kĩu no tuge no kĩhotekeke na no tũhote gũtũra na no tũhote kũhingia maraki ĩno twathomire ti Ngai nĩathuure ndiganu ũguo no tũkenie Ngai nĩ tondũ wa gũtũria kĩhiko kĩu ũguo mũthikĩrĩria wakwa we ũrathikĩrĩria ngĩrĩkia rũciinĩ rũrũ ndoka gũkwĩra uma hema-inĩ icio rĩu ihinda rĩrĩa mũikarĩte horendi ihinda rĩrĩa mũikarĩte hema-inĩ icio Ngai aranjĩra ngwĩre nĩ rĩiganu rũciinĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuma hema-inĩ icio nĩgetha ũthiĩ na mbere na nĩgetha ũthiĩ ũkegwatĩre kĩrĩa Ngai aigĩte na nĩgetha ũthiĩ ũgakenerere Kanani yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria cohi witũ tũhoe reke tũhoe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twakwambararia rũciinĩ rũrũ Ngai nĩ tũgũkena nĩ tondũ wa ciugo icio watwarĩrire Mwathani he mũthikĩrĩria ũkwendete njarĩrie
na ndũmĩrĩri no Ngai ndũkũhete yakwa ũkũhete yake. Ũyũ tũrĩte hema-inĩ cia kwĩmena na kwĩnyarara, ũyũ warĩirie ciugo citũraga ciumithaga ngoro yake na igatũria ironda mũtũrĩre-inĩ wake na kĩhiko-inĩ gĩake. Ngai ciugo icio itũraga cirurumũkaga mũthenya na ũtukũ, aremagwo nĩ gũgũtungata, akaremwo nĩ gũtũria kĩhiko, akaremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Na rũciinĩ rũrũ Ngai witũ wanjarĩria wanjĩra ndĩmwĩre aume hema-inĩ icio. Ngai ndagũthaitha nĩ tondũ wa ngoro o yothe warĩria rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ yathimĩkanirie gĩthimĩkana. Ngai witũ ĩtĩkĩra kuoerera rĩngĩ, ĩtĩkĩra kũmarũgamia hĩndĩ ĩngĩ, ĩtĩkĩra kũrũgamia kĩhiko kĩu hĩndĩ ĩngĩ, ĩtĩkĩra kũrũgamia biacara yo hĩndĩ ĩngĩ. Na biacara yathire ĩkĩthira na mũndũ ũcio akĩigua nĩaikia moko na nĩatiganĩria, akĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Rũciinĩ rũrũ Ngai tondũ nĩwe waria atĩ hĩndĩ nĩ nginya kuma hema-inĩ icio, Ngai ĩtĩkĩria mũthikĩrĩria rĩu agĩe na matua mangĩ merĩ, na nĩgetha wĩtĩkĩre kũmũnyita guoko, tuone biacara icio ikĩrũgama, tuone mũthikĩrĩria ũcio agĩtherema, tuone hiko icio igĩtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ twaririkana arĩa arwaru rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tambũrũkia guoko gwaku gwa kũhona nĩgetha Ngai ũhonie mũndũ wothe ũragerera moritũ-inĩ ma mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũgĩe ũhotani wa kiumia gĩkĩ, tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩkia mweri ũyũ wa mũgwanja. Ngai nĩ ndarathĩra mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũrathiĩ gũtũma atuĩkanie ena ũhotani mũnene. Thengiũ kĩrathima Soni na ceceni gitũ ya Inooro no gĩtwĩtĩkĩria Mwathani, tũkonana mũthenya wa Jumaine nĩgetha tuge Ngai ũrĩa ũrenda na ihi. Amũkĩra rũgoco na gĩtĩo tondũ Ngai we nĩwe ũgũtũkua nĩwe ũgũtũtwara nĩgetha Ngai tũkegwatĩre ciĩranĩro iria twĩrĩire. Twakwambararia na twagũtĩĩa mbere-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesũ nĩ twahoya. Amen, amen, amen. Amen. Thank you very much, Reverend, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Na hihi mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũhoya nawe, kwaria nawe na kũmenya kũrĩa ũtungataga angĩ no ũmwĩre nĩgetha akĩmenye na yes. Hello. Karibu o rĩngĩ. Thengiũ. Ngwendaga kuuga he mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra na rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Reverend Grace wa Kĩrũ. Nĩguo. Tungataga na kanitha wa Kenya Assemblies of God Nyahururu. Nĩguo. Na kanitha ũcio ũkoragwo opposite Jaus Corner opposite Tare Secondary. Nĩguo. Hau nĩho tũtungatagĩra Mwathani na mũthuri wakwa. Rĩu ũngĩkorwo wĩ Nyahururu no ũnyone handũ hau. Nĩguo. Nĩ ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 yes 40 64 yes 79 0727 40 yes 64 79. Okay. Thank you very much, Reverend. Mwathani akũrathime mũno. Thengiũ mũno tũhitũ. No tũkinyĩrie ngeithi kũrĩa New Nyahururu KAG. Nĩ ngũgeithania mũno na ũngeithanĩrie gwaku mũno. Noguo ngwĩka. Na ngigeithie waga kwĩra njĩra nĩ arathikĩrĩria maĩnĩ itangagia mũrathime. Asante. Thengiũ mũno tũhitũ. Thank you. God bless you. God bless you too. Thank you. Ese tuma nake etagwo Reverend Grace Kĩrũ na twagĩthiĩ oro wega. Rĩu rĩ nĩ thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 11. Team Thererũka nĩ gũkeroka, koguo wĩharagĩrie, mena mbia onao 20,000 na wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa *779# na ũkorwo ũgĩthondeka mũtũrĩre waku. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku, koguo hinya *779#. Mũtũrĩre nĩ mũritũ, Ngai witũ wĩonanie
mathina maingĩ mamwe madwari wagima wĩra na kwĩaga bũrũri no mbu na mbugĩrĩrio mũhinyanĩrĩrio na mwĩendo baba witũ wa igũrũ tũiguĩre tho tũhonokie tuonekanire tũhonokie irathimo ciaku honokie Ngai witũ tũrũgamie tweterere kehanda gatagateine mwathani gĩũke wĩonanie ũtũgarũre ũtũhonokie tũtũre nyũmba-inĩ yaku tuonekanire tũhonokie irathimo ciaku ũhonokie Ngai witũ tũrũgamie tweterere kahurũnjũka ndigano ikaingĩha ciana igatigwo itarĩ mwene igate mwĩhoko twagũthaitha tũhonokie tũrũgamie tũhe hinya wa gũtũramia mothe mathĩ nĩguo ngoma twerere Daudi agĩtorania ndamathia Nehemia kĩmũrũgamia Eviterio kĩmwambararia twakũhoya tuonekanĩre ngoro citũ ihorere na citũrie kĩrĩgĩrĩro ũmũthĩ na rũciũ na mĩndĩ na mĩndĩ tuonekanire tũhonokie irathimo ciaku honokie Ngai witũ tũrũgamie tweterere Thank you, Father, nĩ gũtũhe ũmenyo wa gũtaraga andũ makagĩa na ũgĩ na magagũtaũkwo na gũkũmenya na njĩra njega Ngai ũtũrokumagio na ndacokia ngatho kũrĩ Jacob kana Jacob Studios nĩ wĩra mwega ũrutani mwega na ũtarani mwega Ngai atũya kũrathimĩte na gũkĩrie gĩkĩro kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria asante sana irathimo ciaku honokie Ngai witũ tũrũgamie tweterere ũcio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Professor Dr. Paul Mwangi wa Gĩbico rwĩmbo rwĩtagwo mũtũrĩre nĩ mũritũ
na niruo ngukorwo ngirikireria naruo ni tondu team Thereruka iko hapa itongoretio ni Wakarura. Good morning. Good morning sir. Mimi niko salama na benderehoka wi chonjo. Ichonjo Riu ni gukiroka we ni na ni ri ni gukiinuka ka ugie na thabarĩ njega we nawe ugie na show njega. Yes. Andũ aya nĩ twatwarithania wega na ndĩrehoka nawe nĩ ũkĩmaigĩire maũndũ maingĩ mega kama kawaida. Good. Rĩu niĩ ndaumĩra mũthikĩrĩria, tuonane nawe rũciũ kĩroko gĩa tene, na ngwĩhoka Ngai gũgũtindia wega na kũrathime na maũndũ mothe marĩa ũkũhoya ũkinyanĩrio nĩ tondũ wa wendi wa Ngai. Rĩu rĩ niĩ nguga atĩrĩrĩ, ũtinde wega kũrĩa ũrĩthi kũrĩmia, Ngai akũhe cia kũigana na winuke wina thayũ. Hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. God bless you, have a good day na ũkorwo wĩ mũrathime mũthenya wĩ wothe. Jehova niwe wingatithagia maruo, giconoko gatuma gikinye mwisho. Ningi wi Ngai utendaga ng'ano nyingi, atemaye mujugo nindionaga wakundikia. Mathina maria manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩcimomoraga. Mathina maria manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩcimomoraga. Mathina maria megwatagĩra mũciĩ, magatũma ũtũre na gĩconoko, gũgakĩaga mũndũ ũngĩteithia arĩa angĩ. Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mũico. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩcimomoraga. Gaceke gathecaga ngoro, mũndũ amenya gũtirĩ ũndũ atageretie. Ngoro ĩkagirĩkaginya kainama, ũtangĩingĩrĩra gũtingĩagĩrĩra. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩcimomoraga. Kũrĩa ndanire tarĩ gũkorogerwo, ndathiĩ kuma ngerwo gũkũ ndũkoima. We waramĩrie Jabezu mĩhaka, ũronduta nginya gĩkĩro kĩngĩ. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Asante sana Josephat Masharia. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, we Ngai we nĩwe mũmbũrithagia. Rũthaka mũno rwatũkinyiria wega, cihandĩte wega, ndagĩka ĩmwe cihande wega thaa 10 cia rũcinĩ. A very good morning to you mũthikĩrĩria wa Inooro FM harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Karibu sana tũgĩthererũka rũcinĩ rũrũ rwega. Kristo wa Ngai nĩatwarahũra niĩ nawe tũrĩ itari-inĩ rĩa andũ arĩa mangĩtwo marĩ muoyo. Niĩ nawe nĩtwarahũka
arahuka undu mwe njui itari na nganja ni ati kiugo kia Ngai kiraiga ena meciria mega iguru ria miturire itu ndugioke tugoce Ngai ukatumwambararie ukatwarahuka tuhotanite arahuka totoretie maundu macio marara magiguthinia arahuka totoretie maundu macio marakuima thayu arahuka to matoretie kirekaniro kiraiga atiriri aria arwaru ni maige ni ahonu aria marudetwo thi maige ni marugamite ringi na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi wewe rungu rwa mugambo wakwa muru na mwari wa ithe witu arahuka mathina macio ragerera maundu macio matuma hindu karare toro makurokera rucini kiugo kia Ngai kiraiga atiriri aria arwaru ni maige ni ahonu aria marudetwo ni maige ni marugamite ringi we utari na kindu uga we na kindu thiini wa Kristo Jesu na kiugo kia Ngai gitiratura thiini wa Ayubu and you shall decree a thing and it shall come to pass ni ukaiga kaundu na kaundu kau nigagoka gukinyanira riu arie mawega warahuka aririe rucine rwaku rucine ruru rwe warahuka muthenya waku waririe muthenya waku bange muthenya waku mwikire ciugo cire muoyo ni tondu we ni warahuka kira tungika no kwarie ciugo cire muoyo thiini wa muthenya wa umuthi ni njitago karura wanyu karibu sana na muthenya wa umuthi ndikire kagutwarithio gukinya hindire cire handa thaa 11 cia rucini tutirugitha tucamani ithaa riu ringi tugathi kuraya Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash baba mamenyende waku kindu kareke ithe witu magenerere tukaithe thio waku ndanyamarika inamereria gutu waku njigwe musa uria njayaga Ngai maende makwa maende ta giciga ngoro yakwa irigikite ta nyeki ikawa nginya ngaremwo ni kuria. Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash kwambiriria muthenya waku na gwetia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihota kurathimithia muthenya waku uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitaterie ta kieyo ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mara ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto kuamukira rwimbo kibarirwa njeruthi gathimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 380 hash Ndirenda ndeto arata kwa njuya atirire ndirarikio njerora riu nindiretwara ndirenda kuigua cucu wiragandu atirire oya kibari giaku witware oya kibari giaku witware kuamukira rwimbo kibarirwa njeruthi gathimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 380 hash 10,000 teams world.
merire no kamaonokio githondeka njĩra na tũtĩra tu nĩ njĩra ya gĩtwari nĩgetha methare ona thũ ciakwa cingĩnda kĩriroraro na cirũrũnganĩre ndĩre mũciũkie mewatĩrĩire ũrĩkoragwo hamwe na niĩ ũrĩ ciurungagĩra njĩra mũgwanja ũgathondeka njĩra na tũtĩra tu nĩ njĩra ya gĩtwari ngĩtũrĩre thayũ rĩrĩa monire thũ ciao imaumĩte thutha nĩ maguoyoire na magĩtetia Musa kĩmera inyuĩ tigai gwĩtigĩra eterera imuone guoko kwa Jehova ũgĩthondeka njĩra na tũtĩra tu nĩ njĩra ya gĩtwari nĩguo tũhonokie ona thũ ciakwa cingĩnda kĩriroraro na cirũrũnganĩre ndĩre mũciũkie wewatĩrĩire ũrĩkoragwo hamwe na niĩ ũrĩ ciurungagĩra njĩra mũgwanja ũgathondeka njĩra na tũtĩra tu nĩ njĩra ya gĩtwari ngĩtũrĩre thayũ Makayagisubiria Puto ya Misiri aliyetugĩinĩ kĩa mwaki akĩmekĩra guoya mũingĩ ngoro-inĩ ciao ngari ciao cia mbarathi cikĩgemera makiuga nĩ tũrei tweherere andũ aya nĩamu nĩ mwathani ũramarũĩrĩra ona thũ ciakwa cingĩnda kĩriroraro na cirũrũnganĩre njĩre mũciũkie wewatĩrĩire ũrĩkoragwo hamwe na niĩ ũrĩ ciurungagĩra njĩra mũgwanja ũgathondeka njĩra na tũtĩra tu nĩ njĩra ya gĩtwari ngĩtũrĩre thayũ mũthamaki Senakeribu rĩrĩa regire kũhe Isiraeli njĩra makĩhĩtũke Musa tuire itua mekũhĩtũka kĩa hinya na gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe mekũrĩha magĩthondeka njĩra na tũtĩra tu nĩ njĩra ya gĩtwari na magĩtaha indo ona thũ ciakwa cingĩnda kĩriroraro na cirũrũnganĩre njĩre mũciũkie wewatĩrĩire ũrĩkoragwo hamwe na niĩ ũrĩ ciurungagĩra njĩra mũgwanja ũgathondeka njĩra na tũtĩra tu nĩ njĩra ya gĩtwari ngĩtũrĩre thayũ rĩu kuona Ngai mũrori wa Isiraeli nĩeranĩire atĩ no nginya rĩkũroraga arĩtũmaga thũ ciaku citumumare ciatũguta gũkũ ũkĩria kĩrathimo agathondeka njĩra na tũtĩra tu nĩ njĩra ya gĩtwari ũgekora rĩgweke ona thũ ciakwa cingĩnda kĩriroraro na cirũrũnganĩre njĩre mũciũkie wewatĩrĩire ũrĩkoragwo hamwe na niĩ ũrĩ ciurungagĩra njĩra mũgwanja ũgathondeka njĩra na tũtĩra tu nĩ njĩra ya gĩtwari ngĩtũrĩre thayũ ona thũ ciakwa cingĩnda kĩriroraro na cirũrũnganĩre njĩre mũciũkie wewatĩrĩire ũrĩkoragwo hamwe na niĩ ũrĩ ciurungagĩra njĩra mũgwanja ũgathondeka njĩra na tũtĩra tu nĩ njĩra ya gĩtwari ngĩtũrĩre thayũ Asante sana Bishop Sami K rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩmbo rwega mũno atĩ Ngai nĩ egũthondeka njĩra na to njĩra tu nĩ njĩra ya gĩtwari nĩgetha twĩtũrĩre thayũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ warahũka wega mũtambo-inĩ wa Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana no gũkũririkania ndĩrakũririkania angĩkorwo wĩ rungu rwa mũgambo wakwa na nĩ warahũka wĩitari-inĩ rĩa andũ arĩa Ngai etĩkĩra kũhe muoyo ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩ gwĩkĩra mĩhũmũ mũthenya wa ũmũthĩ
undu retongeka ni kwaria wega iguru ria muthenya wa umuthi kiuke Ngai kirauga atiriri na ciugo ici ne njugaga kaingi na kaingi na kaingi aria go ni maige ni marugamite aria ahotu mauge menacio kiuke Ngai niguo gitwiraga aria marunditwo maige ni marugamite aria rwaru maige ni ahonu na matiugaga uguo tondu ni kuhenania marahenania tondu kiuke Ngai kiuga na ni mukauga kaundu na Ngai ni akahiwa ko ohingia kaundu kau ndirageria kuga ati rucini ro muthenya wa umuthi ni twarahuka undu retongeka ni gwikira muhumu muthenya wa umuthi ni kwaria wega iguru ria muthenya wa umuthi ni kuga I am highly favored ni kuga muthenya wa umuthi mirango ni kuhingukira ni kuga muthenya wa umuthi maundu ni meguthie wega thiini wa Kristo Jesu gutiramakania kwarara kuhana atia kiuke Ngai kiugaga atiriri nduma itumanaga gugikia ni gukia kurakia nduma ikirie kwehera rucini rwa muthenya wa umuthi mweri wa 7 tukiinikiriria mweri wa 7 ni ngwenda nie nawe twitikanie ati muthenya wa umuthi ni ukwagira thiini wa Kristo Jesu. Karibu sana thiini wa thereruka rucini ruru rwega Ngai aturokirie mihumu yake rucini ruru rwega waki radio ya Ino FM nie ni joint coincidence ni tondu Ngai ni agubangite gukorwo wi haha muthenya wa umuthi Ngai ni agubangite gatagati ni kandu aria tokwariria ugukorwo wi haha rucini rwa muthenya wa umuthi gutwariria ni kutukira kure gwa 22989 ni namba itu ya the methi rodumura kure mwena wa YouTube ya Ino FM twi live rodumura kure mwena wa Facebook Ino FM koguo the twi live wona watondekira ni tuko tukiona riendekithia riaku thiini wa Kristo Jesu udumwe ndiraiga rucini muthenya wa umuthi ati ni tugutwiria kirira kuma kwi Ngai thimu itu ya muthenya wa umuthi thimu ya kihunjio kia muthenya wa umuthi tutanamba gwika undu tutanamba kuingira thiini wa undu ni tugutwiria kuma kwi Ngai kana twike undu ucio kana twage kuwika Biblia iruga atiriri andu akomoraga ni kwaga umenyo naguo umenyo ni uriku umenyo ni kwamba atiriri kuma kiambiriria muhunjagia wega muno kaga in the beginning God utanamba gwika undu ucio wothe ungienda gwika abo twirie kirira kuma kwi Ngai ndiraiga uguo niki ni tondu andu ni maruite bara ni makarwa bara uria gutagireire ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo kwi andu mehingite na nie njui no wetekanie nani wewe rungu rwa mugambo wakwa ni kwina andu manehinga ni kwina andu manaruta magongona ni kwina andu maturaga kirima-ini na maundu macio rahoera matiri undu mareka matirenyenyeka ukarigwo kae Ngai ataiguaga aca ni iguaga mwana witu ni gutari uramenya muruira wa bara yo rarua ekana waje na giege wakarurai waje na gutuhunjiria rucini ruru ruothe agikorwo wi rungu rwa mugambo wakwa mwana witu na wewe umwandu ucio maraiga nie ni hoete nie ni ndehingite wakarura weru-ini uyu ni ndurite muno ikae Ngai acokagia mahoya mao yaga gukorwo oguo reka tiguo thikiriria tu muthenya umwe arutwo a Jesu magithi kwi Jesu makimuria atiriri niki gigutuma ithuĩ turute daimono yage kuma Jesu akimera atiriri daimono ya muthemba uyu ndirutagwo ni mahoya wiki irutagwo ni mahoya hamwe na kwihinga oguo korwo marutete na daimono na mahoya wika ndingiathire ni kuri mundu muthenya wa umuthi arahuthira mahoya wika na mahoya wika ma ukorwo timo solution kwi mundu urauga nie ndiratwarire muthinjiri Ngai igongona ndutire na tongoro ti urabatara gwika Daudi arathi kwi Ngai akamuria atiriri mwathani thiini wa Samueli wa 2:5 kumagia muhari wa 17 arathi kwi Ngai akamuria mwathani ithie ngarwe bara eno mwathani akamwira ithio karwe bara yo no githi korwa bara yo Daudi ni ngwenda mathiururukiria nigetha hata kumatoria Daudi abaga guthi kuoya instructions ta imagine korwo Daudi amaumire na thome nduri uranyita mwana witu ukira nigukiire rucinde na rutherukire tondu muthenya wa umuthi I have purposed guka gukwira ati no nginya tukurwa bara tukuhotana angikorwo wi rungu rwa mugambo wakwa njira ameni ndiraiga no nginya tukurwa bara na tuhotane muthenya wa umuthi no nginya tukurwa bara na tuhotane Samueli ni wa 2 Tereka tobe tudithi Samueli wa 2 na no wega ngurikanie ni 22989 na ngurikanie kure kwa *779# kwina besha *779# kwina besha no ne tudithi Samueli wa 2 ithano 17
gwicira ni hau tukiambiriria tuthi muhari wa 19 mandiko makaiga atiriri nake Daudi agitwiria uhoro he Mwathani akimuria atiriri tharikire Afilisti niyo kuhe hotani iguru riao nake Mwathani akimucokiria atiriri matharikira nego kuhe hotani koguo Daudi agithie Baali Perazumu akihatiriria Afilisti kuo akiuga atiriri Mwathani aturikanete gatagate gatho ciakwa ota me muoyo ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo thiini wa kirikaniro Daudi eragwo mathiurukirie orie Mwathani kana ni kuheo hotani eragwo ni kuheo hotani no ni kumathiurukiria kiugo ni kumathiurukiria tandureka mandiko makume na kiugo ni kumathiurukiria akirwo mathiurukirie koguo ni aheirwo instruction uria kurwa bara yo Joshua muru wa Nuni arero atiriri Joshua oya thenjeri Ngai thiai muthiururuke Jeriko niguo ndimuhe hotani koguo ni aheirwo instruction ya kumomora Jeriko na we ni kigi atuma wicirie kaundu kau urenda gakinyanire ati we wina ugi no menyo wa gugeka na tuthie gutwatwirie kirira kwi Ngai rimwe thiaga mbere-ini ya Ngai ukamuria atiriri Ngai ukwenda njike atia ni nguhoete bare no kwenda ndu atia akura we hinge mwana witu thie kirima-ini maitia maitu ni guikia ngundi riera-ini angikorwo hari undu wangenagia muno kana ungenagia muno ni mundu gwitwo Daudi ni ukuririkana akora itura riao ningi ritahitwo athire akiuria Mwathani should I pursue them Mwathani akimera marumirire ni ukumanyitia na ni ukunyitia kiria giothe kioetwo na gitahitwo ndirageria kuga atia ni tondu wa mundu uyu nyandekagira kanjira wakarua ni hoete wakarua ni nirutite igongona ino wathire ukiuria Mwathani kana uguo niguo bati gukorwo gika kana we warikirio gwika uguo ndirakuria atiriri mwana witu ni wathire ukiamba kuria Mwathani kana niguo ndibati gwika kana wathire tu o gwika o uguo ucoke uge Ngai ndacokagia mahoya Daudi ambaga guthi kwi Ngai atanamba guthi bara na ni ahotanite bara nyingi muno no o bara ambaga guthi kwi Ngai ndiraigua ngwire atiriri mwana witu utanamba guthi kuruta igongona riu urenda guthi kuruta kwi muthinjiri Ngai ri tamba uthi urie Ngai kana niguo kana tiguo ati nayo ndaimono ya muthemba uyu ndingirutwo ni mahoya wika kuri mundu roiga ni hoete ti mahoya wika mwana witu matumaga maundu mekike ihoya riakwa no rimwe tu Ngai aigwe ihoya riaku rucini rwa muthenya wa umuthi ihoya riakwa no rimwe tu Ngai aigwe ihoya riaku rucini rwa muthenya wa umuthi ndugu karibu sana muthikiriria wa Inooro FM ndukireke riu ngunyite ogeni officially na ngwira ni ndoka tutwarane nawe wega nginya hindi ria ciri handa wega thina cara cia rucini na ngwira ndoka kiondo giakwa kibemba-ini SMS number ni 22989 nigukorwo ngicirora wega ta wega kuri mwena wa Facebook ni Inooro FM kuri mwena wa YouTube ni Inooro FM TikTok ya wakarwa wanyu tutwi live ona kuu wanyandikira nigukorwo ngiona ndumiriri yaku wega ta wega na no wega nguririkanie ati ndoka ndina mbeca wona wahinya star 779 hash star 779 hash wigira kuu kura tuthanduku tuna hari tuthanduku tu tuna twiri twina mbeca na ugikiega tuthanduku tu twiri twina mbeca ririkana kwina bonus ugaga atiriri as long as wina ithanduku bonus ugaga as long as wina ithanduku wahota gukorwo ukiheo mbeca hinya star 779 hash ciringi 10 ciringi 5 kuringana na uria we ugukorwo ukiheo ihoya riakwa no rimwe Mwathani watwirie tungikahoya twitherete ni ugatuigua PJ Congo Nugotira naitho makwa na iguru okuri we muheani wa moyo wewe uyalio waliumaga
Nathengerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gũkinyĩre tuweire rĩrĩa tũgathũkaĩra itherĩtie Ngai nĩ ũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gũkinyĩre tuweire rĩrĩa tũgathũkaĩra itherĩtie Ngai nĩ ũgatwĩtĩka nĩma maũndũ nĩ maingĩ niĩ ngeragĩra maingĩ mamo magatihia ngoro yakwa na rĩmwe maithori makambia gũitĩka ngahorera njetereire kiugo gĩaku ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gũkinyĩre tuweire rĩrĩa tũgathũkaĩra itherĩtie Ngai nĩ ũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gũkinyĩre tuweire rĩrĩa tũgathũkaĩra itherĩtie Ngai nĩ ũgatwĩtĩka gũtirĩ kiugo na kĩmwe we wanario igagũcokerera o ũguo tũkũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnduĩte ũndarie na ũndũ wa kiugo tũhingĩrie ciĩranĩro ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gũkinyĩre tuweire rĩrĩa tũgathũkaĩra itherĩtie Ngai nĩ ũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gũkinyĩre tuweire rĩrĩa tũgathũkaĩra itherĩtie Ngai nĩ ũgatwĩtĩka Asanti sana PJ Kongo akĩehera mĩtambo-inĩ rwĩmbo rũthaka mũno makĩria ihoya rĩrĩ baba twakũhoya tu twĩtĩke watwĩrire tũngĩgaũkaĩra nĩ ũgatũigua he mũndũ ũrĩa twathoma hau ha mathiũrũrũke thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 5 mũhari wa 23 thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ mũhari wa 5 23 na ngũririkania gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa Tugino Tanajita gwa Karura wa Nyũtũ Mariko maraiga o rĩngĩ Daudi agĩtuĩria ũhoro harĩ Mwathani nake akĩmũcokire atĩrĩrĩ ndũkamatharĩkĩre kuma na mwena ũyũ thiũrũrũka ũmatharĩkĩre kuma na mwena ũrĩa ũngĩ hakuhĩ na mĩkũngũgũ atĩ o rĩngĩ Daudi agĩtuĩria ũhoro harĩ Mwathani nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ ndũkamatharĩkĩre kuma mwena ũyũ thiũrũrũka ũmatharĩkĩre kuma mwena ũrĩa ũngĩ hakuhĩ na mĩkũngũgũ koguo Daudi nĩ aheagwo instruction akĩrwo ndũkamatharĩkĩre kumana na mwena ũyũ matharĩkĩre kuma mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũkũimagine korwo Daudi ndoririe agĩthiĩ tu amatharĩkĩire o mwena ũrĩa angĩciria to ngorwo mbara ĩyo nĩ angĩahotirwo na tondũ nĩ atuĩragia kĩrĩra kuma kwĩ Ngai nake Ngai nĩ mwĩhokeku gũtirĩ wanathiĩ gũtuĩria kĩrĩra kuma kwĩ Ngai akaima frustrated akaima atarĩirio nĩ Ngai rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tuĩrie kĩrĩra kuma kũrĩ Ngai kwĩ mũndũ ũraiga niĩ wakarua nĩ ndũrĩte werũ-inĩ ũyũ na niĩ nĩ njũĩ gũtũra werũ and especially ũhoyaga ũrĩa gwĩ kũritũ hau nĩho hakinyaga mũndũ akaiga gũtirĩ Ngai hau nĩho andũ gũkinyaga andũ makaiga Ngai ti mwĩhokeku no Ngai atũrĩte mwĩhokeku
matuko mari mothe. Kiuria giakwa ni riri mwana witu, ni wambaga gutuiria kirira kuma kuri Ngai. Rimwe unathia ukera Ngai umuthi ndoka tu ni undu wa roho mutheru andongoria uria nguhoya, andongoria uria ngurwa bara ino. Kristo rotuiguira tha, Ngai rotuiguira tha. Mutabone wa Ino FM mushini wa tugino na karibu sana. We hari hagiriire rushini rwa muthenya wa umuthi gutwariria ni kuhitukira namba itu ya Ethemethi na ni kure mwana wa 22989 ona wanyandikira ni gukorwo ngiona ndumiriri yaku wega ta wega. Kure mwana wa Facebook ni Ino FM, kure mwana wa YouTube ni Ino FM, TikTok ya wakiromanyo to ona Ino FM guothe twi live. Na no gukorwo ngithoma ndumiriri cianyu Amwangi Alan na aria ki othe marathi na mbere gutwandikira ni gukorwo ngithoma ndumiriri cianyu wega ta wega. No mbere ndaya twambe twitikie ne tuhoe tuniane muthenya uyu mbere-ini ya Ngai, twire Ngai ni twakwihokera umuthi, ni twakwihokera mathaa macio mangi. Ithuĩ tutiũĩ ũrĩa gũgũikara, no ni tũĩ we ni ũrĩa gũgũikara, ni tũĩ we ni ũrĩa gũgũikara thĩinĩ wa Kristo Jesu. Koguo twitikie na tukihoe. Muthamaki wa thamaki, Ngai mwega, Ngai muigwatha, ni mahinda mangi tuoka mbere yaku rucini rwa muthenya wa umuthi tugucokeria ngatho ni tondu wa wega waku no tugi waku. Thengiũ Ngai ni tondu wa gutwarahura, thengiũ Ngai ni tondu wa guturingaringa na waturokeria mihumu yaku. Amukira ngumo, amukira ugoci, amukira riri na gutio guothe ni gwaku. Tithero Ngai we wa gutio na gwikirirwo muno. Ngai we wiguaga no gacokia mahoya. Wonire ni wega nie na muthikiriria wakwa tukorwo twi muoyo muthenya wa umuthi, waturokeria mihumu yaku. Ni twagutia Ebeneza Ebenezeli, ni tuonete andu makihuruka muthamaki mwega, andu marari arwaru makahuruka vava, andu matarari handu makahuruka muthamaki mwega. No ithuĩ Ngai ni utumenyereire, ni tuonete andu maumite micini yao vava mena thayo na mena riri, ni kaga gucoka itha wa kigongona githeru. Varavara ikameria mwathani andu acio Ngai. No ithuĩ varavara icio no citukite tugereire muthamaki mwega, na Jehova Ngai ugatuika mwathani wa gutumenyerera. Ni tuiga ni wega Ngai, ni tuiga Jehova Ngai urwambarario vava, ni tuonete andu moragitwo ni endwa ao muthamaki mwega. No ithuĩ Ngai githe tumenyereire muthamaki ware mari muoyo. Amukira ngumo ngathori na gitio ciothe ni ciaku. Ni tuonete andu merutite muoyo ni gukinya mwisho. No ithuĩ Jehova Ngai no tuonete ruo no rekete tukinye mwisho muthamaki mwega. Ni twagutia rucini rwa muthenya wa umuthi, ni twakwambararia muno kigongona kia muci wa matuini. Amukira ngumo, amukira ugoci wothe vava, gutire Ngai ungi tawe na gutikagia. We Ngai muthemba uria mwega vava, tukaga na kuri we ni tondu we ni we hinya witu. Tukaga na kuri we ni tondu na kuri we twanona uhotani. Tukaga na kuri we ni tondu riria othe mwathani tuinamirira twakuhoya, tukiuma kuri we muthamaki mwega, tumaga turi atoria. Amukira ngumo, amukira riri, amukira ngatho ciothe ni ciaku. Hamwe no uguo mutura muoyo, we hinya witu, we Alpha na Omega, ni tuguguthaitha itikira gutorana na ithuĩ muthenya wa umuthi. Tuika kiambiriria gitagati na kirikiro kia muthenya wa umuthi, na kuona maitho maku ni monaga mahinda mari mothe. Ungiona uru mbere itu muthenya wa umuthi, uthengie vava. Ungiona tugithugundirwo uru muthamaki mwega, thengia uru ucio wothe muthamaki ware mari muoyo thiini wa Kristo Jesu. Ndiriganirwo maroho maria merungurwa mugambo wakwa vava, maraigwa makinyete mwisho muthamaki mwega. Angi matire na mawira vava witu, angi ni arwaru itha wa kigongona githeru, angi mena mathire muthamaki mwega, angi matire na gya kuhe ciana vava witu, angi mena mirimu ya meciria muthamaki mwega. Othe ndamarehe mwathani na kuri we, ni turi kariko nawe muthamaki mwega. Riria riothe mwathani ngaikarira haha nguhoe vava, ni ukanjigua tu ni undu wa uthingu waku. Ndagiguthaitha ni undu wa maroho maya muthamaki mwega, ndagiguthaitha we utuire muoyo muthamaki ware mari muoyo. Na githe tutianaigua mawira vava witu, twanahoya andu makona mawira, twanahoya andu makahona Ngai, twanahoya itha wa kigongona githeru. Ngoro ciuma nyina muikaina mukavava witu, maundu macio ti ithuĩ twikaga, maundu macio we niwe wikaga muthingu na mutheru. Ndagiguthaitha Ngai mwega, we ugaga Israeli kenaga tondu wanjĩta nĩ njiguaga. Niĩ ndoka tu gũgũthaitha vava, handu-inĩ handu aya mwathani ũnjĩhokeire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani igua mathaithana mao, Kristo igua mathaithana mao muthamaki mwega. Ndukareke tukinye mũico itha wa kĩgongona gĩtheru, ndukareke tũrio Ngai witũ ekũvava mwega, ndukareke tuthekererwo itha wa kigongona githeru. Ona ningi ndukareke witikio witu nyihanyie vava, ni uria tugwetereire Ngai no kaga guka thiini wa Kristo Jesu.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yahshua Mesia, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũririkane, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ririkana baba ciana citũ iria ciaimagarire igĩthiĩ mabũrũri ma nanja Ngai, nĩgetha igathũkũma itha wa kĩgongona gĩtheru, tũmakĩria mathũkũma Ngai gĩkanyitia moko thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ririkana ciana iria ci bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, athuri na atumia Ngai matarĩ na mawĩra, na Ngai nĩ ũmehokeire ciana baba, ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha Mwathani, ĩtĩkĩra gwĩka wega baba witũ. Atĩrĩrĩ Mwathani, Ngai ũngĩaga gũtũigua tũngĩthiĩ kũ baba? Atĩrĩrĩ Ngai witũ, watwendire ona tũtakũĩ baba mwega, ũgĩtũrutĩra mũrũ waku wa mũmwe Ngai, ĩgĩtĩkĩra gũtwĩka wega baba tu, ĩgĩtĩkĩra gũtũhe mawĩra mũthamaki mwega, ĩgĩtĩkĩra gũtũninĩra mathirĩ mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Gũtiagĩte arwaru marathikĩrĩria Ngai, ũrathire gĩtwamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ, Ngai ũramacokia muoyo. Nĩkĩ kĩritũ baba? We nĩwe watuoire baba, ũgĩtũnyitithania, ũĩ ũihĩndĩ na nyama harĩa irĩ mũthamaki mwega. Ndagũthaitha nĩ ũndũ wa arwaru arĩa othe marathikĩrĩria, makinyĩrio ũhonio waku baba. Ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ ona ndagĩtarĩ angĩaga kũmenya mũrimũ, Ngai woka nĩ ũkũmenya. Mũraika ũrĩa ũraujugaga Mwathani Karia-rĩ, aujuga-rĩ, mũndũ ũrĩa ũratũraga hau mĩaka 38 Mwathani, ndarabataraga karia kau Ngai. Kiugo gĩaku kĩmwe gĩa kuga ũrĩa gĩbarĩ wĩtware kĩrarĩ kĩiganu baba witũ. Ndagũthaitha tu Ngai, ndagũthaitha tu mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra tu gũthaithĩka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana ciana ciaku Ngai, ririkana tu aya me wĩtĩkio, wĩtĩkio handĩtwo harĩ we mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Na kuona mawĩtĩkio maitũ matiganaine baba, nĩ kũrĩ na andũ manyihanyihĩirwo nĩ wĩtĩkio, na nĩkĩo ndaikarĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ ũndũ wa maroho marĩa manyihanyihĩirwo nĩ wĩtĩkio. Ngĩgũthaitha tu baba, ĩtĩkĩra kũmaigua, ngĩgũthaitha tu mũtũra muoyo, macenjerie mĩtũrĩre yao. Ũraiga atĩrĩrĩ Ngai, nĩ ũriumaga ciugo cia ndungata yaku thutha, ũgacihingia baba. Twakĩaria ũhonio rĩu mũthamaki mwega, ndaria mawĩra kũrĩ arĩa matarĩ na mawĩra mũthamaki mwega, ndaria kĩambĩrĩria kĩerũ baba, arĩa makinyĩte mũico Ngai, ndametĩrie hinya umaga na kũrĩ we mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Awa maririkane baba, ririkana mĩoyo ĩno ĩrathikĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Gatagatĩ-inĩ gaitũ no gũkĩrĩ na andũ mena ngatho, gatagatĩ-inĩ gaitũ no gũkĩrĩ na andũ maraiga nĩ ũmekĩte wega Ngai. Amũkĩra ngatho ici ithe wa kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yahshua Mesia. We Ngai mwega, we Ngai mũigua tha, Ngai nĩ tũkũĩ nĩ ũcokagia mahoya mũtũra muoyo, nĩ wĩkaga andũ aku wega ithe wa kĩgongona gĩtheru. Ngumo ya mawĩko maku twĩ nayo baba witũ, ona ithuĩ twĩke wega baba, torĩa Habakuku akwĩrire Ngai mwega. Maũndũ macio wekaga matukũ macio makĩambĩrĩria meke rĩu Ngai, meke rĩu baba witũ nĩ ũndũ witũ, ona nĩ ũndũ wa ciana citũ Ngai. Reke tũgaciguithia baba, gũikara gwaku ti tũhũ Mwathani. Reke makona Ngai ũtũrathimĩte, magakwenda Ngai mwega. Reke makona Jehova Ngai maũndũ marĩa matwĩkĩire, tũtikana mahunjĩrie na Ibrahimu wa tene Ngai, tũkamahunjĩrie na ithuĩ ene, tũmere nĩ kũrĩ hĩndĩ tũtarĩ kĩene Ngai, ũgĩtũhe kĩene kũna Ngai. Tũmere nĩ kũrĩ hĩndĩ twarĩ thĩna-inĩ Ngai, ũgĩtũruta thĩna-inĩ baba. Tũmere nĩ kũrĩ hĩndĩ Jehova Ngai kwarĩ na arwaru tũkĩhoya makĩhona. Ngai witũ, Mwathani witũ, nĩ tũĩ no ũhote gwĩka ũguo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũtirĩ na nganja nawe Ngai, tũtirĩ na nganja nawe Ngai wakwa. Ithuĩ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka, ithuĩ nĩ tũĩ nĩ ũkũhingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrokoro kĩ Mwathani, kĩroko kĩa mawĩira Ngai, ũngĩkareka marute mawĩira nĩ tũgagũtĩĩa mũno. Nĩ tũĩ Ngai warĩ mũbango waku tũikarĩre itĩ-inĩ ici Ngai,
nĩ ũndũ wa mĩoyo ĩrĩa Mwathani ũngĩenda tũhonokie. Ndagũthaitha mũtũra muoyo, ndagũthaitha kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, niĩ nĩ njiguĩte Baba, ona rĩu Ngai kirĩrĩria gwĩka ciana ciaku wega. Reke tũigue mawĩira Baba, mandũ mana tũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro makĩhona, andũ mana tũthikĩrĩria gũkũ makinyĩte mũico Ngai ũkĩmahe kĩambĩrĩria kĩerũ, andũ mana tũthikĩrĩria matarĩ na mawĩra ũkĩmahe mawĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ihoya rĩrĩa o mũndũ arũgamĩtie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, Ngai witũ mũigue, Yawe witũ mũigue, Mesia mwega mũigue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twĩke wega nĩ tondũ Jehova Ngai no ahote gũtwĩka ũguo. Hamwe no gũteanĩria wĩhia witũ na wagarari witũ wa mehia. Amu gũtirĩ mũthingu mbere-inĩ yaku Baba. Ũthingu witũ no nguo ndembũkangu Baba. Tũkaga tũgagũthaitha tu Ngai. Tũrũgamĩtie thakame ya mũrũguo Baba. Ĩyo ĩtarĩ ihĩtia Ngai mwega. Nawe warika kũmĩona Ngai. Ũkaga mehia maitũ Baba. Gĩtũtaranirie na andũ arĩa athingu nĩ ũndũ wa mahoya maya Ngai. Magũkinyĩre no twĩke wega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ wega Ngai mũtugi. Nĩ wega Ngai mũiguatha. Ona nĩ wega Ngai mũtuĩki wega. Tũhona macio manini mũthamaki mwega. Twĩtĩkĩtie mũthamaki mwega. Ona marĩa tũtanahoya Ngai nĩ ũmohe. Na nĩ ũgũtũhingĩria. Wega-inĩ waku na wa mũrũguo Mesia Yashua. Twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. And amen. Ũndũ ũmwe njũĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ mbere-inĩ yaku Ngai. Nĩ ũgũtũhe mawĩira Baba. Reke andũ aya mamenye Ngai nĩ wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Tondũ ũguo nĩguo ũtariĩ Baba. Twĩtĩkĩrie tu Ngai tũgĩe mawĩira merũ Mwathani. Inamũra ngoro cia andũ arĩa othe mainamĩte Baba. Mahe mwĩhoko. Mahe kĩambĩrĩria kĩerũ. Ũraciarire gwa Sara Baba. Ũramũhe mĩtheko. Ngai nĩ kũrĩ na andũ marahoya mĩtheko rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wa Sara kwa Hana. Mwathani ũramũhe Samueli mũthamaki mwega. Mũtumia ũrĩa ũrathiaga gũthika mwana wake Baba. Kiugo gĩaku kĩraiga wamuona. Ona atakwarĩirie Ngai ũramũiguĩra tha. Nĩ kũrĩ na andũ maremetwo nĩ kũhoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa kũhatĩkwo nĩ ruo. Ngai maiguĩre tu tha Baba. Thĩinĩ wa Kristo Jesu. Batimayo wa Timaeus Mwathani ũramũhingũra maitho. Ciama na morirũ Ngai nĩ tuonete ũkĩhingia. Tũririkane tu Baba. Twĩke wega Ngai. Ithuĩ nĩ tũĩ nĩ ũgũtwĩka wega twĩ bũrũri-inĩ wa andũ arĩa marĩ muoyo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua twahona twacokia ngatho. Ithuĩ tuge amen. Beni Hadadi ni anĩrĩire baranene Samaria nake Ahabu ni etereire Imanueli ũmũrũĩre. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we Mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we Mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. We ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na mbarathi. Nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũtĩka. Nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũtĩka. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga
we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndikire maine tondwanira matanagira nikikirito ikore mana we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndikire maine tondwanira Shidimine kufeni penita ibinidi taluna beko uhoti waku ni munene Dukeigananyo na wabuto Uwoti waku ni munene Dufataraga madaraita Nikikerito Ikore maga Mwathi wakwa Nduremagwo Nidanirira Ikere maine Todwaneo Otanagira Nikekerito Ikore maga We mwathi wakwa Nduremagwo Nidanirira Ikere maine Todwaneo Otanagira Nikerito ikore maga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndikire maine tondwaniro matanagira nidanirira ndikire maine tondwaniro matanagira nitwanirira twikire maine tondu haha niho tuhotanagira ni undu uriku ucio murito Ngai ungikurema ni undu uriku ucio ungikugitira hinya thaa 10 ikahitukia ndagika 42 mutamboni wa Inoro FM mushini wa utugino otana ni njitagwo wa Karura wanyu tukaribu sana muthikiri wa Inoro rushini ruru ruwega we warahuka we Jehova Ngai areka ukora wirungura mugambo wakwa undu umwe njokagiria Ngai ngatho muno muno makiria ni tondu kumagio kiambiriria kira andungata yake ati ndakwi wendaini ya mami wanyu uhoro ucio ukoragwo wi wama Ngai atuwe matuko maria tuteyuwe muthenya wa ira ngitukira imwe cia comments ciakwa kure mwena wa TikTok ya Wakarura wanyu tu ndiracemania na ndumiriri iratumire njigwe wega muno makiria na iratuma njire Ngai ngumo orogwa togoci igucokerere ndiracemania na mwanake onyandikiire Wakarura ni kuri hindi wahoire na ndiari wira na ngitikia na ngigia wira ndirageria kuga atia gukorwo ndi haha rucini rwa muthenya wa umuthi nawe gukorwo wi rungu rwa mugambo wakwa maundu maya matikoragwo ati ni maundu ma gwikorerera makoragwo ni maundu maria mabangitwo ni Ngai nigetha tuthikiririe mandiko moigaga witikio ukaga na kuigua kiugo kia Ngai wona waigua na wetikia maundu macio Ngai amahingie angikorwo hari hoyaga na ni ngakena Ngai wanjikira uguo ni ndiriragiria kuigua andu mahonete mutambo-ini uyu wa Inoro FM ni ndiriragiria kuigua andu maiguite na makona mawira ta mwanake ucio thiini wa Kristo Jesu ni ndiriragiria kuigua mawira maingi amu giki ni kigongona Ngai atuheire tukaroka tukamunengera mabata maitu nake mutugi na mutana Ngai witu agatuhingiria thiini wa Kristo Jesu gitikira kunyithania wetekio wakwa na waku we utari na wetekio rucini rwa muthenya wa umuthi tuge maundu macio twihokeire Ngai ni agutwikira ndiraiga atiriri mwana witu nie ni njuna wetekio waku no munini
nĩ njũĩ nĩ ũhoete Ngai kahinda kanene na ya ũkorwo Ngai nĩ acereirwo kũringana nawe no yenda ceragĩrwo no we marora program yaku ũkona Ngai nĩ acereirwo ndagũthaitha etĩkĩra tu kũnyithania wĩtĩkio wako na waku tuge kaũndũ kau ũrehokera Ngai nĩ gegwĩkĩka thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ njũĩ Ngai ũrĩa hoyaga ti wa itherũ. I know it for sure nĩ njũĩ Ngai ũrĩa hoyaga ti wa itherũ. Ngai ũcio nĩ Ngai ũhoreragĩria makũmbĩ. Ngai ũcio nĩ Ngai wĩkaga andũ maũndũ ma magegania. Ngai ũcio nĩ Ngai woyaga mũthĩni akamũikarĩria gĩtĩ akarĩanĩra na nene. Niĩ nĩ njũĩ ũguo mwana witũ. Nĩ kũritũ na kũritũhaga mũno wakua mĩrigo ya wĩika. Kũritũhaga mũno wakua mĩrigo wĩika. No wanengereria Ngai witũ mwana witũ nĩ gũkũhũtha. Ũyũ nĩ agarũraga riboti cia ndagĩtarĩ. Nĩ agarũraga. Wona wa mwĩhoka na wa mwĩtĩkia. Njĩtĩkĩria ngũmenyithie mathaa. Thaa 10:46. Thaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Mũciĩ wa Tugi no Tana mĩaka nĩ 23 23 years. Tũrakũngũĩra mĩaka 23. Ngai nĩ atuĩkĩte wega nĩ amũkire ngumo na ũgoci rĩtwa rĩake rĩtũũre rĩtĩĩtwo mũno makĩria ya mũmerekia mũkinyanĩru. Ndĩtĩkĩre tu gwĩkĩra hinya na ngĩgwĩkagĩra hinya ũririkane kũingĩra kũrĩa gwa star 779 hash star 779 hash star 779 hash kwĩna mbeca ithainĩ rĩrĩ rĩa mbere nĩ kũkũnengereria mbeca yakorwo nĩ 10,000 yakorwo nĩ 5,000. One thing I know for sure tamba tũtige maũndũ marĩa mangĩ mothe tũingĩre kũrĩa gwa star 779 hash. Ciana cia wĩtĩkio inyuĩ mũrathikĩrĩria rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa we nĩwe ndĩrarĩria. Nona maũndũ macio maritũ macio tangĩhota kwĩra mũndũ macio nĩ twĩre Ngai atwaũre. Johetie ihikoine siakada na rongopo makeroma maketa diko nawenga kamwihoko ngakuwa negadiru nyina morera goreno nogekona orubere yakohoyo kaina Shaki
nagwo nagwo nĩ mĩruthi werũ-inĩ, ndirĩ ndona kĩhurũko gĩa kumũkĩra, ndumeria mĩruthi tũnua na rĩko rwekene, tondũ nĩkuo ithima cia muoyo wakwa ciumaga. Ndaura icokire nĩrĩranogia, ndaura mĩrigo ciothe mũritũhĩre, mũrĩkĩra makinya makwa magarĩrio nĩ ũtheri, ngona ũru mbere ndakũhoya kahinda, ũngĩkona ũru mbere ndakũhoya kahinda, ũru mbere ndakũhoya kahinda. ũngĩkona ũru mbere twakũhoya ũtũhithe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndaura icoki rĩrĩ nĩ rĩranogia, macoki nĩ maingĩ mũno mohete ciana cia Ngai. Kũrĩa hinya witũ no tũithuĩ witũ tangĩkinya Ngai kinya. Wakarura kana gakwa kahurũkire mwaka ũyũ, ndigwĩciria nĩ ngatuĩka normal again. The pain aki Eric Ngai nĩ akagira nguraro na nĩ acokaga agacihonia. Ngai ũrĩa wahonirie nguraro cia Ayubu niwe ndakwĩhokera kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ arĩ na kĩndũ na ciana no tonga igĩthira, no marigĩrĩrio-inĩ make Ngai akĩmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Tũtiũĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ruo rwa gũkuĩrwo, but one thing I know, niĩ nĩ njũĩ mwĩhoki Ngai ndagacaya. Ngai ũcio arohonia nguraro gwata andũ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Ngai aromũhonia nguraro. Wakarura nĩ nginyĩte mũico. I know, no nĩ tũrĩ Ngai ugaga mũico witũ nĩ kĩambĩrĩria gĩake. Nyawĩra kanjĩra Mungu nikumbuke asubuhi ya leo, ndagũtigĩra Ngai arokũririkana ciana citũ, ciana cia wĩtĩkio. Ngai aromũririkana o mũndũ na ibataro rĩake rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Aromwaũra macoki, aromwaũra macoki thĩinĩ wa Kristo Jesu. We nĩ ũĩ nĩ icoki rĩrĩkũ wĩ narĩo, nĩ ũĩ nĩ kaũndũ karĩkũ kau karakũhatĩka, nĩ ũĩ nĩ kaũndũ karĩkũ kau karatũma ngoro yaku ĩiname. Ihoya rĩakwa no rĩmwe, Ngai maũre icoki na ndũkareke meterere mũno. Ngai ũngĩreka andũ aya meterere mũno, amwe nĩ magate wĩtĩkio. Ũngĩreka Mwathani meterere mũno, nĩ makaima njĩra-inĩ ciaku mathiĩ kwĩmathĩria hinya na ũhoti Baba. Awa wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, ndũngĩnyihanyihĩrwo, mabataro maitũ matingĩkũhũmia. Guoko gwaku kwĩna kĩrĩa gĩothe tũrabatara. Maandĩko maratũra igũrũ nĩkuo wĩikaire, na kuo gũkũ thĩ ũgakinyithia magũrũ maku. Hinya na ũhoti ci guoko-inĩ gwaku. Ngũthaithana tu Baba nĩ ũndũ wa maroho marĩa marathikĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũthaithana tu Mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa maroho marĩa merungu rwa mũgambo wakwa. We waiguire mathaithana ma Ibrahimu, jigua tu, jigua tu thĩinĩ wa Kristo Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua. Magĩrĩni maingĩ macemanagia na ciana ciaku Ngai. Ibrahimu arokaga kũria atĩrĩrĩ, Baba, kũngĩonekana andũ 50 athingu rĩ, nĩ ũkũnina itũũra? Ngai ũkamwĩra ca. Agakwĩra kũngĩonekana andũ 45 Baba rĩ, ũhoro ũcio atĩa? Kũngĩonekana andũ 20, 30, 20, 10, ũkĩmwĩra ndũngĩnina itũũra? Gatagatĩ ka andũ arĩa othe me rungu rwa mũgambo wakwa,
Gutiana gomwe Ngai wana gwika wega. Ni undu wake tu Ngai turirikane. Ni uririkane ciana ciaku baba. Ngai ndukareke meterere muno. Ngai ndukareke meterere muno. Matikarongorie ngai cia mihianano thiini wa Kristo Jesu. Itiwe muigire ndukandiga Ndogishopo kiuga ndukandirika Ona nduthe mange twekania maheni Wendu hana mundu nduenanagia Noya wothe woiga niuhingagia Na ningi gutura wi mwihokeku Na ningi gutura wi mwihokeku Gitumi kia nyene Ona muthenya Nikumenya tiwe ndukandiga Ugitero mothe Niwanugio nenie Ningenda guturo na gatha kamwe Ningenda guturo na gatha kamwe Wehende danona tawandigire Ona ndena igwa kayo tanyendete Nikuona wiroyo wangai ndutaga Tiyoirwo ni wendo kuri watu No kiugo kiugaga niurihaga Rumirira kiugo giaku kihinge babae Rumirira kiugo giaku kihinge Gitumi kia nyene Ona muthenya ungi Nikumenya tiwe ndukandiga Ugitero mothe Niwanugio nenie Ningenda guturo na gatha kamwe Ningenda guturo na gatha kamwe Hakerugo nongo gweterera Nonguthi na mbere na gugutungata Nuhari na ihoya gukuhoya baba Ndukareke njeterere muno Yohana rwaongirie maithori Ndukareke njeterere muno Ndukareke njeterere muno Gitumi kia nyene Ona muthenya ungi Nikumenya tiwe ndukandiga Ugitero mothe Niwanugio nenie Ningenda guturo na gatha kamwe Ningenda guturo na gatha kamwe Ndukareke njeterere muno Ngai Ndukareke njeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko Ukana rwaongirie maithori Ndakariria muturire wakwa Ndukareke njeterere muno Baba Ndukareke njeterere muno Ndukareke njeterere muno Ndukareke njeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko Ukana rwaongirie maithori Ndakareke weterere muno Ngai ndakareke weterere muno Gutiri kindu kiritu ta gweterera Gutiri undu unogagia mundu ta gweterera Ndakareke weterere muno thiini wa ritwa ria Mesia Yashua Ngai arohiu hatu ukuhingia merire ma ngoro yaku Ngai arohiu hatu kuhingia uguo ngienda ahingie thiini wa Kristo Jesu. Gweterera ti hahuthu
ti hahuthu ona Ibrahimu na Sara nĩ maremirwo nĩ gweterera magĩetha Ishmaeli. Gũtiana korwo gwĩ kũhũthũ gweterera. Ibrahimu na Sara ndungata ya Ngai kũna nĩ maremirwo gweterera magĩetha Ishmaeli. Gweterera nĩ gwitũ Ngai ndũkareke twethe Ishmaeli thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ĩtĩkĩra ngoro citũ igweterere tu. Thĩinĩ wa gũgweterera no tũrakare, thĩinĩ wa gũgweterera no twĩkore twarĩtie ũru wa Ngai. Gweterera andũ nĩ marumaga Ngai. Gĩperiodi gĩa gweterera andũ nĩ marumaga Ngai. Ngai twĩkĩre hinya tũgweterere na ithuĩ nĩ tũĩ nĩ tũkarĩkia wega. Ithuĩ nĩ tũĩ nĩ tũkarĩkia wega. Ithuĩ nĩ tũĩ nĩ tũkarĩkia wega thĩinĩ wa Kristo Jesu. 11 cia rũcinĩ nĩ ciarĩkia kwĩhanda ithaa nĩ rĩa kerĩ. Ithaa rĩrĩa ngwĩraga nĩ ngũkorwo ngĩoya thimũ, ithaa rĩrĩa ngwĩraga nĩ ngũkorwo ngĩneana mbeca, ithaa rĩrĩa ngwĩraga nĩ ngũthoma methi ciothe mũranyandĩkĩra. Na ndĩmũririkane mũtambo-inĩ wa Inooro FM mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana. Niĩ njĩtagwo ndungata ya Ngai wa Karũro wa Nyũtũ. Ndĩmbĩtũrũgia ithaa nĩ ngũcoka njokererie ndũgathi kũraya. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Kuamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*496#. Ya baba mamenye ndĩ waku kĩndũ kareke ithe witũ magenerere. Tukaithe wathiĩ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe. Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga. Ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kuamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*496#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega, nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka. Nĩtemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene, ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre waku. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa
munene waita nikio tutingihotwo turia hotani tando turia gayuria munene waita inyano hoti we guoko-ini gwaku wagũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme na kũhoya Mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 nikio tutingĩhotwo tũrĩa hotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa munene waita nikio tutingĩhotwo tũrĩa hotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa munene waita Murata wakwa umetwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa murata wakwa umetwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 nikio tũtingĩhotwo tũrĩa hotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa munene waita nikio tũtingĩhotwo tũrĩa hotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa munene waita Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 nikio tũtingĩhotwo tũrĩa hotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa munene waita nikio tũtingĩhotwo tũrĩa hotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa munene waita ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 nikio tũtingĩhotwo tũrĩa hotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa niĩ nawe nikio tũtingĩhotwo nĩ niĩ nawe tũrĩa hotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa Asanti sana Njoroge James rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndũtĩkĩra tuine rwĩmbo rũrũ niĩ nawe oretwo gĩkĩega ũka tuine tu kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka nĩtemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre waku ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ ithuĩ tũrĩa Ngai ũcio ũhoreragia makũmbĩ rũcinĩ rũrũ rwega Penuel Wainaina ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ gũtiramakania marahuruta na kũhana atĩa twateng'era kwĩ Ngai witũ arahũkaga akamahoreria akamakũma tũgetũrĩra na thayũ kana atĩa Grace Mwangi ithuĩ tũrĩa Ngai ũcio ũkagĩra agakoma makũmbĩ tũgetũrĩra na thayũ ithuĩ tũrĩa Ngai ũcio ũkaga agatũma iria-inĩ kũgĩe njĩra ithuĩ tũrĩa Ngai ũcio woimaga mĩrũthi ng'aragu wona tũikio marima-inĩ ma mĩrũthi akamĩima ng'aragu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ithuĩ tondũ arĩa marũgamaga andũ 10,000 makagwa mwena ũyũ na 10,000 makagwa mwena ũyũ gũtarĩ ũgwati ũngĩtũkora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mesia Yashua ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ nikio tũtingĩhotwo tũrĩa hotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa
munene waita nikio tutikihoto tore hotani todo tore agayuria munene waita ngoririkanie reke tu ngoririkanie Alan Mwangi ngoririkanie thitwe bareria tuthiaga kurumwo tukarathimwo ini marĩtwa rĩa Mesia yacio angĩkorwo nĩ wetĩkia wĩ wa mbarĩyo ugameni mzee Mwangi Njogo ugameni wajaro wake arutara ithuĩ tũrĩ a mbarĩyo Ngai arũgamagie makũmbĩ maitũ ũguo tũgetũrĩra na thayũ ithuĩ tũrĩ andũ arĩa tũthiaga gũcukwo Njoroge Kaimanyi mechanic tugathi gũcukwo nĩ mũcukani mbere ya Ngai ta mũndũ ũgwĩtwo Musa Mandĩko moigaga akua mwĩrĩ wake Shaitani agethi kũwĩiyĩra na arĩ na mathitanga igũrũ rĩa Musa nĩ oragĩte no Ngai akarega na ithuĩ munene waita nikio tutikihoto tore hotani todo tore agayuria munene waita Danieli aiketio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu ũmũthĩ nĩ Tuesday ya magegania mũno makĩria tũrarĩkia mweri na kũgoca Ngai tabo pause for a minute wĩcirie maũndũ marĩa ũgereire abohorere for a minute wĩcirie maũndũ marĩa Ngai akũhonoketie Kariuki Mũcubi wa Gathambi wĩcirie maũndũ marĩa Ngai akũrũĩrĩire Musa bao mangĩona ndũngĩra andũ kũrĩa na kũhonokia matingĩtĩkia ithuĩ tũrĩ a Ngai ũcio tũrĩ hotani tondũ tũrĩ a Ngai munene waita ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ Asante sana muthikiri wa Ino FM mushine wotu ginotana thengio muno makiria General SM ni dakuno ratire mitambo-ini muno makiria Ngai wa mwe murathimia mweke wega ciana cia wetekio nyingire kure kwa 22989 namba yakwa ethemethi mumejaja asante sana arothe marathi nabe na kunyandikira may the Lord bless you good morning wakarura areto Valencia from Kaibere Gatondo North ukajira I am a silent listeners thank you muno makiria mwana witu geithiri mami na baba marigathi malaiki pia etagwo John Gare no gakijira mitambo-ini muno makiria kuma kore mwena wa Elbagon gukumanyagi ukajira twe hamwe muno makiria Njoroge Mtetezi asante arahura wakangara na Mary D Dolcas etagwo makene kore mwena wa Baricho asante Penuel Waina ine kore mwena wa Kirere ukaiga we mitambo-ini sana good morning wakarura nigetawa wa Almagogo na gasheri gake turi mitambo-ini asante sana thank you muno makiria andu aria othe manyandikire rucinira muthenya wa umuthi na aria matananyandikira Ngai wa mwaro murathi maro mwika wega nie ne ngoda weihurie mwana witu umenye tutirehoka hinya witu turehoka hinya wa Ngai kire gitumaga weigwe twarie no shamba because every time twanagera gathina-ini ne tumenyaga tutirehoka hinya witu turehoka hinya wa Ngai kiugo kia Ngai kiraiga atiriri ritwa ria Jehova Ngai ni nyumba ndaya njake muthiringo kuria andu aria atheru moragira maundu mao makarorwo wega uneke kiragutanga mwana witu mutabone wa Ino FM mushine wotu ginotana hinya *779# kunegereria ciringi ngiri 10 cirira muthenya wa umuthi hamwe noguo thimu ciakwa raini ciakwa ciothe ne hingurira 0722200720 0722200720 iyo niyo namba yakwa ya thimu ci Jones kwerwa tekairetu bururi ucio uri urokwagirira muno makiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria marathikirie meja wa bururi wito wa Kenya inyue mutikahana Naomi na muthuri wake mutikaima bururi wa gutu guthi gwetha wega muone uru thiini wa Kristo Jesu ndaigari othe marathikirie meja wa bururi wito wa Kenya Ngai ndakanareke muhane ta Naomi mumete bururi-ini wa Bethlehemu mugathi mwabi gwetha wega muonere uru kundu kuu Ngai akareka mutheremere bururi-ini ucio wene ta mundu ugwitwo Jakubu mahiu manyu maciaranire bururi-ini ucio wene ine wa ritwa ria Jesu Kristo eka mothe njokirie na kuguru kuriku karibu sana ni turenda ciringi ngiri 10
nä tå racienda ciana cia Ngai star 779 hash. Hata kama wengine hawakusikii the language, wanafurahia the vibe, usikose kuwasalimia. Ninasalimia kina nani? Ninasalimia kina nani? Nyandikira nigukorwo ngimageithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Joya thimu yakwa 0722 200 niyo namba yako ya thimu. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Wanyoto. Oyo haha. Uciolo wake gaga-inĩ Teto Nyeri. Egio nĩ kiugo gĩaku kĩega gĩa bata Ngai akũrathime nĩguo ngwĩraga. Ameni. Reke ndĩmarahũre na cirwa kĩgeithĩke nĩ njũĩ arĩ okuo. Nĩ akũgeithĩka. Nyambĩrie na HCOGW Dr. Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'ara nĩ njũĩ nĩ arahũkĩte. Mheshimiwa Maina wa Magũrũ anjĩra arahũkire tene nĩ arakũigua arĩ o harĩa mwena wa Mwĩki. Na mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Mũna arĩ o harĩa Kĩbũrũ. Othe nginya mũndũ ũgwĩtwo Fantastic Gorgeous arĩ o harĩa mwena wa Kĩbĩrĩgwe Mainũko Njogu-rĩ. Ngĩmera magĩũke haha nginya mũthuri ũgwĩtwo Njũgũna arĩ o harĩa mwena wa Juja, ona mũndũ ũgwĩtwo Kamanu arĩ Kĩrere nginya Panuel. To tũragĩthiĩ kũrĩa gwa Cheza wa Nyũtũ witũ. Wega ta wega. Kaũndũ kega na kahũthũ koguo tũrekĩra star 779 haci. Yakĩigua rũmĩte 10 na kanua ona 5 na ũrĩtwe ciothe wĩna cio hau metha igũrũ. Bata nĩ kũingĩra. Ĩno kaũndũ kahũthũ ũragũra tigiti waku ũcagũre box ĩrĩa ũkwenda star 779 haci-rĩ. Tũtonge gũtonga rathimwo mũno wa Nyũtũ nĩ tũkwendete nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa ũtũmaga ngoro citũ cituĩke cia gũkena nĩ wa Kigogo-inĩ tũikare Inoro Cheza tũtongie biũ. Asante, I love you back. Mũtambo-inĩ wa Inoro FM mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Otana nĩngĩtwo wakarũra mwarĩ wa Nyũtũ rũcinĩ rwega Ngai anjarũhũrĩte. Na by the way mweri mũgwanja gwĩ kũndũ njĩtĩtwo ngahunjia kesha kana gwĩ kanitha ngahunjia kesha mweri mũgwanja mweri wa kanana, na ngatĩĩa Ngai mũno nĩ ũndũ wa kanya kau gagukorwo nĩ ngakorwo ndĩ mũhunjia wa kesha ũtukũ wa mweri mũgwanja mweri wa kanana kũrĩa mwena wa Juja, kanitha wĩtagwo Messiah Disciples International Church wĩ kũrĩa mwena wa Juja. Ũngĩenda gũkandora mwana witũ no ngakena, ithuĩ nĩ tũiguaga wega mũno makĩria tũkĩaria ũhoro wa cia Ngai. Ĩni we ugaga mũtumia ũcio koragwo kwa Inoro nĩ andathimaga ũgoka ũtukũ ũcio tũkarĩrĩra Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tondũ ũguo no gũgũkĩrĩ ĩtiguo 07 nĩ tukũ wa kũgoca Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgeka kũhoera bũrũri witũ wa Kenya, kũhoera ceceni ya Inoro FM, kũhoera ciana citũ, gũtirĩ kĩndũ kĩega. Mũthenya wĩra ndĩrathomaga karũgano ka mũndũ gwĩtwo Daudi. Harĩa handũ kĩrĩkanĩro kĩranjĩraga atĩ kũrĩ hĩndĩ Daudi aikarire kiumia kĩmwe atekũrĩa atekũnyua akomaga ahoyaga Ngai. Kiuke gĩkanjĩra atĩ Jesũ oyaga arutwo ake agathiĩ nao kĩrĩma-inĩ akahoya ũtukũ mũgima. Mwana witũ ũtukũ mũgima ũkĩhoyaga. Tũcoke tũrore nakũ na ithuĩ tũhoyaga ndagĩka 10 Ngai arotũteithia na tũiguĩre tha. Koguo ũtukũ ũcio ũgakorwo ũtukũ wa kũhoya na kũgoca Ngai, na nĩ ngatho mũno makĩria tondũ niĩ nĩ ngakorwo ndĩ mũhunjia wa mũthenya ũcio, mũhunjia wa thererũka nĩwe ũgakorwo mũthenya wa ũtukũ ũcio wa mweri mũgwanja kũrĩa Juja. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Haya, ucio ni akorwo athi 0722 thank you muno makiria Kuwait no Inoro, asanti sana. Areto Calypso, thank you muno makiria. Reverend Captain Joel, asanti sana. Ukauga ni gagutwara. Salimia my sister Pastor Penina Kimani wa CFF Bunyara, she's Florence Lea na teacher Janet. Amwagi arania mugeithia githeka muno wakaro ni ndagitheka Mundia Benja urajira good morning gakwira good morning sir. Good morning Inoro. Mwathani agocwo wakarura. Mwathani agocwo muno makiria mwana witũ. Ocio nĩ gĩthenya kuma hiro titi boroi. Na nĩ tũrakũnyita wega na Ngai akũririkanage na akũheage hinya mahinda mothe. Amen mwana witũ. Tondũ nĩ ũtũrathimaga. Amen. Okay, njarahũre njathimanie rũmbĩci ũrayoba. Njoke njarahũre itho wa gacĩri wa Oromagogo. Njoke njarahũre gĩtao wa Tarũbũ. Yesi ya papa yeye menge mũrĩma totally moro. Huku mũgumo-inĩ na Kanyoro mũgumo-inĩ othe magĩa na mahinda mega. Asante.
Asante sana, namba yako yothe nĩ hingũre nĩ ũndũ wa we ũngĩingĩra Shiro Jones ngĩthire maitũ wanjikwe kũrĩa mwena wa Marmanet. Asante sana Kimu itu kwerwo atĩa thengi mũno makĩria. Good morning Inoro. Good morning. Thimũ cia WhatsApp nĩ ciraingĩra. Good morning sir. Good morning. Kwerwo atĩa? Kwerwo Karulai. Rĩu ũcio nĩ akĩũra ũguo. Thimũ ya WhatsApp itũ nĩ ĩraingĩra 0722000720 gakorwo ngĩmĩamũkĩra wega ta wego kanjĩra wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Good morning Inoro. Aya, sawa ikiingia tunaichukua na ndeto igakorwo ĩnjega mũno makĩria. Good morning Inoro. Good morning Madam Wakarura. Good morning. Ukaria na ndira kwa famko kuma Sagana Kirinyaga. Gucokerie ngatho muno ni mahoya mega ni utumaga ngoro iria nyuna murucine ciukire. Amen. Na githima kiu Ngai ekire thini waku arotura akimenyereire. Amen. Nyine ndathimagwo muno makiria ni nginya kiugo kire utuhege rucine. Amen. Ane gwendete ndirega guthikiriria rucine nyabe njerahure pato ndagitari murithi wa Kang'ara egukumwena wa Kirinyaga. HSC OGW member number 817 kanitha-inĩ wayo Jesira Okofu. Mwesimu wa Maina wa Maguru nake nĩnjũĩ nĩ arahũkĩte na mwesimu ũcio nĩ mwende mũno kũ mwena wa Mwĩki nĩnjũĩ Maina wa Maguru Ngai nĩ amwendete. Panero ina na wakamano wa Kerere na Recho Njenga ekũrĩa Iraq Baghdad na Esther Karanja wa Kairũĩ. Na mogo wa Bida na my dad hara mwena wa Tamba ya hari Aduru egwitwo David Karuga my dad ura mukuru arajirire ngugeithia na ni aguthikagiriria muno o rucine mena ithe wa Rĩnji na nimesalimika na matikage gucenjia mutambo ucio rona nyoka kanida my sister bororo rwa Kariuki Karisi wetagwo kuigwa kenete muno no gena chutu ndathime. Asante sana, thank you so much Ndirago wa Famco. Ndimwendete o wendo ucio munyendete naguo na ni ngawenda maita meri ngamwenda maita meri murĩa munyendete thĩinĩ wa Kristo Jesus. Good morning Inoro. Laini yako nĩ kĩreka 0722000720 horira namba ya thimũ nĩ ĩraingĩra 0722000720. Good morning Inoro. Hi. Jambo. Wamona. Kwerwo atĩ wamona witũ. Ndĩna uruma tithero gũkũ Kirinyaga ũrĩte gũthikaga wĩra. Njarahure patroni mũrĩhi wa Kang'ara. Njarahure jamba ingĩtao hae ko pastor Mwangi akorwo mwana wa Jericho Nairobi Holy Spirit. Njarahure mũndũ ũngĩtagwo Mr. Wachira akorwo mwana wa Nahara mwana wa Maricho haria Kaleria Maricho. Mundu weto Vika wa Kiburu ACK Church. Eto John Maina emona wa kuria gwetago Mwea Redisol. Mundu weto kirukire akoro businessman ya hamwe na Kiburu ni misamwa ire. Tukirekereria. Batekera hoke na mundu weto musuria garambi ona ndamagija othere. Tamera mutamu batekugombora wa Inoro na hanini. Asante. Thank you so much wamona witũ na no wega nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ rĩu ciandĩte wega thaa 11:25 mũtambo-inĩ wa Inoro FM mũciĩ-inĩ wa Ũtugi Tana niĩ Ngeto mwarĩ wa Nyũtũ tũgĩthererũka rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũhorereria makũmbĩ maitũ rĩ Niwe Utumekolie Natagati kairia Meri kafuiria Mare thĩinĩ gĩtebeba Makũmbĩ uonene Ikĩrutana Makĩihũrwo nĩ kĩeha Onete ta megũthira Ĩndĩ
gatindikao muhoreria makubi aikarite o hau erorerio ria megwika makimukaira Jesu muru wa Daudi okera nitugutonyerera muhoreria makobe arahuka uhorerie we warareria nguho ikamwandikira arahuka uhorerie usifuriserie nawosa kwahoto lenyadewe wahoto tuhoreria makobe iliarahukire akioria arutwo ake wĩtĩkio wamũkĩrĩka igũrũ-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahuka ũhorerie we warareria nguho ikamwandikira arahuka uhorerie usifuriserie nawosa twahoto lenyadewe wahoto marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro thuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahuka ũhorerie we warareria nguho ikamwandikira arahuka uhorerie usifuriserie nawosa twahoto lenyadewe wahoto muhoreria makũmbĩ arahuka uhorerie we warareria nguho ikamwandikira arahuka uhorerie usifuriserie nawosa twahoto lenyadewe wahoto
Asanti sana muhoreria wa makumbi wa ithaka wa thungururu batukinyire wega ciandite wega thaa 11:30 njitikire nyambe ngumenyithie mathaa guku kwa Inoro nigetha we urarahuka ukiarahuke we uraharithie guthi wira mwana witu rugagicererwo ningi ndingikienda ucererwo mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana Inoro FM ni jeje ciakwa ya kawaru irarigwo ikamuthe wankarire guthiri atia katararora ndumiriri cia kawaru reto njega wa Iraq Baghdad horera mucere hwema I'm coming there jesi yako yothe ya kawaru Helen Magnicius awa Kamanoa Kirere amudo gwetwo Penuel amudo gwetwo Gidi wanyo Ikenyinyi wote ninakuja mzee Mwangi Jogo acio nera ndiraririkana na mutete imagine ndi mwendete ati no hote kumuririkana ona itonete ethe methi nie ni njui ni mutwendete mwalimu Jago ni mundu gwetwo patron witu then ninakuja hiyo pande wamuna ndiroka muno ucio nigetha ngoro kirora ndumiri ciothe ajathimane kure mwana wa Ruby's Flyover. Thank you so much ni gukora mwe mitambo-ini na ngagicokeria ngatho Ngai ni tondu wa gutuhe inyuĩ mundu gwetwo Samithua Amiga Steve mundu gwetwo Sarafina Kinyanjui. And by the way mwana wa Sarafina Kinyanjui ni orite kairitu ka ukuru wa miaka 18 na tondu ithuĩ Sarafina Kinyanjui ni twitikitie Ngai no turathi na mbere na gwitikia Ngai ati ni egũgacokia keho kena ũgima mwega wa mwĩrĩ na meciria na harĩa hothe kangĩkorwo karĩ mũndũ gwĩtwo Wanjaro wa Jokala tukauga atirĩrĩ tũmĩrĩrie Sarafina Kinyanjui tumwĩre atirĩrĩ it shall be well. Agikorwo ina namba ya Sarafina Kinyanjui muhesh mumĩrĩrie tumwĩre nĩ gũgũkorwo gwĩ kwega kana gake nĩ gegũgĩcoka gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mwana wa mũndũ no Ngai niwe wĩ hamwe nako Ngai ũrĩa wa thire na Musa igwo gĩkabũ-inĩ ikio maĩ-inĩ niwe gũkorwo wĩ nako. Kimothoro FT kwĩrote mwana witũ wĩ thayũ mwana witũ. Aya ngatho cia mwanya mũno makĩria ndũkĩreke heane mbeca itanamba kũheana mbeca ndĩra mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa ciringi 10,000 gũtiramakania no tondũ bona thiugaga atirĩrĩ bata nĩ wĩingĩre hinya star 779 hash star 779 hash star 779 hash sawa wona wahinya star 779 hash ri kwina tuthanduku tuna twire twina mbeca twire tutire tuthanduku ni tuna twire twina mbeca twire tutire we oya gathanduku karia ureciriria kena mbeca hurukoro uguo nako amuni gukorwo ngetha muhotani nayo bona thie kaiga atiriri as long as wina gathanduku peshu witu as long as Philip Kamau wina gathanduku wina mbeca niki kigiritio gie mbeca icio star 779 hash gicokereria gukorwo ngirora ndumiriri ciothe cia kure mwena wa Kawaru nigetha nyone na unyandikire na no ngicokeria Ngai ngatho ni undu wa andu aria manyandikire ngiona kanya kangi ga kuhura thimu no ngukunengereria Dada Sara ni aratuinire rwimbo rwega muno makiria na aratuinira na version ya kindu twitaga worship riu ithuĩ tũrĩ gwĩtaga mũrũi bara tondũ nĩ tuonete ũrĩa rwaga bara. Mike Martin kwerwo atia ati no njagũra tuothe aca ndũngĩcagũra tuothe ũrabatara gũcagũra gathandũkũ kamwe tu na wega wa gũkorwo atĩ nĩ ũgũcagũra gathandũkũ kamwe nĩ atĩ as long as nĩ waingĩra no ũkorwo ũkĩikio thĩinĩ wa bonus hinya star 779 hash. By the way kone ni we tamaka kone ni we na unangĩkorwo thimu yaku ndĩ na credit tamaka no ihihinye ta hihinya star 779 hash ũngĩheo ciringi 10,000 rũcinĩ rũrũ rwega rĩ nĩ atĩ ũngĩka katabeto-inĩ rwĩmbo rũrũ tondũ Ngai nĩ atũtoranĩirie bara citũ.
yakwa inabangite kukia muandurira nondo wendo senjagia newega mwathani nondo wendo senjagia marata masenja wenda indo senjagia barayanenea wenda indo senjagia oyota senjagia newe ngokorera Kinyetando niye ngoro nĩ hinya ndũrĩa thũ ciakwa ciokĩte na hinya mũingĩ ciathekagĩrĩra cikoiga ndingĩtũria nowe nĩwokire na ũkĩndũĩrĩra nĩ wega mwathani tondũ we nĩũcenjagia marata macenja wenda senjagia barayanenea wenda indo senjagia oyota senjagia newe ngokorera Jefitha netwari na kiriko atikirathie mara-inĩ ona otane kĩrĩa gĩkandũnga kiuma mbara-inĩ ĩyo ndĩgakũrutĩra na igongona rĩa ngano nĩ wega mwathani tondũ we ndũcenjagia marata macenja wenda indo senjagia barayanenea wenda indo senjagia oyota senjagia newe ngokorera nĩndoka hekarũ-inĩ gũcokeria ngatho torĩa twarĩkanĩire na rĩihoya rĩakwa nĩ ũndeithie mwathani ũrĩa ngwĩhokete matukũ makwa mothe nĩ wega mwathani tondũ we nĩũcenjagia marata macenja wenda indo senjagia barayanenea wenda indo senjagia oyota senjagia newe ngokorera tora ũndeithagia tora ũmenyereire ũndũ wagĩrĩre tondũ we ndũcenjagia barayanenea Ngai we ndũkanie ũndũ wagĩrĩre tondũ we ndũcenjagia ndũkanahe thũ ciakwa kanyamanyarire ũndũ wagĩrĩre tondũ we ndũcenjagia ũndũ wagĩrĩre tondũ we ndũcenjagia asante sana weo tacenjagia riu ndigwitaga mũrũi mbara ndĩna wĩira wa ũrĩa ũrũaga mbara
Rebora kamuno makiria Rwadada Sara. Muhotani wito wa mbere tuwe nake. Nilikuahidia nikakuambia hakika. Otoria kirekaniro kiana twira oma. Wona waigira no tukunegereria besha riu itikia kanorege. Already tuna hotani. Already tuko na washindi. Tuko na mshindi wetu wa kwanza ni wededa ukoroge hurira thimu nigetha jigwe ahotana mwana uriku wa bururi witu wa Kenya. Tukirona deka shiga naona Shiawe kuigira kule wa star 779 hash star 779 hash wona waigira tukunegereria besha wega na guririkania timu taboyo ni wa Inooro FM wishine wotu ginotana Dekema idharu na muhotani vitu already ako ndani Sara Karanja ni hotani rashiri gigirithano Sara Karanja nigo koroge muhurira kahinda gatari kuraya nuriri andu akawaru ni ndingimuguithio muthi haiwezekani no ginya ngomba thome ndumiriri shiga nona nigetha he mundu ungi kanyaga kuingira kure kwa 7 star 779 hash cheza star 779 hash no ririkane ntuhitukitio ni BCLB no ririkane kama kawaida angikorwo ni ugutikira kuya gathanduku besha ciho bona thieho ciringi 10,000 ciho etiguo eni gwabina ndumiriri ino ya Dugateno iranjira good morning Reverend guthikiririe kuma guku Kahawa West gwetereire muno mugambo waku mahunjie maku mahoya maku ni manjikagira hinya na makahe mwihoko jitagwo John Ngari wa Hema kuma Kahawa West John Ngari na ni ndumiriri yaku ni njikagira hinya tugekira na hinya oguo unuona weka wandu eri ukanjikira hinya ngagwikira hinya Elizabeth Wangeci kwerwa atia ndungate ya Ngai withai yeitheka muno Wangeci witu urugito wa wero wa iria good morning urajira wekure muna wa Mwithiga Gatundu North we mitambo-ini sana ndani kwa mpigo ukajira Subukia Kahiga mitambo-ini muna makiria etagwo David Kieri wa Subukia asante sana Jeroge Kaimenyi mechanic kwerwa ate mwana witu ndakuna wajaro wa Jokaro nego kuonete hau gabere ukajira we mitambo-ini wega guthuke mwena wa WhatsApp nigetha ndiki na ethemethi WhatsApp ri ngakora mundu gutwo Gideon Wanyukia kajira ni arahukire wega thengi muno makiria Serafina Kinyanjui ngakora mundu gutwo Rachel Jega kajira emitambo-ini Jubilated Ben kwerwa ate mwana witu kajira Elbagon na Kuru City ni twarahukana thayo wa Ngai jara hurira aya my mama nyina wa Gathoni Cheponde family ya Muigai wa Wawero mekure mwena wa Chebonde na Chebonde farm na Elbagon na Stanley Karaja Buthia gwataniro turimoro ni Jubilated Ben the technician asante sana gacoka gona Rachel Jega ni gukuonete wega tawega MC Gacohe wa guku gwitu ukajira atiriri yani rapore kuri mwalimu Ann Kamau wa Gathaini primary Kiarwara Gataga na all Kamau family nigotigwo ni brother Julius Karaja Kamau BM mathiko ni Thursday kia Joli primary Maragwa pole sana kwa hiyo familia Alex Wanyahururu wago kwa wito kwa Inooro marketing team nidakuona Esther Karaja wago wa Kairo asante powerful message good morning wakarura etagwo Olivia Kefas kwerwa te mwana wito withayo wichonjo asante sana ndukireke tiki maitho kuragwa ethemethi ndaiki maitho kuragwa ethemethi gacamana na mundu gutwa Pastor Gatifa ranjire mitambo-ini Jamba wa Makutano akanjira na ke mitambo-ini gacoka ngona mundu gutwa Gitawa wa Tarbo aranjira mitambo-ini Baba Sisi kuma kure mwena wa Muranga Mungaria eni Mungaria mitambo-ini sana mwalimu Jagoni Jago ni mwalimu geitheka muno makiria Reverend Chaplain John Chage murata wako kwerwa atia aya sawa thank you muno Chaplain John Chage Chaplain we told me the Lord bless you and do you well arahora muheshima ino mama goro na patron murithi wa Kang'ara go Penwell Wainaina Gideon Wanyukia nimekuona asante sana na mwitiki ndimwendete ndamuthoma inyuothe mutongoretio ni mundu gwitwo Patrick Makanike kure mwena wa Nyahururu arajire mitambo-ini gacoka ngona mundu gwitwo Mother Bob wa Makombo kia kajiro na Kenya arahukire wega tawega wakarura
urajira ciugo njega cia kumumiriria etagwo Philip Kamau kure mwana wa Zimmerman One Can Stage. Asante sana, pamoja sana. Etagwo Pastor Katifa nikukuonete. Mugo wa Bida nimeona wewe, Philip Kangara nimeona wewe. Asanteni sana. John Kehiti, mudogo to Steven Gaba kuma kure mwana wa Subukia. Ena ni mwegi hasiana cia Ngai wa muna wito ni mwegi harede mwendete. Mudogo wito Paul Goge wa Kivawini inyuothe reke itobe tuwe break ya ni mwegi I love you so much. Wendo wanyu ni munene muno makiria ciana cito ni mwegi mwana Ngai tobe tuikirio hanini itogo chaka tucokererie na no gwithoma ndemredi ciothe ngehoka uguo na tondu muthe ndahota gukona Maria Maria na Haruna Kwenda kuneana karugendo kabetekio wetagirira ngayutoya gukare matuko maingi utari toro ugiciria thamiri yaku nekwira genwa goka kamwihoko gakanyio kaigua kunoga notana kwa ngoro agakuoya na iguru ringi ahanginyete timonyaka ni thogora tenaire mai tangihota kuonia twathe Ngai agacihumbĩra na thakaotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku arutwo a Jesũ kwende mehingĩire kanyũmba-inĩ marigĩtwo megwĩka atĩa maingĩ maitho ta makona ũragani ũrĩa twana na ihingo itwĩhĩtĩire na itana twa Jehova kahotana agatũtua wĩira mwerũ ngĩthomeka ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tenaire mai tangĩhota kuonia twathe Ngai agacihumbĩra na thakaotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ahanginyĩte timonyaka maitangĩhota kuonia twathe Ngai agacihumbĩra na thakaotana icokiria Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ĩgithĩ kwendwo nĩ Ngai nĩ kũrĩ cama nĩagũteithagia andũ othe meroreire agagũkinyia kũrĩa gũitenda gũkinye namo makũmbĩ makwaka maiyũrio tonga ihingo ciothe ikahingũka ũgatherema o ũndũ wambia agatũma ũkinyanĩre ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tenaire mai tangĩhota kuonia twathe Ngai agacihumbĩra na thakaotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku rĩrĩ igũrũ rĩrũ rĩgakũhingũkĩra kĩrĩa ũnogete nĩ gweterera kĩhingio rĩũkariganĩrwo nĩ irema na nguraro kĩrĩa wahanda Ngai akĩhũrithie maita rũkerira matukũ mothe ũkirĩrĩirie kana wĩrire kũmenyana na mũkũri ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tenaire mai tangĩhota kuonia twathe Ngai agacihumbĩra na thakaotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tenaire mai tangĩhota kuonia twathe Ngai agacihumbĩra na
thakaotana Ushara Gotonga Gwitoro Mbiti Nanie Ishoki Yanga Ine Irodo na Ninyoroku. Asante sana etagwo Shirokei buru watukinyire wega thaa 11 ndagika 50 ngagwiciria muthenya wa umuthi mathani mathira na ihenya muno makiria. John Kinyozi kure muno wa Juja Store ni ugwiciria uguo hamwe nani inyu ni murona ta mathaa mathianga kana ni maundu tweka maingi reke tuhurire mundu gwitwo Sara Karanja thimu tuigwe atiriri ehotanira mwena uriku wa bururi witu wa Kenya araigua atia na wingire kure mwena wa star 779 hash ndagika ici ithano itigarite ri tugwika maundu mothe kirora kana patron ni andumiire kiugo na mukiririkanie patron mothe ni ndikuo acheze kama yeye thiini wa Kristo Jesu. Sarah, apana. Sarah is not reachable. Ndio wikara tukimugeragia togoro ni kindu gitagwo network inini juu kwi network citumaga andu makaiguika ta matari hona meho. Sarah ena ciringi 5,000 citu no nginya tu muhurire thimu tuigu uria gwikaire sawa. Haya jitikire nyambe dabre andu reme kunyandikire haria gavere tondu tugire umuthi tutirara na thire wa mundu. Thank you patron. Thank you. Good morning wakarura Shita kumurata wako wakamano wakirere udaga gututhikiriria. Thank you muno maitu. Gacoka ngona mundu gwito Charles Wagase kuri mwana wake gumo. Thank you muno makiria patron witu kama kawaida atumire kiugo thaa 10 wakarura ni wotari urarora. Mzee Mogi Jogo thank you muno makiria Tony wa tuktuk asante sana. Gacoka ngona mundu gwito wa Joki kuri mwana wa Subukia asante sana. Gacoka ngona mundu gwito mukurino wa Bobo thank you muno makiria Fresh Tuesday Mogiristi original aigirite wega kana Mugristi ndwirega gutuhurira thimu. Ndorua Jogu thank you muno ndakuona Merimeria kure mwana wa Kirinyaga thank you Mama Kene kure mwana wa Baricho asante sana. Gona Penina Muthoni kuma kure mwana wa Ndugamano thank you muno makiria. Gona mundu gutwo Jogu na Mukundi wa Muduro asante sana. Diragoa famko kama kawaida na kuanga mengia kabisa. Gacoka gona mundu gutwo Kariuki Mushuvi wa Gathambi asante. Wanyoike mechanic na ndirakwira umuthi mukite guka umuthi muri John Githenya kuma kure mwana wa ILT asante sana we mitambo ini mwalimu Kimiti wa kure mwana wa Murewu asante sana. Wa Muthoni wa Ujia kure mwana wa Kirere asante sana. Jathi Mane kure mwana wa Rubis Flyover asante sana. May the Lord bless you and do you well. Gona mudogo to Helen Magnesius Maina wa Maguru Muhesh. Gona mudogo to JM Menge kuma kure mwana wa Murima Totali Moro. Gona mudogo to Gogi wake Higo Mattresses. Gona Steven Gaba. Gona mudogo to John Kihiti Nego Kunete asante sana. Mudogo to Burumatigali ya Kauga twekuwa hata sisi tuko ndani kabisa. Gona mudogo to wakaruwanyo to geithe kamuno to hamo mitabo ine wa Ino FM the Ruka Tuesday etawa Reverend Deacon John Masharia Mugabi wa AIPCA kure mwana wa Areshau. Geithia andu othe kure mwana wa Areshau. Michael Jogu wa Kiviregwe asante sana. John Multhoga na ndiki na mundu gwitwo Gitawa Almagogo aciothe mari mitambo-ini wega ta wega na ni undu wa bare ya Maria. Tumalizie na hii tumalizie na hii tutikagie bara nao onokorwo no kuhutia kihingo kifungo moja. Bwana unioshe nitakate
Asante sana. Asante sana. Agikora here bonye ndete rwa bari wa Maria nero na ruru nero ndire ndete muno. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Asante, thank you, God bless you, God do you well. Muremie gokumia Ngai atume tunyitie kana tunyitie muthenya wa umuthi. Ngai atume hare hothe tukuranga favor etume thutha. Ngai atume twitikirike, Ngai atume mirango etuhingurukire, Ngai atume tutinde na thayo, tutinde na gikeno muthenya wa umuthi. Ngai atume tugie na thayo, gikeno nikio igai ritu muthenya wa umuthi. Nikugia kana kugia, ni kwendia kana kwendia, ni kuhingurirwo mirango kana kuhingurirwo mirango. Hakuna otherwise in the mighty name of Jesus. Patron Dr. Muriithi wa Kang'ara mwenyewe, patron wa mashabiki othe ya Kenya, jawavururi wa Kenya na oyo ginya kuria kwa Jubilee, anakuanga na kase, anaitwa chairman. Toto ira tirite twamethiri wa koheretho 10 koheretho 10 raiga ati patron witu koheretho 10 tuguthuke koheretho 10 mwari wa 17 kuu ni kuo patron atutuma mandiko makaiga atiriri gukenari ni bururi uria muthamaki waguo akoragwo mundu uhetwo gitio na atongoria aguo makoragwo na ndia mahinda-ini maria magiriire niguo meyonagire hinya na ti undu wa wiru. Aiya gukenari ni bururi uria muthamaki waguo akoragwo mundu uhetwo gitio na atongoria aguo makoragwo na ndia mahinda-ini maria magiriire niguo meyonagire hinya na ti undu wa uriu. Sawa kio nikio kiugo kia muthenya wa umuthi. Ngai wa muoyo murathime amwike wega. May the Lord favor you in everything you do thiini wa Kristo Jesu. Nake ndungata ya Ngai ikirwe rathimage andu a Ngai githemba giki. Nake mwathani ikira Musa atiriri ira Haruni na ariu ake mahuthagire ciugo ici makirathima andu a Israeli. Niguo ngumurathima rucini ruru rwega. Mwathani arokurathima na akumenyerere uga ameni. Mwathani arokuiguira tha na gutuge uga ameni. Mwathani aragucuthiria na wendo na kuhe thayo thiini wa Kristo Jesu. Good morning, sir. Good morning, Madam Wakarula. Uko salama? Niko sawa kabisa. Karibu sana. Asante sana kwa yote. Ni tuko salama kabisa. Eh. Huyu ni Yesu.